kundumira ni andumire imwe kwa imwe nigetha ndimwite haha muthenya umwe twambe tumurike ndeto eno nikigambire embwe mundu ungi wacoka nyonere mundu gwitwo Mutahika gwe ndikugeria kumwetha muno na ndikoretwo ngimunyita nake no nyende muno kwaraniria nake muno makiria uhoro wi ndawa ici igugituraga ri na mabururi maria mangi ni ngirie anyway maundu ni maingi ni maria matari maringithie na ngakunyita ugeni muno mitambo-ini ya Inooro FM ngihoka no turanyitanira wega ukuoya thimu yaku uthi hari *236*2# na no ndigagwo andu tukiendaga ati hari mundu ungi uranjira handu hoguo kaboci neanaire ciothe hamwe anyway mano mothe no maitu good morning thinasara ina ndagika 15 magatheti ni manaria maundu matiganite gatheti ya Daily Nation tare yandikite state 39 billion legal fees scam riu thirikari igatuika ati ni mabilioni ma mbia mari ihuthagira ikiriha mawakiri na mawakiri maya ti ma thirikari na haha niho mbeca thirikari itongagira tariu thirikari iri ihuthirite mbia nyingi muno na mawakiri ni thirikari ya guku Nairobi ni cia county na ihuthirite bilioni 21 iraturuma ithatu imagine 21.3 billion na gukorwo ikiiga mawakiri riu haha hagakorwo niho mbeca ikungagirio kuringana na gatheti eno nikiretwo fee scam. Gatheti ya The Standard, Ruto reality in Mount Kenya. Riu Ruto ni arona uria Mount Kenya kuhana ti andu aingi marenda kwenyitithania nake in fact gwatuika arathire kuruguria nyamu iretwo Nyota kuria Nyeri na no magavana meri ma gicigo giki marari kuo na hindi arari Nyanza gutire mundu uratirire Ruto agagikorwo riu ni areonera wega uria bururi ukihana. Good morning ni thinasara riu ina ndagika 18 toria ndakumenyithia ni gukona ciringi 500,000 riu hau neho ngukimenya uria ngukiineana no ni ngwenda kuneana 300,000 thaa imwe na nuthu njoke neane 100,000 njoke neane 100,000 no ungikorenda matano iri hamwe oya thimu yaku ni *236*2# nigetha tukorwo tukiaraniria. Good morning rwimbo ruru reke njitikire ni rwega muno rwitagwo welcome no rutanagiuka no tugukiaria maundu mangi na no wega ukimenya uria bururi uragithie. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. No wende kuruta wira bururi wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andiki ega kuri mabururi macio na mangi maingi. Twina mawira ma ndereba wa taxi, boda boda, andu a guthambia, andu a kuiga ugitiri, andu a miako na mawira mangi maingi. Ni tuguteithagiriria kuma application, gwetha visa, nginyagia ugakinya bururi-ini uria uraruta wira. Niguo apply sherera www.m-ajira.com uthondeke profile yaku tukunyitithania na wira uria kwagiriire. Turumirire TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningi no tuhurire thimu 0709 488 881 ni undu uhoro makiria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Hello. Hello. Uyu ni mucwe kuma kwa Inooro. Ira ni ndirakuhuriire maita maingi muno no rarega kuoya thimu. Ndatigite thimu handu. Uratigite thimu handu na ni urageretie.
na ũgagĩtiga thimũ handũ ũgeretie na kaĩ ũtarageragia ũhotane Ndiamenya nĩ ngũhota. Rĩu ũrahotanire ciringi nuthu mirioni na ndingĩragũtũmĩire itangĩkũnyita. Ndĩraria na ũnekũ. Ũraria na hingũrĩra redio ngoro nĩ ũretigĩra mbo hingũrĩra redio ngoro nĩ ũretigĩra nĩgetha wĩigue wĩ hau. Raja kuma Embu. Atĩ ndĩraria naũ? Boniface Karanja kuma Embu. Ona ũtarakĩaria kĩ-Embu Karanja. Mũgĩkũyũ. Ndĩ Mũgĩkũyũ. Wĩ Embu? Ndagĩka ici tũraria nawe wĩ Embu? Ndĩ Embu. Wĩkaga atĩa kũu Embu? Ndĩ cukuru. Atĩ thukuru? What do you mean? Wĩ mũrutwo? Ndĩ mũrutwo. Wa thukuru ũrĩkũ? Embu University. Karĩ mũndũ ũrakwĩra na hau ndĩrakĩigua mũndũ ũraria. Aca, twĩna mũndũ. Wĩna mũndũ? Atĩ wĩ wa Embu University? Ũkoragwo kũu thukuru wa Embu University? Haiyaiya. Ũthomagĩra kĩ? IT. Atĩ? IT. IT? Wĩtagwo Alex Njoroge Njeri? Aca. Ĩkaĩ ndĩraria na the wrong person. Aca, ti the wrong person. Ti the wrong person, ni ID ya cousin yakwa. Thimũ ĩno wahũthĩrire IDN nĩgetha tondũ mbeca ndatũma kũrĩ thimũ ĩno na ireruta Alex Njoroge Njeri. Halo? Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa wahũthĩrĩte? Nĩrĩo ndoire narĩo ID. Nĩrĩa nũ ũcio rĩu? Ũcio nũ? Nĩ cousin yakwa. Nĩrĩo woete narĩo ID? Wanjĩra ũkoragwo Embu University na ũthomagĩra IT? Nĩ ndakena mũno. By the way, we nĩwe mũndũ wa mbere rĩu mũrutwo wa university kwamũkĩra na Ngai nĩ agũteithia mũno tondũ ũngĩrora thimũ-inĩ yaku rĩ nuthu mirioni nĩ ũkũhota kũrora oro rĩu? Ndona. Nĩ wona? Na kwanyu nĩ kũ mũciĩ? Halo? Halo? Maĩ Mahiũ. Wĩ wa Maĩ Mahiũ? Maĩ Mahiũ. Maĩ Mahiũ nĩ ndĩhoĩ. Hanyu hasa nĩ hau Maĩ Mahiũ? Hau Mafutata. Atĩ? Halo? Mafutata. Hetagwo Mafutata? Mafutata? Ingĩũka hau Mafutata ngũgwĩta ũ? Boniface. Boniface? Na ndiũ nĩkĩ itarakũigua wega Boniface. Wĩtagwo hau Mafutata wĩtagwo Boniface? Njĩtagwo. Halo? Njĩtagwo Boni hau. Wĩtagwo Boni? Boni wa nyina waũ kana Boni ũrĩkũ? Halo? Halo? Wa Wacirũ? Ndĩrurire nda Wacirũ arĩ hau aigue Boni wake nĩwe wĩna nuthu mirioni. Wauga wĩkaga IT? Halo? Njĩtaga IT. Wĩkaga IT. Wĩ mwaka ũrĩkũ? Ndĩ mwaka wa kerĩ. Sekondia Okay. Boni wathomagĩra kũ secondary? Maĩ Mahiũ Boys. Maĩ Mahiũ Boys? Warĩkirie rĩ? Ndarĩkirie 2018. 2018? Aca, mũndũ wa 2018 na rĩu arĩ mwaka wa kerĩ? Boni? Ndambĩte gũtiga. Nĩ wambĩte gũtiga university? Kwoguo rĩu wĩ sekondia kũu Embu University? Rĩu nĩkuo rĩ thaa ici? Thaa ici ndĩ Embu. Asante sana, nĩ wega mũno Boni. Na ũkĩngeithanĩrie kũu. Halo? Nĩngũgeithania. Sawa sawa.
nĩ wega mũno mũno ira ndĩrethanire na mũhotani wa nuthu mirioni reke ngwĩre haha hatirĩ nganja ongorwo mbia nĩ ciaku gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũtunywo nĩ mũndũ ndĩrethana nake ndĩramwaga rĩu nĩ hĩndĩ ndĩramũhũrĩra ningĩ arahũrĩra ndĩramwĩra nĩ ũhotanire arethwo ningĩ araga rĩu nĩ hĩndĩ ndamũnyita etagwo Boni wa kuma harĩa Maĩ Mahiũ na nĩ mũrutwo wa kũrĩa University ya Embu arutwo othe ya university imagine na arĩkorwo ndiĩ ndahe mũrutwo ũngĩ wa university ũyũ nĩwe wa mbere etagwo Boni arĩ kũrĩa itũra rĩa Maĩ Mahiũ kwao nĩ Maĩ Mahiũ na athomagĩra Maĩ Mahiũ Boys mwaka wa 2018 akĩanjia gĩtiga ndinamenya nĩkĩ tũtiraiguithania wega ndiũ kana nĩ thimũ atarĩ na njega kana nĩ atĩa no ũcio nĩwe ũrahotanire nuthu mirioni ya ira nĩkĩo ndĩrageria kũmwetha ndĩramwaga na nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno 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 na no ngwĩre ũngĩkorwo we nĩ ũramenya ndũgũkorwo thimũ-inĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 thutha wa thaa 1:30 na kana thaa 3 thutha wa mohoro tiga ũtinda ũkĩgeria nĩ ũru mũno ngĩgwĩtĩra njiguage anga mũthako ndũraingĩrana anga kũrathiĩ anga atĩa rĩu nĩ ciringi 500,000 nĩ ndakwĩra method ĩrĩa ndĩreciria ya kũheana nayo kana ona no ngĩheana na method ĩngĩ oro yothe no nĩ 500,000 oya thimũ yaku ndĩthiĩ harĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash na nĩ wega ngũmenyithie maũndũ marĩa makoragwo marĩ mega mũno ta rĩu nĩ kũrĩ ngari ciĩtagwo wingo ũngĩingĩra ngari ya wingo nĩ handũ ũgũkorwo ũgĩkuo nĩ ndereba wĩna ũigĩrĩrĩki na ũkorwo nĩ ũgũkuo na njĩra njega ti ndereba ũrĩa ũthiaga gĩkũguthaga ndereba wa wingo nĩ ndereba ũramenyeka ũrĩa hana nduoe thimũ yaku rĩu ũthiĩ harĩa harĩ Play Store kana App Store o download app ĩyo ya wingo na nĩ ũgũkorwo wĩ mbere mũno ningĩ nĩ wega ngũmenyithie kwĩna MyMobi nĩ njĩra tu ya kũhe aruti a wĩra thirikari ngombo ta rĩu ũmũthĩ nĩ mweri 14 na gũkĩrĩ ũguo wahota gũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo kũgerera MyMobi ndĩrenda gũtũma thimũ-inĩ yaku star 531 hash nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wa MyMobi. Good morning, thaa nĩ ithire nĩ thinacara na ndagĩka 29 rĩu tũnyitanĩre na mũhĩa wa Maina ambe atũmenyithie marĩa arathiĩ na mbere na gũtũthagathagira kuma hau rĩu tũingĩre magathĩti-inĩ maitũ. Good morning. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtie thirikari ĩnyorothe mageca marĩa magomeire gĩthomo kĩerũ gĩa CBC. Atongoria kũrĩa mwena wa Laikipia gũtũgĩria thirikari ya bũrũri nĩ kũgacĩrithia thayũ na kũhukia ngero cia ũici wa mahiũ. Nakuo kũrĩa mwena wa Rongai Kajiado aikari maraikara na wagagu mũnene thutha wa gũkorwo makinyamario nĩ batoni ya ekinaĩ arĩa harĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe moragĩte mũndũ ũmwe na gũtihangia ũngĩ akĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtemangwo na mabanga. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina nĩ ũndũ wa mohoro rĩu kuma hau nĩ tũingĩre magathĩti-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, nĩ hĩndĩ ciahandĩte wega thinacara ĩrĩ na nuthu na toguo ndakũmenyithia nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na ciringi 500,000 500,000 ithaa rĩa thaa 1 nĩguo kũmenyithia kana nĩ ũkwenda ndĩigae kana nĩ atĩa no niĩ nguonaga ndĩigae. Mũthenya wa ira nĩ ndĩretĩire mũndũ na ndanoya thimũ no nĩ ndamũhũrĩra thaa ici bũrũri wothe ũkĩiguaga
na nĩ mũrutwo wa kũrĩa Embu University ekaga IT, kwao nĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ na athomagĩra Maĩ Mahiũ boys, na etagwo Boniface, na Boniface mamu wawe etagwo Wacirũ, harĩa nĩ hao, nĩ harĩa stage kana nĩ harĩa hetagwo Mabuta ta Maĩ Mahiũ. Wacirũ ũngĩkorwo nĩ ũranjigua kana nĩ ũkũiguaga, na ũngĩmuona ũmwĩre mwana wake nĩ ndamwĩtĩra ciringi nuthu mirioni na nĩ ndamũtũmĩra. Rĩu nawe wĩna mweke ũyũ, oya thimũ yaku *236*2#. Hĩndĩ ĩno ndĩrathoma magathĩti, ndinarikana kũmũria arageririe, tondũ wa mbere nĩ arandakaririe mũno nĩ kwaga kuoya mũthenya wa ira. Wahota gũkorwo mũthenya nĩ waku, *236*2#, na nĩ waigua ndamwĩtĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga. Kwoguo nawe ũkĩgeria nĩ kuga atĩ nĩ wetĩkĩra ngwĩtĩre bũrũri wothe ũkĩigua. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩkandĩka na ndemwa nene, ajipanga upya kuteka mlima. Ũyũ nake etagwo William Ruto nĩ ebangĩte rĩu ũrĩa gũkorwo akĩnyita mwena wa kĩrĩma. Hĩndĩ ĩno kura arathiĩ na mbere na kwĩbanga. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mekĩrĩirwo haha. Uganda sasa kuzima intaneti. Kũrĩ mũthenya wa rũciũ, nĩ mũthenya wa Thursday, nĩguo bũrũri wa Uganda ũgakorwo gĩka gĩthurano kĩaguo, nĩ gĩa gũcagũra president wa bũrũri ũcio. Na rĩu gũkĩrĩ ũguo, internet nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩthimĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Ndũngĩaria na mũndũ na njĩra ya mũthemba ũcio. Ũcio nĩ bũrũri wa Uganda. Ngoya ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka na ndemwa nene, state 39 billion legal fees. Nĩ mabilioni ma mbeca marĩa mararĩhio nĩ mawakiri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na makaunti magakorwo nĩ marananga mabilioni ma mbeca. No tondũ mũhĩa wa Maina twĩ nake, rũgano rũu nĩ arũithĩrĩtie wega. Na wona ndarĩkia ngathĩti ya Nation, rũgano rũu ngathĩti ya The Standard, rũu nĩ rũgano rũmwe rwa ingĩ nyingĩ mũhĩa wa Maina gũkorwo akĩgerera. Ngathĩti ya The Standard, Ruto reality check. Ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ yugĩte atĩ president wa bũrũri wa Kenya Dr. William Ruto rĩu nĩ akoretwo agĩthima ũrũrũ wa kĩrĩma, na rĩu nĩonete nĩma kĩerekeire gũkorwo gĩkĩgamba mbwe. Mĩaka ĩna mĩthiru ngathĩti ĩno ĩgatwĩra nĩ karatathi ga gatano atĩ president Dr. William Ruto nĩ endetwo mũno makĩria nĩ andũ a Mount Kenya. Ngathĩti ĩgatwĩra atĩ rĩu tiguo kũrĩ, tondũ no nginya angĩkorwo akĩnyitithania na thiriti yake nĩgetha mambe methe andũ na makorwo makĩmakua ferry supporters, nĩgetha honeke harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ngathĩti ĩgatwĩra atĩ nĩ kũrĩ mĩaka akoragwo akĩgucĩrĩria mammoth crowds, nĩ ikundi nene mũno mũno cia andũ magĩthi kũmugĩrĩria magĩũka kũmuona, no rĩu ũguo tiguo kũrĩ. Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra atĩ atongoria arĩa athure aya nĩ kuma MCA, nĩ kuma mũbunge, nĩ kuma abunge athure atumia, magavana na maseneta, nĩ harĩ mĩaka marakoragwo makĩenda mũno harĩa William Ruto arĩ, mũndũ akorwo agĩthiĩ na akorwo na arĩ na korwo nĩoneka kabica-inĩ ta marakuhanĩrĩria na William Ruto, nĩgetha onanie oro nake harĩ ũndũ angĩkorwo akiuga kana arĩ na uge thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa kĩrĩma. Ũguo nĩguo andũ marakoragwo makĩenda gũkuhĩrĩria president Dr. William Ruto, no rĩu nĩ kĩgambĩte mbwe. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩ mũthenya wa Sunday na Monday, president Dr. William Ruto nĩ athire itũra rĩa Nyĩrĩ, nĩ kũrĩa mwena wa Othaya, Mathĩra ona Nyĩrĩ taũni, na nĩ akoretwo nginya akĩrugũria mũtaratara wa nyota. No gũgatuĩka atongoria a kĩrĩma-inĩ, atongoria a kũu nginya mwena wa Nyĩrĩ nĩ mageririe mũno gũkorwo magĩthema kũnyitanĩra kana kuonwo nake. Gũgatuĩka magavana ma Mount Kenya marĩa makorirwo kuo no magavana merĩ, no ũmwe no nginya angĩakorirwo kuo tondũ nĩwe mwene, kana hihi nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgĩkorwo kuo tondũ nĩwe host governor ũgwĩtwo Mutahi Kahiga, no gavana ũrĩa ũngĩ weyumĩririe no gavana wa Nyandarua wĩtagwo Kĩariĩ Badilisha. Nĩ anacokire mũthenya wa ira president Dr. William Ruto arathiĩ nginya kũrĩa mwena wa Laikipia, na nĩ itũra rĩa Rumuruti, na kũu gavana no erĩ tu mareyumĩririe,
na umwe wao nĩ gavana wa kũu Joshua Irũngũ, no ũrĩa ũngĩ ũreyumĩririe nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Samburu ũgwĩtwo Jonathan Lelerit, na nĩ ũndũ nake president nĩ akoretwo umĩte Samburu, koguo magavana maya mangĩ matinakorwo makĩyumĩria. Ona mbunge matinaumĩra na njĩra njega tondũ tiga Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia, Wachira Karani wa Laikipia West, Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ wa Laikipia East, na Wachira Karani wa Laikipia West, Sarah Korere wa Laikipia North, na mũtumia mũthure kũu Laikipia Jane Kagiri, atongoria yangĩ matineyumĩria. Kũringana na athuthuria a maũndũ kana kũringana na mũmbunge wa Embakasi Central etagwo Benjamin Gathirũ, aroiga atĩ rĩu ambunge nĩ manjĩtie kũmenya ũrĩa ground ihana na nĩ manjĩtie gwĩthema president, na rĩu ona nĩ kahinda maragũra nĩgetha mũndũ akamenya harĩa arĩ, o agĩthiaga o kahora mwena ũyũ kana ũyũ akamenya harĩa arĩ. Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra ũũ tiguo kũrĩa kũngĩ nĩ Mount Kenya ikinyĩte handũ ĩkagĩa na kĩnyiria gĩkĩ. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩ mĩena ĩngĩ nĩ ngũrani, atĩ rĩrĩa president ararĩ kũrĩa mwena wa Migori nĩ kũreyumĩririe kĩrĩndĩ kĩnene mũno kũrĩa mwena wa Nyanza, na magavana mothe ma Nyanza ĩrĩa ngũrũ nĩo James Orengo wa Siaya, Gladys Wanga wa Homa Bay, Anyang' Nyong'o wa Kisumu na Achiro Ayako wa Migori. Aya nĩo Aluo Nyanza magavana mana gũtirĩ ũtaneyumĩria. Ũũ nĩ mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ kana athuthuria maũndũ ma gĩũteti maroiga atĩ maũndũ mamwe ma marĩa mangĩkorwo, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Christopher Mũgwe, maũndũ mamwe ma marĩa mangĩkorwo hihi nginya mbunge matirendaga kwĩnyitithania na William Ruto nĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na ngathĩti ĩno, controversial school placement. Nĩ harĩa andũ a Mount Kenya marĩ amwe marathigithirwo woyani-inĩ wa mathukuru, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩngĩ tondũ nĩ mareraga ambunge ao, nĩkĩ mwana wakwa aretirwo day school, nĩkĩ aretirwo thukuru teno na niĩ araĩ na cigista kĩndũ. Rĩu magakorwo matirenda kwĩnyitithania na president nĩ ũrĩa thukuru kũrathigithanĩrio. Na nĩ wega njuge gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kĩrĩa andũ aingĩ mũno nĩ maranyira thirikari nĩ ũndũ wa gũthigithania woyani. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Bosco Mũtegi nake nĩ aroiga atĩ ambunge aingĩ makoretwo magĩka kĩrĩa gĩtagwo fence sitting, nĩ kũrũgama harĩa igũrũ rĩa rũgiri nĩgetha wona maũndũ mahĩngĩca na ũkagwa mwena ũyũ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩu nĩ ta kũra marakorwo makĩũra. Mũtegi nĩ aroiga atĩ rĩu nĩ ihinda ikinyu ambunge manjie kwĩbanga, tondũ ta Moses Kuria nĩ ararorire ũguo aranjia kwĩbanga tondũ rĩu campaign nĩ kwanjia gũkorwo ĩkĩkuhĩrĩria. Rũgano rũu ngaruona nĩ rwĩkĩrĩirwo mũno ngathĩti-inĩ ĩno, na nĩ wega ningĩ hutie rũgano na njĩra nguhĩ rũrĩa president aratuĩka arebanga, nĩ ngathĩti ĩno yandĩkĩte nĩgetha akorwo nĩ agathurwo mwaka ũyũ ũroka. Nĩ kũratuĩka rĩu president nĩ anjĩtie kũrũgamia mothiũ merũ mĩena ĩtiganĩte, mĩena ya Nyanza, Western na Mount Kenya, nĩguo nake president agathurwo gĩthurano gĩkĩ kĩroka. Nĩ kũratuĩka kũrĩa mwena wa Western Kenya rĩu nĩoete gavana wa Bungoma nĩwe wĩtagwo Ken Lusaka, makĩrutithania wĩra mũno na Wycliffe Oparanya, ũyũ nĩ minister wa Mathothaitĩ, na ũrĩa nĩgetha gũkorwo nĩ maragitĩra mũno gũthiĩ na mbere kwa gavana Natembeya wa Tawe movement. Na nĩ ngoretwo ngĩetha Natembeya mũno na ndiramũnyita. Mũndũ ũngĩmuona nĩ amwĩre Inoro FM, nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩaria nake oke atũhe ũhoro wa Tawe na kĩoneki gĩake. Anyway, ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa mwena wa Western Kenya Lusaka nĩwe ũkoretwo akĩoywo, na gĩtũmi nĩ tondũ president aratuĩka nĩ mũndũ ũyũ ũteti mũno, na nĩ ũrona mũndũ gwĩtwo Wetangula na Mudavadi, aya nĩ marathiĩ makĩgũithagia ithimi cia ũrugarĩ wa gĩũteti kũrĩa mwena wa Western Kenya. Ningĩ nĩ kũratuĩka atĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũrorwo nĩ mũnini wa gavana wa Kakamega etagwo Ayub Savura, na hamwe na andũ angĩ nĩgetha nakuo kũu akorwo ũhoro wa kingpin nĩ wakorwo ũkĩeherio. Kũrĩa mwena wa Nyanza president nĩ aratuĩka atĩ nĩ harĩ kĩũndũ kĩho
na nä anjätie gå tå mana na thutha wa kuona atä ODM nä teramå ikarä Eliud Owaro å rä å rarä wa wabici yake nake nä atå mä two rä u nä getha akorwo akä rora nä atä a kå rathiä kana ground ĩhana atä a. Macio nĩ mamwe ma marĩa ndĩrona thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ wega nyambe ngũhutĩrie atĩ thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Africa, gĩtarũ kĩa Africa, wona ciĩhanda thaa igĩrĩ cia ũtukũ ũmũthĩ nĩguo timu ya Senegal ĩgũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Egypt nĩgetha gwetha no kũingĩra thĩinĩ wa final, na wona ciĩhanda thaa ithano cia ũtukũ wĩũkũhota kwĩrorera mũbira ũyũ nĩguo Morocco ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Nigeria. Mbĩtĩka cia FA Cup nĩ kũrarĩkirie kũrutwo kĩrĩa gĩtagwo fixture ya round kana fourth round. Liverpool ĩgathaka na Brighton, Arsenal ĩthake na Wigan, Chelsea ĩthake na Hull City, Aston Villa na Newcastle, Manchester United na gatimu karetwo Salford nayo na gatimu karetwo Salford. Macio nĩ marĩa ndĩrona thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa na ngathĩti ya The Standard. Mũhĩa wa Maina nake nĩwe ũyũ nayo atũtware ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngũririkania atĩ ndĩna ciringi nuthu mirioni na nĩ ciaku na ici ndiciona no ũcione, na no ũcionire ũngĩmenyana na inoro hinya thimũ yaku star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Nĩ waigua mũndũ ũrĩa ndĩrethire mũthenya wa ira nĩ ndamũhũrĩra ũmũthĩ na nĩ ndamũnyita, nĩ wa kũrĩa University ya Embu, netagwo Boniface, kwao nĩ Maĩ Mahiũ na athomagĩra kũrĩa Maĩ Mahiũ Boys High School. Rĩu narĩ korwo hihi ndona mũndũ ũngĩ mũrutwo, narĩ korwo ndona mũrutani star 236 star 2 hash. Right, muthikiriria ndĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation na nĩ ngatho mũno mwarimũ nĩ gũtũtereba ngathĩti-inĩ ĩyo ya Taifa Leo. Ngathĩti ya Nation ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ ciĩgiĩ ciringi birioni 39 mbeca iria mawakiri makoretwo makĩrĩhwo igũrũ rĩa kũrũgamĩrĩra thirikari ya bũrũri na thirikari cia matũra ĩretwo States 39 billion legal fee scam. Kũrĩ na cira ũrĩ kũrĩa igoti-inĩ thutha wa mawakiri gũkorwo magirĩtio kana thirikari cia matũra na thirikari ya bũrũri kũgirio gwetha mawakiri kuma nja kũmarũgamĩrĩra macira-inĩ, na nĩ ũhoro ũrehete ũrugarĩ mũnene kuma kũrĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Faith Odhiambo. Mũthenya wa ira nĩ mareyumĩririe na marorota rũhonge rwa cirithania, maroigire rũhonge rwa cirithania nĩ rũtete makinya na rũraheana matua mũgarũ na itua kana mũgarũ na watho wa bũrũri witũ wa Kenya, magĩtetia ũhoro wĩgiĩ mwerekero ũcio tondũ mawakiri ũngĩthoma karatathi-inĩ ka mbere na karatathi ga kana hamwe na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya Nation nĩ makoretwo makĩgunĩka mũno na mbeca iria mararĩhwo kũrũgamĩrĩra thirikari cia kaunti. Thirikari cia matũra nĩ ithitangĩtwo macira-inĩ maingĩ mũno igũrũ rĩa kwaga kũreha ene kandarathi na macira mangĩ ma mũhĩrĩga ũcio. Ta rĩu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩ na kambuni cia mawakiri irarandũra ciringi birioni 21 na mirioni 300. Machakos nĩ ya kerĩ ĩrarandũrwo ciringi birioni 1.5. Na Nairobi anga macira nĩ maingĩ, ciringi birioni 21.3. Yani nĩ ta mbeca iria kaunti ya Nairobi iheagwo mwaka mũgima ciothe ithiĩ kũrĩha mawakiri legal fees. Gĩthumo nĩ hakuhĩ birioni tondũ nao mawakiri maretia ciringi mirioni 970, na Ikuru nĩ nuthu birioni, kũrĩa Tana River mirioni 498. Kũngĩ ta kũrĩa mwena wa Murang'a onakuo kũrĩ mawakiri maretia ciringi mirioni 412. Kaunti ya Embu mirioni 327 nĩcio itarĩhĩtwo mawakiri. Kũrĩa mwena wa Laikipia mirioni 207. Na ririkana maya nĩ macira marĩa makoretwo ho o kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũra ciokire makĩria ma mĩaka 13 mĩthiru. Kũrĩa Rware ciringi mirioni 151 nĩcio mawakiri mararandũra. Nyandarua mirioni 161. Tharaka Nithi mirioni 139. Na kũrĩa mwena wa Meru mirioni 29. Kaunti ĩrĩa ĩkĩrĩ nini biũ nĩ kaunti ya Lamu, gũtigĩkoretwo kũrĩ na macira maingĩ mawakiri maretia o ciringi mirioni 6.
nĩ kwĩrĩga kũheana mwerekera nĩ igoti nene rĩkiuga mũthũrimi wa budget ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩhetũkia thirikari cia kaunti irihe mawakiri kuma nja tondũ nĩ gũkoragwo na kĩrĩa gĩtagwo county attorney kana mawakiri arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ thirikari cia kaunti na nĩ marĩhagwo mũcara thirikari-inĩ ya kĩbũrũri na kuo nĩ gũkĩrĩ mũnene wa watho kana attorney general na wabici ĩyo nĩyo ĩthitangagwo handũ-inĩ ha thirikari na nĩ ĩrĩhagwo mbeca ciũria igakiuma gũgĩkinya atĩ harĩ na mawakiri angĩ maragĩethererwo kuma nja rĩrĩ kũrĩ na angĩ arĩa marĩaga mũcara tarĩ ũngĩthiĩ kũrĩa gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC onayo kũrĩ na macira mawakiri maretia ciringi birioni 4.9 kũrĩa kwa Kenya Airports Authority nĩ rũhonge rwa iwanja cia ndege mirioni 243 na kuo kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa rũgamĩrĩirwo nĩ Denis Duale harĩ na macira ma gũtetera ũhoro wĩgiĩ SHA maretio ciringi mirioni 142 nĩ ndĩronire mawakiri mũthenya wa ira mambũrũrũkĩte na njĩra nene ciĩ karatathi-inĩ ka mbere karatathi-inĩ ga kerĩ na karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩho ithiĩte na mbere igĩtambũrũkagio no rĩu nĩ ndathiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ na ihenya nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo thirikari no ĩrathiĩ na mbere kuga harĩ ciana mirioni 1,130 iria irarĩkirie kĩgeranio gĩa KJSEA na iria irathiĩ ngirĩndi ya 10 gũtirĩ mwana ũkwaga mweke wa gũthiĩ mathukuru-inĩ ma secondary na woyani nĩ ũragĩkorirwo wakĩrĩkĩrĩria gũgĩthiĩ na mbere na ciana no irathiĩ na mbere mathukuru-inĩ ikĩoyagwo kũringana na PS wa gĩthomo Professor Julius Bitok aroiga aciari marĩ na ihinda rĩa nginyagia tarĩki 16 nĩ mũthenya wa Jumaa ĩno arĩa matarĩ maraiganĩra na kũrĩa ciana ciao iroirwo marĩ ona ihinda rĩa gũikia ihoya ona gwĩtuĩka ciana nyingĩ nĩ ikĩrĩkĩtie gũkorwo cingĩrĩte thĩinĩ wa mathukuru karatathi kau ga gatandatũ na he rũgano ndona rũthaka mũno rwa karatathi ga 10 no ta rũrĩa mwarimũ ndaigua tũthomera rwĩgiĩ kĩrĩa kĩratũma mũgathe William Ruto agerie gũbanga ũrĩa egũcoka kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ harĩ ithurano iria twĩrĩga cia mwaka wa 2022 Ruto nĩ aheirwo kura mirioni 4.5 kuma thĩinĩ wa kaunti 10 cia kĩrĩma na kaunti cia kũrĩa mwena wa Rift Valley kaunti cia kĩrĩma nĩ Laikipia, Tharaka Nithi, Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Embu, Meru hamwe na kũrĩa Naikuru kũu guothe Ruto aikĩirio kura mirioni 2,938 na 309 agĩcoka akĩihũra ihũria gĩkabũ gĩake na kura mirioni 1.6 iria ciaumire kwao kũrĩa mwena wa Rift Valley no rĩu nĩ arenda gũcokereria kũrĩa kĩrĩma-inĩ tondũ wa ithurano iria ciragĩũka mwaka wa 2027 nĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka na nĩ gũkoretwo kũrĩ na inegene inene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa moimanirwo na Rigathĩ wa Gachagua na agĩkorwo agĩikio nja ya thirikari mwaka-inĩ wa 2024 harĩa kũrĩkĩrĩria mweri-inĩ wa 10 Ruto hĩndĩ ĩrĩa ararĩ kũrĩa mwena wa Nyeri mũthia-inĩ wa kiumia na mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ arakorirwo akĩnyũrũria Rigathĩ wa Gachagua aroiga tiwe wamũtwarire kũrĩa kĩrĩma-inĩ atĩ we hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnini wa Uhuru wa Kenyatta president wa kana Uhuru nĩ amũtũmaga na agĩthiĩ akĩrugũria barabara na mĩbango ĩngĩ agĩaka nginya makanitha na nĩho ndũgũ yake na mũingĩ wa kĩrĩma yakorirwo ĩkĩmata na njĩra nene no mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo akĩra andũ a kĩrĩma nĩ makunyanĩirwo na matigane na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kaimana ndakora mwecimu wa kũrĩa Gatanga ũgwĩtwo wakiri Edward Mũrĩu nĩ aroiga nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa Gachagua aroiga ũrĩa Ruto amũkagĩrwo nĩ andũ macanjamũkĩte na makenete rĩu gĩkeno kĩa andũ a kĩrĩma nĩ gĩathirire aroiga ona andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ mĩcemanio-inĩ ya Ruto kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ andũ marakorwo marĩhĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩgeria kũgathĩrĩria ngumo yake akoiga Ruto tondũ nĩ mũtongoria wa bũrũri no nginyagia athiĩ na mbere akĩonanagia no arendwo na nĩkĩo arahũthĩra njĩra ciothe gũcoka kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ Mũrĩu agathiĩ na mbere na kuga andũ a kĩrĩma Ruto ndarĩ amenya mũtugo wao atĩ ti andũ mendete kũhũyũka ti andũ arumani ti andũ maikagia mahiga no hĩndĩ ĩrĩa oka akuĩte ciondo na mbeca na tabarĩra ingĩ no megũka na manyitanĩre nake na magunĩke na kĩrĩa araheana no aroiga ndakaheneke atĩ andũ a kĩrĩma no mekũmũikĩria kura ona seneta wa kũrĩa gũgwĩtwo Macha Kitui ũgwĩtwo Enoch Wambua no arĩtie aroiga kuma hĩndĩ ĩrĩa Ruto arutire Rigathĩ wa Gachagua thirikari-inĩ andũ a kĩrĩma nĩ mamwehereire na aroiga ndangĩaria handũ-inĩ ha Cousins nĩho handĩkĩtwo na rũthiomi rwa Gĩthũngũ no aroiga
Kĩrĩma-inĩ harĩ atongoria 5 arĩa manatha Kenya mĩaka makĩria ma 60 ĩrĩa kuma tweyatha, 3 maumĩte kĩrĩma-inĩ. Ũguo Ruto ti atĩ nĩ mũndũ wa kũmakenia na njĩra ĩyo nene. Karatathi-inĩ kau ga 10 magũrũ-inĩ mako mũthĩ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA gwĩtagwo Hustler Towers kana mũcemanio-inĩ kana gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama kĩa UDA nĩguo gũkorwo na mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama. Nĩ maracemania, ndakora mũthuri wĩtagwo Anthony Mwaura nĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo kuo, na nĩ aroiga mũcemanio ũyũ ũroka na ihenya nĩguo mahe mũgathe William Ruto rũtha rwa gũthiĩ kwaria na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Nĩ ũkũririkana mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ ũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ ũragomanire kũrĩa mwena wa Kilifi, na marahĩtũkia itua atĩ kĩama kĩa ODM cicire na UDA kũmba ngwatanĩro ĩmwe tũgĩthiĩ ithurano cia mwaka ũkĩte. Ĩrĩ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM kũrĩ ona inegene tondũ harĩ na atongoria matarenda kũigua thiritũ ya UDA hamwe na ODM. Ũmwe wao nĩ Mheshimiwa Edwin Sifuna, mwandĩki mũnene wa kĩama, harĩ na Godfrey Ososi nĩ mũnini wa mũtongoria, Gavana James Orengo, wakiri Mheshimiwa wa Embakasi irathĩro Babu Owino, Caleb Amisi wa Saboti, Anthony Kibagedi wa Kitutu Chache nĩ amwe makoretwo makiuga Ruto matikũnyitanĩra harĩ kũmũthura athiĩ tamu ya kerĩ. Rũrĩa gũtirihana ruo nĩ rwa thigari 3 cia njera kũrĩa mwena wa Kamĩtĩ irerĩkana nĩ ciateithĩrĩirie ohwo 3 arĩa makoretwo manyitĩkanĩte na mahĩtia ma wĩkinaĩ thutha wa kũnyitanĩra na kũraga arutwo 148 University-inĩ ya Garissa mwaka-inĩ wa 2015. Na kũrĩ mwaka wa 2021 mweri-inĩ wa 11 thigari icio nĩ ciateithĩrĩirie ohwo arĩa marĩ thĩinĩ wa rũmande Mushraf Abdalla, Mohamed Ali Abika na Joseph Juma Odhiambo makorwo makiũra kuma njera. Mohetwo mĩaka 42, 22 na mĩaka 15, na rĩu thigari ici thutha wa gũkinyio igoti-inĩ rĩa kũrĩa Kahawa nĩ ũndũ wa kũrekereria ekwĩrwo wĩkinaĩ nĩ irakĩrĩkanĩrĩire na mahĩtia magakorwo magĩtuĩrwo mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya The Daily Nation na iria igĩtirihĩte na ũrĩa macoaches marathiĩ na mbere magĩikagio nja na magĩbutagwo, na mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations no iragĩthiĩ na mbere ũmũthĩ igĩthiĩ thĩinĩ wa semi-final, nacio cia Carabao Cup nĩ njũĩ ribari nĩ arĩũka nacio. Kũrĩ na semi-final nene ũmũthĩ, timu ya Arsenal ĩgĩthaka na timu ya Chelsea. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti mwarimũ. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina nĩ gũtũtwara magathĩti-inĩ na njĩra njega, na no kũrĩ maũndũ ndĩrona marahanĩkire hwaĩ wa ira harĩ biacara iramomorirwo harĩa hakuhĩ na Nyayo Stadium. Andũ amwe makauga nĩ cia gavana ũmwe wa Mount Kenya na irarangĩirwo anga kũrathiĩ. Maũndũ maya mothe no tũgũkĩmenya ũrĩa mũthenya ũragĩthiĩ ũtukĩte. No ngũmenyithie ndĩna ciringi 500 mũthenya wa ira nĩ harĩ mũndũ ndĩretĩire na ndina mũnyita, no kĩroko gĩkĩ nĩ wa mũigua kĩaria na nĩ mũrutwo wa Embu University ekaga IT, no kwao nĩ kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ. Good morning. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene. Mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi, thuthuria wonanagia ti andũ aingĩ makoragwo meigĩire mbeca nyingĩ bengi. Gĩtũmi nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo na mbeca irĩ baribari maciga thĩinĩ wa Money Market Fund, na Money Market Fund ĩrĩa ya mwanya mũno ĩtagwo CIC Money Market Fund. Ũngĩkorwo wĩna mbia ciaku na nĩ kuma ciringi 5,000 no ũkorwo ũgĩciga thĩinĩ wa CIC Money Market Fund, na wega wa kũiga mbeca thĩinĩ wa CIC Money Market Fund ũgũcokerio wacienda oro ndagĩka ĩyo, na iciaraga interest o mũthenya o mũthenya.
muthenya. Kuma hau no uthie ukiongagirira kirio kuona kuma ciringi 1,000 wona na guthie na iguru. Reke ngikwire we wita murimi wi gitonga na itonga ni cioi kuria mbeca cigagwo, na guku ni thiini wa CIC Money Market Fund. Ndirenda gutuma thiini wa thimu yaku utume kiugo MMF kuri 22471 na kuma hau ukorwo ukiigithia mbeca ciaku thiini wa Money Market Fund, na guku nikuo andu maigaga mbia. CIC makwiraga we keep our word. Murimi umuthi ndi guku eka ithano, na eka ithano ni Ngoirobi, nayo Ngoirobi iriri Muru. Guku nikuo twina murimi, na murimi uyu ni arimite kwa miaka, no ni arakinyire handu arona atangikorwo akirima na mai ahota kuruta wira wa githiururi, na kumeka uguo muturire wake ni wanjitie kugaruruka, na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niyo komuona. Tutagwo Peter Kariuki wa Karanja, na guku nikuo mucie ndia, guku gwitagwo eka ithano Ngoirobi Kiawanda. Go ndi murimi o mdogo mdogo. Kariuki wanjiririe ri urimi uyu? Migunda ino riria yaheanirwo 1992 niguo ndokire guku ndia. Ndoka no ndakirimire hindi iyo, no ndakigeragia gukirima, iyo twakirimaga mbembe na mboco na waru. Giyuka nginya riu ndirakinyirirwo kwenja mai mwaka uyu wa 2025. Hindi ndenjire mai ni ndionire ngurani, tondu ni ndahotire gukorwo riu ngihota kurima ici riu ndi nacio, tondu hindi iyo itenjete mai ndiahotete gukorwo ndina indo ta makorobia kana indo ta mababai, thukuma gutiakiri, no riu ni nyanjitie gucirima. Namo mai ri wenjire ri? Mai ndenjire borehole, ndirahuthira solar, riu koguo gutire thitima huthagira mai riu na solar, na mai mathe magakorwo ni mega na ni free. Hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona spinach cia Kariuki. Guku spinach ni ciukaga wega, tiga riu mbura ni kiurite miena ingi, riu kuria ndiratwaraga spinach ndendagia wega, no riu spinach riu ni nyingi tondu ni irauma miena ingi ya undire na tiragithie tiga gituika ni irakinjina tondu ndirakirutwo gwakwa mugunda. No riria kurarite ni ndirakena muno tondu ndahota guthinga twara kindu giakwa thoko na ngendia wega na ngaikara ndi mundu wimenyereire wega. Riu kwenja mai ni kwega muno tondu ningena hindi ya riua ninguhota kurima wega. Kariuki ni akoretwo riu akirima kabici. Kabici ndio ndanarima na mbura, ngeterera hindi ya mbura, no riu tondu hindi iyo ni ciathia igakorwo cina andu aingi, riu ngena hindi ino riu ndina mai tondu ndahota kurima kabici na ngahota kwendia nginya ria kwina riua. Riu ungirora ta ti andu aingi mena cabbage ihinda riri ni riu ndina cabbage, na hotete gukorwo ndina cabbage irathi kioneka ni cabbage thaka. Kariuki aria na andu aguku ndeia no magwetere kindu kigie mai. Andu guku ndeia no ndimere utari na mai no uture uthiururukaga, utari na mai no uture uthiururukaga urimaga na ndurona umithio. Koguo mundu ngikorwo na mai make ri no ahote kurima na arimera na makiria na akorwo akiona kindu. Nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na macio mangi ni ukurumirira. Ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku eka ithano ni Ngoirobi, na guku ni ndei ya ng'ombe ni gicigo kinene kia Limuru. Njita murimi na mbemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Mwaka uyu no uhote kuhonokia mbeca ciaku wega no ugie na wiathi wa kimbeca. CIC Money Market Fund turakuhe mubango muhuthu wa kuigithia handu ngiruta mbeca ciaku riria uracibatara no ukagia na thayu wa meciria amu mbeca ciaku ci moko-ini mega. SMS kiugo MMF kuri 22471 ona kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 wiyandikithie o riu. CIC Group, we keep our word. Good morning. Muthenya wa muthi ni muthenya wa mweri 14 na toria ngukwirite muthenya wa rucio mweri 15 bururi wa Uganda niguo ugakorwo githurano-ini, na kwina Yoweri Kaguta Museveni na Robert Kyagulanyi, na kuratuika othe manyitanire 39% haria kunyitanira. Koguo rucio niguo gugakiamurwo, itakiukana thirikari ni kihotagwo no ere manyitanire 39%. Ni tha imwe riu toria ndirakwirite ira muhotani ndiramwethire ndiramwaga umuthi ni ndamuhurira Mukenya wothe akiguaga thinacara na ndaika 20 niguo ndamuhurira
na nĩ mũrutwo wa kũrĩa Embu University. Kũringana na ũrĩa andũ aingĩ manjĩra reke ĩkorwo ĩrĩ 500 inyitaine na noguo nguga. Rĩu rĩ ndĩna nuthu milioni. Mũhĩa wa Maina agĩtũthomera mohoro yahota gũkorwo ĩrĩ yaku. Oya thimũ yaku ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra. Ohane tarĩ kũhũra ũrahũra na hau nĩho kũhihinya *236*2# na no kinya milioni ĩno ĩkorwo ĩkĩamũkĩrwo na no kinya nuthu milioni ĩno yamũkĩrwo nĩ Mũkenya ũmwe. Nĩ waigua mũhotani nĩ wa Embu University, kwao nĩ Maĩ Mahiũ. Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine. Anyitite mirohonge-inĩ rwa gĩthomo gũthingata thirikari ĩnyorothe mageca marĩa matigarĩrĩire harĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na makĩria kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra giredi ya 10. Atongoria mwena wa Laikipia nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ kũgacĩrithia thayũ na kũhukia ngero cia ũici wa mahiũ, nakuo kũrĩa mwena wa Rongai Kajiado mũingĩ kũnyamario na njĩra nene nĩ batoni ya ekinaĩ. Na ile fesi yenye tuko nayo saa hizi ni kuhakikisha kwamba bunduki yoyote kwa mkono ya mwananchi inaondolewa. Na nĩ tũkoretwo na wĩharĩrĩria mũnene ta mĩaka 3 mĩthiru, irathi citũ ciothe nĩ tũhotete gwĩkĩra maũndũ ma digital kana ICT. Thukuru ĩno nĩ ya STEM Center na nĩ tũretĩkia Ngai ciana icio cioka onacio nĩ tũgũcindita wega na nĩ megũthoma wega na nĩ twĩharĩirie. Ũgathiĩ gũtaba maĩ ũkona kumĩte na thutha kwingatithie ũthire na mũbuto nĩgetha yone ta mũthuri we kũrũĩ ina waganu mwingĩ mũno. Arora kĩthũri ĩkona nĩ mũtumia. Atumia no wĩthingĩre riko cioka wamenyi thingĩra nginya riko igakora andũ ona wĩkĩra mũbuto mbora nĩramenya mũtumia cia kũrora kĩthũri ikamenya kĩrĩa mbĩmbĩ ĩno. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina, tũrambĩrĩria kũrĩa gĩthomo-inĩ. Anyitite rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere ĩkĩnyorothaga na kũrũnga mageca marĩa meyumĩrĩtie harĩ gũkinyanĩria gĩthomo kĩerũ gĩa CBC na makĩria kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra giredi ya 10. Arutani anene a mathukuru ma secondary kũrĩa arutwo acio arĩa mambĩrĩirie gĩthomo kĩu kĩerũ rĩu makoretwo makĩoywo kiumia-inĩ gĩkĩ, maroiga kũrĩ na thĩna mũnene wa ũnyihu wa irathi gwa gũkoma oro hamwe na mabuku. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo moigĩte nĩ meharĩirie gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ rĩrĩ gĩkinyĩte ikereka rĩa bata makĩria, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theuri wa Mbogo. Amwe a arutani anene a mathukuru ma senior secondary maugĩte mathukuru maya marĩ na moritũ gũtwarithia na mbere mathomo ma arutwo a grade 10 nĩ ũndũ wa mathĩna ma wagi wa indo imwe iria arutwo aya marabatara. The other thing is about the digital literacy we are talking about. We need a lot of projectors, we need computers, we need the teachers to be retrained again, so that because in every subject, in every unit, there must be a digital literacy, and therefore ICT must be embraced. Mũrutani mũnene wa thukuru wa Imwana wa Kagumo Ndagĩtarĩ Cyrus Mwĩrĩgĩ nĩwe ugĩte ũũ, akiuga nginyagia arutani arĩa magũkorwo makĩmathomithia nĩ marabatara kũnorwo rĩngĩ. We'll be talking about the resources, of course, because like sport and science, most of the teachers are few. And we have to look for them. They have to be trained so that this one becomes a reality. Number two, the culture, integration of the culture of these students, the 84 and the others, we have to come in and teach us so that at least we bridge that gap so that to bring the two groups together. You know, the grade 10, these are students who are free-minded, critical thinkers, problem solvers, people who ask questions, and like the others who are just aligned to the examinations and passing the exam. No thukuru-inĩ wa airĩtu wa Bishop Gatimu Gadu, mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Jane Kimiti, akiuga nĩ meharĩirie gũtirithania na arutwo aya kuona nĩ makoretwo magĩtabania mathomo mamwe marĩa arutwo aya marabatara. Na nĩ tũkoretwo na wĩharĩrĩria mũnene ta mĩaka 3 mĩthiru, irathi citũ ciothe nĩ tũhotete gwĩkĩra maũndũ ma digital kana ICT
koguo ucio ti undu ugutugia twambiriria guthoma no twihariirie na irathi twinacio laboratory twinacio ona desk lockers na itanda. Indi na kwana roguo arutani aya makiuga mari na mwihoko munene githomo kia arutwo aya ni gigukinyanira. Thukuru ĩno nĩ ya STEM Center na nĩ tũretĩkia Ngai ciana icio cioka onacio nĩ tũgũcinyita wega na nĩ megũthoma wega na nĩ twĩharĩirie. We are there. The other challenge, we know that what they were being taught, a number of them, they are not science teachers. And therefore, because here we have the talent, we are the hope. We'll give them hope. We'll rectify them and make them to fit in the system. And they are going to work. It's a good system. And Hadu-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Tuthie kuria mwena wa Dagoretti na atongoria a kiama kia mbeũ njĩthĩ kia Gema Dagoretti ya mũhuro nĩ mekorete haceke thutha wa kurutirwo thamaji na makahũngwo mahũri nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI kuria mwena wa Kabete maracukĩrwo mahĩtia ma kũiya indo cia mĩako mũgũnda-inĩ wa eka 12 itũũra-inĩ rĩa Ũthĩrũ kũrĩa Rũthĩmĩtũ ũrĩa wathĩrĩirwo gwakwo nyũmba cia ngarama ya thĩ. Ĩndĩ kũhetũkĩra kũrĩ wokiri wao nĩ mateanĩirie mahĩtia maya makiuga matetagĩra na kũrũgama na mũingĩ wa mwendo ũcio ũrĩa wendaga makorwo magĩthikĩrĩrio mbere ya tabarĩra ĩyo ya thirikari gũkinyanĩrio. Wainaina wa Kamũkwa nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Makiaria nja wa ceceni ya borithi ya Kabete hwainĩ wa ira matongoretio nĩ wakiri wao Steve Bogwa, aikari a itũũra rĩa Ũthĩrũ Rũthĩmĩtũ maugĩte arunao erĩ David Wachira na John Gĩthĩnji macukĩirwo mahĩtia ma maigĩrĩra thutha wa gũtongoria mĩhang'o ya kũregana na waki wa nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ wa eka 12 makiuga mawoni ma mũingĩ matioirwo gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Irio eka 12 irio irathũkio, mũtumia wahandĩte mbembe, wahandĩte mboco, irio ciao irathũkangio. Na rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa maratũmaga tũbinge maũndũ mau mothe, na tũtiravingaga twĩkĩrega development, tũravingaga tondũ number 1 nĩ ihinda rĩrĩa rĩtaragĩrĩire, number 2 ndaretĩte andũ ama consult kana eke kĩndũ gĩtagwo public participation. Ũguo irio cia andũ nĩ irathũkangirio na no mũhaka maũndũ marĩa mangĩ mothe matekĩkĩte irio cia kũrũa cio ciothe marĩhwo nĩgetha mone onao gĩa kũrĩa. Ũhoro ũyũ ũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa aikari itũũra-inĩ rĩrĩ kwĩyumĩria kũregana na waki ũcio makiuga matiekuruhanirio kũigana, rĩu magĩũkĩrĩra atongoria mwena ũyũ nĩ kwaga kũmathikĩrĩria. Tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda ithuĩ ta aikari a Rũthĩmĩtũ, kĩrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩrũĩrĩra mũgũnda ũyũ nĩ tũgĩa na a primary school tondũ wa ciana citũ. Tũkoragwo na ruo rũingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrona ciana citũ ikĩambata mũrĩmo ũyũ wa Gĩtĩba igĩthiĩ wodi ya Mũtũ-inĩ, iria ingĩ ikaringa igathikagira na Rũthĩmĩtũ tondũ center gũtirĩ na cukuru. Tũcoke tũreharwo affordable housing, mabatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ciana icio nĩ kũingĩha rĩ, ithuĩ andũ a thĩ rĩ tũgũkorwo tũkĩroria ciana cia cukuru kũ? Kũringana na wakiri wao, mĩtaratara ya watho ya gũkinyanĩria itua rĩa gwakwo kwa nyũmba ici ndĩabuatirwo, akiuga atongoria arĩa marĩ ho maranyitanĩra na honge cia ũgitĩri gũkiria mũingĩ wa matũra maya. Ũndũ ũrĩa watũhe kĩeha kĩnene mũno nĩ atĩ atongoria aitũ marahũthĩra the criminal justice system na kũhũthĩra thigari kwenderia aikari a itũũra rĩa Dagoretti guoya, kũmeguoyagia nĩgetha matige kũũria ciũria nĩ project ĩrĩkũ ĩrathiĩ na mbere. Na tũngĩririkana wega igoti rĩa High Court nĩ rĩa declare atĩ gũtiĩkĩtwo proper public participation nĩ ũhoro ũyũ wa housing. Koguo hĩndĩ ĩrĩa aikari maroria gwĩkwo public participation na maheane woni wao maũndũ marĩa mangĩenda ta thukuru, tondũ nĩyo ya bata makĩria primary school, no ti maũndũ ma nyũmba tondũ hatirĩ mũndũ na nyũmba hau, then ciũria icio nĩcio thirikari yagĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria. Na Alice Wahome tondũ nĩ wakiria igũrũ wa gĩũka gũthikĩrĩria mawoni ma andũ na nĩoĩ very well nĩ kĩhoto gĩa public participation. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtuginotana Inooro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na atongoria thure kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ matũgĩrĩtie thirikari ya bũrũri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia thayũ na kũhukia ngero cia ũici wa mahiũ hamwe na ũtunyani, magĩtongorio nĩ gavana Joshua Kahora Irũngũ na mũmbunge mũtumia Jane Kagiri. Maugĩte mathĩna marĩa matũire magũmĩire aikari a matũra ma Laikipia ya ithũĩro rĩu nĩ marĩkĩtie gũkinyio mũthia thutha wa thirikari kwĩhotora kũng'ethanĩra na mbatoni ya aici a mahiũ. Maraheanirie ũhoro ũyũ kũrĩa mwena wa Rumuruti hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto, torĩa tũramenyithio nĩ Gĩthui wa Wairimũ. Basi Waswahili wanasema hayawi. Nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Rumuruti hĩndĩ ya icera rĩake kuo. Rumuruti hoye! Sikizeni bwana,
atongoria a Laikipia nio marambĩrĩirie na gũcokia ngatho nĩ gũcokereria gwa thayũ wodi-inĩ cia Gĩthĩga, Olmoran, Social na Mũkogondo iria hau kabere aikari maratũraga magagagio nĩ mĩitũ. Ũyũ nĩ gavana Joshua Irungu na mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri. Tunataka kukushukuru sana kwa sababu katika hii kaunti yetu ndio tulipata amani, ndio watu wameweza kukula, ndio watu wameweza kulala, ndio watu wameanza kuchunga ng'ombe zao kwa sababu ya ile amani umeweza kutuletea. Kukushukuru kwa sababu umetuletea usalama katika kaunti ya Laikipia. President, na kushukuru kwa ile upendo umetuonyesha kama kaunti ya Laikipia. Oho mũmbunge Jane Kagiri nĩ amũkĩrĩtie tabarĩra iria thirikari itanyĩte kwambĩrĩria mwaka-inĩ ũyũ. Imwe yacio arĩ waki wa barabara cia kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti na kuma Nanyuki gũthiĩ Doldol. Barabara ya Nanyuki Rumuruti itaanza kujengwa huu mwaka. Barabara ya Nanyuki Doldo itaanza kujengwa huu mwaka. Hiyo yote tunasema asanti sana na uendelee kushikilia Laikipia. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri marĩ ikereka-inĩ rĩa kũiyũkia matharaita marĩa mothe marĩ na andũ mũgarũ na watho. Na ile face yenye tuko nayo saa hizi ni kuhakikisha kwamba bunduki yoyote kwa mkono ya mwananchi inaondolewa. Na Mheshimiwa Rais, hiyo kazi inafanywa kwa njia ya ujasusi. Tunatumia intelligence, tukikupata huko na bunduki, wewe unachukuliwa na bunduki hiyo na tunawacha wananchi, hakuna mwananchi anaumizwa. Mwena-inĩ wake President William Ruto oretie mũingĩ gũthũrimaga o mũtongoria na wĩra wake magĩkinya gũtua matua megiĩ ũtongoria. Mimi nimejenga soko hapa Rumuruti. We kuja ambia hawa watu utafanya nini? Barabara ndio hiyo mimi najenga, sema yako. Panga maneno, hawa wananchi wako na akili, watajua nani yako na mpango, nani hana mpango. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, Gĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Inoro Mushi watu ginotana. Ngero cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciĩhĩrĩirie na njĩra nene matũũra-inĩ ma Karathe na Rũngai kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo. Aikari maroiga kumana na ciĩko icio mũndũrũme ũmwe nĩ oragĩtwo nĩ ekinaĩ na ũngĩ arahonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtemangwo na mabanga maabitha wathani wa matũũra. Rĩu makĩgomithania mũcemanio wa mũingĩ, aikari makĩũria matũmĩrwo maabitha ũgitĩri nĩguo makahũraga mĩriũngo makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ, na oho makendekithia gwakĩrio matawa ma ũgitĩri ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũu kabi-inĩ wa Cuka wa Kĩarie. Yusuf Mohamed, mũikari wa itũũra rĩa Karathe Rũngai Kajiado ya rũgongo, aratũtarĩria ũrĩa mũrũ wa nyina atũngirio nguraro na njĩra ya gũtharĩkĩrwo na banga nĩ ekinaĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩhetũku, ndeto ĩrĩa ĩmũtigĩte na ciũria kĩondo ritha. Tuliwaambia juzi tukienda na ndugu yangu pale kuandika OB kila kitu, vile amepasuliwa kichwa kile. Saa 8 usiku nilitoka nje, tukakimbiza waizi paka pale juu wakatoroka, ndio tukapata ndugu yangu kwa chini, tukamsaidia, tukapeleka hospitali. After hospitali tukampeleka nini, tuandika statement kila kitu, wakasema nini, tunangoje watakuja kufanya uchunguzi wajue ni kina nani, hajaona bado. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ aratharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ nginyagia gũkua arĩ mĩinũkĩre-inĩ, na kũringana na aikari a gũkũ, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ithiĩte na mbere na kwambatĩra na njĩra nene. Ũngĩthiũrũrũka hakuhĩ taũni ng'ima ĩtanĩtio na Ungata Rongai, gũtirĩ taũni ũmwe ũraruta wĩra. Barabara citũ ona ũngĩkorwo na ngari ndũngĩhota kũra, ona gũtengeria mũndũ ndũngĩhota kũmũtengeria na ngari tondũ gũtirĩ nginya na barabara, tũtirĩga kuona grading ya barabara. Na moja Kumbagadhi, na ile chanzo kubwa tunaweza sema insecurity imezidi upande hii, hakuna hata street lights yoyote. Ile stima moja tulikuwa tunategemea Mandazi Road ilikuwa inamulika mpaka Ing'ambo, imezimika, immediately imezimika hiyo wiki yote mpaka saa hii. Sisi tu yani kumekuwa kubaya. We are even fearing, tunaona hawezi wataingia kwa manyumba. Arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩtĩka mbu ĩno, aikari mendekithĩtie kũreherwo kwa motungata ma borithi hakuhĩ nao. Thĩinĩ wa main street tondũ Rũngai-inĩ ya town ya street ĩmwe wĩ sawa, no gũkũ thĩinĩ wa icagi-inĩ gũtirĩ na security ya kũigana. Hata polisi hawako safe. Tunaomba pia area ya kijiji Karathe tuletewe kama police post. Unaona hiyo police container iko pale Tumaini, town imejichunga. Hiyo tungeomba hata kama tutatengeneza kama kamoja ilete kwa hii kijiji hapa chini, itakuwa kitu mzuri sana. Na polisi ya Rongai na pande ya chief yote watufanye security kuwe tight vizuri, wafanye watafute hawa hizi. Ngĩribotera Inoro FM kuma Karathe Rũngai Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
tukiuma Karathe tuthie Ithare kuria mwena wa Gicugu Kirinyaga kuria nakuo muingi wagithitio thayo ni therũ iria ikoretwo ikihithukira migunda yao na kwananga irio iria mahandite. Aikari na muno atumia moigite nyamu icio cia githaka riu irathie nginyagia nyumba-ini kuria irio, makienda maabitha ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS meke mituki na kumariha hathara hamwe na gucihamurithia. Maraneirie na Johnson Muriithi. Ina kendo miaka iri kuma ciambia guka ndero cia korwa na kuria kianda bio no ria watu watukire ndende cia gathe cia kuria cikiambia guka na gukumicine macinani imenete atumia muno iro na mutumia ikamwingatithia wathie gutaba mayo kona kumite na thube kwingatithia uthire na mubuto ni gethe one ta muthuri we ku roi ari ukai mugire ndero cianyu ninywe mwacierekereria ikiuma kuku wanyu ijoka guku twite ni ikaritura ri Ithare mwena wa Gathanji thiini wa wandino ya Kambare gicigo-ini kia Ombunge gia Gicugu na aria macakaite na njira ni rutho wa gukorwo magithinio ni therũ ria maratinda magiciirira kuma mathaa-ini ma kiroko nginyagia mathaa-ini ma hwaini. Tagwa Peter Nyaga Wanjoka ndirigwa ndi very touched embe ni irikite makiria ngandamia makondobia tura tutu nini na ni tagwa kwa riu ngirio na tariu thaa ici imeti iguru riu gutikindu na ndondetero relief at least sondu ni I'm gone beyond my reach. Mbembe ni bindi iba gukura ni wirunanga ikaria tariu no mundu nyuma wa gucerwa ni mucemanio njeterere njikaritie ku mugunda nake ora twikaragia nake ukamucemanio nikigio kiuru muno no ndutici ciuma nderu ithano na wenga temwe yo ingi kathiuruka na gukuthutha ni therũ ironekana gukorire na kigio kinene thutha wa gukorira korwo mabati-ini ma nyumba iguru na ringi nginya gigakorwo ikiingira nyumba guku makiuga mabota gukorwo magithia thara nene ya ng'aragu thutha wa gukorwo nginyagia mimera yao riu ni thukitio. Ndi wa Ithare area to Kathanji na tandi ya mwafekte mo ni nderu tondu kwa wingi korwo mabati-ini iguru igatuthukiria ngandamia igatuthukathukia ipo ciakwa cikorwo pa muci neco igathukia mbembe ndagikero nyambi guthukia mbembe igithie nginya guku muci ni tena nda wiroka nginya mabati-ini wagire ucingata ta muthako murathaka nacio tondu ira taima mbembe wiko cumia kanyamu kamucakwe yogiga cona na ungithi no wone no gubaigana ni karuta na wakwa ni kitheri kana ngima ni therũ atumia maugite ironekana gukorwo ikimanyarara thutha wa gukorwo nginyagia na irakuthukania na marira makorwo magithii gutaba mai. Igwa ndirabandite mboco irarire mboco ciakwa iranina ndirarigwa ni mwei muthemba u ndetwa mbembe na guti mbembe igukithwa atumia niramira niratumia angweta ngithia migatia ngithia ya boto muno ndirira kiranga ina waganu mwingi muno arora kithurie ikona ni mutumia atumia no we bingire riko cioka wamenyi ringira nginya riko igakora andu ona ikira muguto mbora niramenya mutumia cia kurora kithuri ikamenya ngiria ni mbegu ino. Kiriboti Noro FM kuma thiini wa itura ri Ithare gicigo-ini kia Ombunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Ja bũrũri rĩu na andũ matanyihĩire 2,000 nĩo moragĩtwo nĩ honge cia ũgitĩri ikĩng'ethanĩra na arũrũngani kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ ũcio. Rĩrĩ mĩrũrũngano ĩingĩrĩte kiumia gĩa gatatũ, aikari makĩenda thirikari ĩyeherie maya marahanĩka. Rĩrĩ President wa America Donald Trump ereire mũingĩ wa Iran atĩ thirikari yake rĩu yerekeire kũmahatũra kuma thĩna-inĩ ũrĩa ũmagũmĩire. Na ũmũthĩ Trump nĩ ekũgomithania mũcemanio wa gũcirĩra makinya marĩa megũtacũkĩria ũtongoria wa thirikari ya Iran, agĩtanyaga ona kwamũkĩra namba nginyanĩru ĩgiĩ ikuũ iria ihanĩkĩte. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Karibu sana ref. Thank you Muhea Maina. Good. Yes, na nĩ ngatho no tutwarithia wega. Thank you muno. Na mohoro maingira wega biũ. Asante sana. No kana tuba rĩu tuhagarie tuthie iharo-inĩ. Yes. Nigetha tukĩgũra maũndũ mahana mũthĩ no menya nĩguo kwĩna semi final. AFCON ndĩronire andũ a Nigeria nĩ maranegena tondũ rifari nĩ wa Ghana. Nigeria na Ghana matiendanĩte. Rifari nĩ Mũghana, assistant yerĩ nĩ a South Africa. Nigeria na South Africa matiendaine, na nĩ ndĩronire ta hena assistant gwĩciria nĩ wa VAR Mũkenya thĩinĩ wa ngucanio ĩyo. Rĩu andũ a Nigeria rĩu marauga Ghana, South Africa igĩrĩ na rĩu Morocco host nation. Makora megwĩka atĩ nĩ maragĩa tete, nĩ maraigua ta mekuonerwo. Ũguo matirenda tarĩ kũhota mekuhota rĩ ona mahota kwĩyĩrwo kana
mena kawasiwasi kau no nä ngucanio nene nä meterere må bira å thire yes nä getha tå kä menye må hotani gå korwo akä rä å tondå må bira nä ndagä 90 no mbere ä yo gå tikä rä na nä Senegal na Egypt ä yo nä final before final yes. ona Nigeria na Morocco nä final mbere ya final ĩngĩ ici nä cio mbä tä kä iria nditå må no makä ria harä timu ici menye ciothe rä gå tirä te nä yagä a na kanya igakuhutia gikombe giki tiga hihi Morocco igikoretwo ikiri nja hanini 1976 ya muico no riu ici ingi ciothe ri ni ire ikihota ni ire yagite hosa mwana kihota gikombe giki muno na no riu kiri coach wa timu ino Nigeria ni 2013 yo makiri nayo right Senegal taguo so riu ri ni timu iria nene ni timu iria nguthi Africa gitaro kia Africa sigite mbona ndio tugukiona na maundu megukoma hana yes na prediction yaku Arsenal na Chelsea hena ngucanio ingĩ nĩ ya thaa ithano ina ngucanio ingĩ ya Carabao umuthi Chelsea matikire kwao na coach ni mweru okay riu hakiri undu ungi ndigukiona kana ni coach kana na mani ni maragire na kana Carrick ni rakiheirwo wira Michael Carrick ni ugukorwo agikire na timu ino nginya kimera gigithire okay riu ndaga ndo tugukiona na maundu megukorwo makihana atia karibu sana asante right kabisa Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako Netuva wa mathako ana mwene mwako wakwa ta muthenya waku no ambiririe wega hotari na kauru ihinda ringi riega nigetha tuguthuke wantu moja o nginya kuri iharu-ini citu nigetha tuna ciana cia tumire ga rekodo mana gwetiguria iharu-ini mwanya na karibu mehariria mothe riu ni mariku ni undu wa mahenya manja na thiini wa kiharo maria makahanyuko muthenya wa rucio kiharo-ini gia Thika hari rita ria keri kiharo giki kuhuthika kuhariria mahenya ma guku bururi-ini rungu rwa kiama kia mahenya guku bururi-ini nikio AK kuringana na murugamiri munene wa mibango kiama-ini kiu Kennedy Tanui augite umuthi niguo atengeri meguthie kuoya namba iria ciikagirwo githuri-ini nigetha muhetengeri ahote gukorwo agikurikana. From Wednesday we will be in Thika for registration, that's on 14th, and then 15th, 16th, 17th we'll be having our weekend meet, the normal track and field, which has all events and track except only pole vault, where we shall do it in the next event that is coming, and therefore we want to urge all athletes to participate in this. Mahenya 14 nimo megukorwo magitengerwo kwa ihinda riu ria thikũ ithatu gwetha njorua cia kimera giki kuma o ihenya ria mita 100 nginya ihenya riria rikorwo rikirikiriria ria kumigirira nirio ritagwo ria woko. Very busy calendar this year. The World Relays, we are there in Botswana. We are also going for very many. We have the Commonwealth, we have the Olympics, for Youth Olympics, we have the Africa Senior Championships, and ultimately we have the Ultimate Challenge this year in Budapest, Hungary. And this is what we need for all our Kenyans to prepare for, because ultimately the Ultimate Championship is the biggest championship this year that we are having. Nake muthaki Anthony Semenyo na Ryan Cherki maraire na iratu thutha kwa timu ya Manchester City uhotani wa ngurigura kibogo na gukonya ja timu ya Newcastle United thĩinĩ wa ikinya rĩa semi-final ya gikombe gĩa Carabao kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Semenyo to Cherki, little flick to Aït-Nouri, who's in the penalty area, pulls it back, it's 2-0. Oh, that's a killer blow. In the 99th minute, Manchester City through Ryan Cherki have a second goal, and Newcastle, who had tried to find an equaliser, now have to go into a second leg at the Etihad Stadium.
Semenyo haronia timu ino ya Manchester City matinate mbeca ciao iria maramugurire nacio pounds milioni 65 kuma kirabu-ini kia Bournemouth. Thiini wa semi-final ingi utuku umuthi niyo ya Chelsea gukorwo ikirugira kabiaro timu ya Arsenal kiharo-ini gia Stamford Bridge. Nacio mbitika cia gikombe kia gitaru kia Africa ikinyira semi-final na ciria thako utuku umuthi thaa 2 cia utuku niguo timu ya Senegal igukorwo ya mbere kuingira kiharo na timu ya Misiri na guo thaa 5 cia utuku Nigeria makorwo magithaka na timu ya Atlas Lions ya kuma kuria bũrũri wa Morocco aria marahariria mbitika ici. Nigukanegetha wana thiada thaa 3:30 nigetha ngumenyithie maingi megie mbitika ici na mundu haru-ini ni bamba moto sana jite kuria bũrũri mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Nairobi Kunoriro tigo kurande do yanire naria maro maga makaua ane kyango kera na ke mudwe damu kangire moiki kwenyina na ithe umathie iketia tatuyo atatu ngoigwane aruma maitwa mwetangui Kokoga kwande korande tandoiga egothio tuko gogekire njira Wendo ni murimo murunando Rindawa watonyire gicagi kia ndurika Itena mwiyako no buona wakwa Wakoro ngithie gukua thina na kiondo Arisi, ui mwendo arisi Arisi mwendo ii ni uraigua mwendo arisi Ndi rwimbo rwega muno rwitagwo Arisi rugatwira uria Kariuki aturiirio gitango. Good morning na reke njuge bururi uyu no kinya tukorwo ni turakinya handu kwibanga tondu o andu ni moe thina wao. Tariu miena ya North Eastern ni kuri riua inene muno. Riu kuratuika kwina ngucanio kwina nyitanyitano na kwahota kugia nginya kabara ai ka ndũrĩrĩ cikaraga na haria mwena wa north kana muhaka-ini wa Kenya na Ethiopia hakuhi na iria ria Lake Turkana. Gitumi ni tondu ni kwaru muno riu ni maraga kureithia. Andu aya ni andu metagwo Turkana na andu angi metagwo Dasanech acio ni a Ethiopia. Riu ni marakorwo makigucanio guo ni undu wa irio gukorwo ni nini muno cia mahiu. Icigo cietagwo Kukuro, Todogan na hau uguo area io ni hena thina muingi muno. Ona Loyolo hari oro na thina. Na hihi ri miaka iria yothe tuikarite kuma twaheo wiathi ni tuyu uguo. Kuma devolution yoka ni tuyu uguo. Ni hakwendwa andu mamenye kungikorwo biu ng'ombe na mburi ni ciarema kana kungikorwo hi hari undu kungikwo irrigation yeko o niguo bururi ukuraga tondu aya ti rimwe manakorwo making'ethanira na riu ndagika ino turaria manakorwo making'ethanira no rikuigwa ni marang'ethanira totu ona kundu kuingi gutina korwo gukiura muno makiria miena ya Mount Kenya, Tharaka Nithi, Meru, Embu, Kirinyaga na miena ya Nyeri ona Murang'a kundu kuingi gutina korwo gukiura. Ringi hireke tuge ndimenyete wega ona Rift Valley ndirecia ni kwaurire wega koguo reke tukorwo tukimenya thina witu ni uriku na thirikari ni yoi na thirikari tondu ni yoi ri yanoiga ati ni gukorwo ikirora maundu megie mai na ikauga na by the way makagwetwo muno ona gutuika ndikio ni atia mathiaga. Good morning thaa imwe riu ni weno iri na nuthu ni muthenya wa ira ni ndirakwirite muhotani wa ciringi nuthu milioni ni ndamwaga na ndikumwaga ndiratigira Kamode nao maramwetha ni arahurire muthenya wa ira na ndinatinda ngimwira undu munene ndiramwira ni ngumuhurira tondu ndiramuhurire na thimu yakwa umuthi thinasara na ndagika 20 ni waigua ni ndamuhurira
no na harĩa arĩ ti ta haroeka thimũ no arĩ Embu University nĩ mũrutwo wa mwaka wa kerĩ nekaga degree ya IT na kwao nĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Mamu wao wetagwo Wacirũ na hao nĩ harĩa ti Naivasha nĩ Maĩ Mahiũ handũ anjĩra hetagwo Stage Mafuta. Ndiũ kana njĩra Mafuta ta kana njĩra hetagwo atĩa nĩ ngwandĩkĩte harĩ handũ anjĩrire Mafuta ta stage ĩyo ĩtagwo Mafuta ta hau nĩho hao. Koguo ngĩkorwo nĩ ũkuona Wacirũ mwĩre Boni wake rĩu ena mbia $500,000. By the way gũtiramakania wĩkwo andũ magwĩtaga atĩa. Hĩndĩ ndĩrathire kwa mũhotani wa Jumamothi kũrĩa mwena wa Kahawa Sukari, atumia arĩa mararĩ kũu ona ciana ciake iranjĩraga ciugaga nĩ mbeca cia rũhuho. Ici no nginya ngwĩtĩre na ti cia rũhuho, no kinya ngwĩtĩre ũngĩhotana na hatirĩ ete kũmeria kanua. Ta rĩu ũcio nĩ waigua nĩ ndĩmwĩtĩire tondũ ira ndanoya. Good morning. Rĩu rĩ ndweterere hihi gũtiahota gwakinya ũmũthĩ nĩwe ũgũkorwo ũkĩhotana $500,000 kũringana na ũrĩa andũ manjĩra. Reke ĩkorwo ĩrĩ $500,000 harĩ mũndũ ũmwe ũmũthĩ na rũciũ, no Friday Ngai atũteithia nĩ ĩgakorwo ĩrĩ ciringi 300,000, 100,000 na 100,000. Reke ũmũthĩ mũndũ ũmwe tu akorwo akĩamũkĩra gĩkĩ manjika kĩmwe kĩa ciringi $500,000. Oya thimũ yaku, Ngai ahota kuga mũthenya nĩ waku, ũhinye *236*2#, rũmĩrĩra mĩtaratara na wona ciakinya thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ũnyite thimũ yaku na mwĩhoko. Nĩ ũiguire mũndũ ũcio hũrĩire ũretwo Boni anjĩrire ndareciragia no ahotane na arakĩgeragia nĩkĩ? *236*2#. Mĩri nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgatamba thĩ handũ ya rũma, kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginyagia kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu, cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Yes, nĩ wega ngwĩre atĩ thĩinĩ wa insurance iria ikoragwo kuo, ĩmwe ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩtagwo Sanlam. Andũ arĩa othe mamĩũĩ nĩ mamĩũĩ Sanlam Kenya nĩ insurance, general insurance ya mwanya mũno. Na rĩu ũngĩkorwo ũrarĩ thĩinĩ wa Sanlam Kenya, rĩu nĩ nyitanĩire mabũrũri 27 ma Afrika makanyitana ĩkagacĩra makuno makĩria, ĩkagĩa na hinya makĩria, na rĩu ĩretwo Sanlam Alliance. Rĩu ĩretwo Sanlam Alliance General Insurance Kenya Limited, na kwoguo rĩ nĩyo rĩtwa rĩcenjetie no ĩkaneneha mũno makĩria na motungata makagĩra mũno makĩria. Rĩu rĩ nĩ hakinyĩte handũ ĩkagĩa na assets nyingĩ makĩria, ũtonga makĩria, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu insurance ĩno rĩu ĩretwo Sanlam Alliance na nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũhe ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Na we ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa insurance ĩno ya Sanlam, nĩ ndĩrenda ũkorwo ũkĩmenya ũguo nĩguo maũndũ mahana. Atĩ rĩu ĩretwo Sanlam Alliance, neno nĩ insurance ĩrakũhe ũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũtungata wa mwanya na ũtungata wa gũkũhotithia gũkorwo nĩ wona motungata ma insurance. Good morning. Mĩri nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgatamba thĩ handũ ya rũma, kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginyagia kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu, cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Nĩguo ũguo ndĩrakwĩra atĩ Sanlam Alliance rĩu nĩyo ĩteneretagwo Sanlam Kenya, no rĩu nĩ gacĩrithĩtio mũno makĩria, na we wĩ mũmemba wa Sanlam Insurance Kenya, rĩu menyeretwo Sanlam Alliance. Sanlam Alliance nĩ ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ na andũ arĩa makĩmĩũĩ nĩ moya atĩ nĩ heanaga ũtungata wa mwanya mũno, na haha ngagĩkwĩra nĩyo ĩretwo Sanlam Alliance. Hihi ũngĩenda kũmenya mũno makĩria no ũthiĩ rũhonge rwa Sanlam Alliance rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, kwanja we ũkoretwo na ũtungata ũyũ, nĩgetha ũtarĩrio maya na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya atĩ maũndũ no marathiĩ magĩcenjagia na magakorwo makĩagĩrĩra mũno makĩria. Rĩu ihinda rĩtarĩ harĩa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ, na nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa ma nĩ atĩ kũrĩ andũ marakorwo
magika challenge ya kunyita muti ugatinda uhimbiirie oguo nituronire mwake gwa gatwarwo thibitari riu ninge ndirona na gukumiru hari ungi ni kiundu kiu kiho hi ni kiega nitukwirwo ni ndagitari no ri utangistrain mwiri waku ukorwo ugikiria. Ndugacagure gatagati ga kugitira indo ciaku na gukura gwaku we mwene. Cagura cieri Sanlam na Alliance ciukite hamwe gukugitira we na njira ciothe. Sanlam Alliance turakuhe life insurance, general cover na uria ungigitira utonga waku ciothe cie handu hamwe. Good. Riu ni thaa 1:35 o tugikaga maundu maria mangi ni ndirenda uthikiririe ndumiriri ha hari ori thiini wa bururi uyu tathikiriria ndumiriri kwa Kiharu masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term it will be 500 shillings. And the learners will take lunch in school from Monday to Saturday. Na sio githeri kila siku. Tuna mix kamchele na githeri kidogo wasisahau. And the last Friday of the month in Kiharu, wanafunzi wataendelea kukula chapati. Tumeweka 10 million shillings of buying revision books for our day secondary schools. Tumeweka 50 million shillings ya kuweka mambo ya infrastructure kama laboratories in our day secondary schools. Uguo niguo kurathie kuria mwena wa Kiharo na in fact andu makauga gutingihanika uguo no gukuhanika ta igua ringi haha ati mundu wothe uri thiini wa day secondary school ni aririhaga fithi orotamu no ni ciringi 500 na ndirakwira mundu angiuga ni mubunge na ni araruta wira wake na ni arenda andu ake na ni aramenya thina wa andu ake hari uri ni madangiremwo ni gukorwa kiruta wira tondu CDF ni ya thina uria twinaguo tariu thina wa kwanyu hasa ni uriku kwa Kiharu masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term it will be 500 shillings. ni waigua ni ciringi 500 na hindi yo ndeto ino iraheanagwo kurari kuria Maragi primary iyo ti kwirirwo ni thukuru ithondeketwo na ikagira nginya gukira ya mundu kiumbe na mbeca oro cia CDF na rikorwo hihi abunge aria tukoragwo nao matwiciria makiria makorwo na kioneki makiria na rikorwo gwathi uguo guku ni Kiharu na kwanyu ndio guthiaga atia. By the way wahota gukora thigithigi ya kwanyu ona nduri wamenya CDF ikaga atia ringi wahota gukorwo na CDF ino ringi nduri wamenya iteithagia ukana ona guthiaga atia na uguo niguo kurathie Kiharu mahinda-ini maya. Kiharu ni maremenya makamenya maundu uria mahana na ndeto ino ni ndeto ya gutukenia muno turita a Kenya. Ungiko kundu kumwe ni kurathie uguo ri kuria kungi ya gukorwo gukihanika uguo niki kiu nikio kiuria kiria ndirageria kwiuria kuria kungi ri kungikorwo gutakuhanika uguo niki. Good morning cihandite wega riu thaa 3:38 twambe tuigue ndumiriri ino tucoke riu tunyitanire na ndagitari nigetha tumurike maundu maria megie ugima wa mwiri na toria gwirire ugima wa mwiri ni kindu tukwendwo tumenye uhoro wakio. Riu tukianjia tabarire no ugima wa mwiri kuma hau tucoke tumenye iundu ici andu mareigirira cia kunyita mutiri ni atia ni njega kana kuhana atia na maundu mangi maingi megie mirimu. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Thiko ici ni gukite uhoro wigie gwicagurira kana mundu ni arenda twana makirio na kana ndarenda nikio raigua tumia magikwo tube ligation ati ni athire arengo mukiha wake hare fallopian tube fio tondu ndakenda hindi ingi mbegu ya uciari igire cemanie na itumbi nigetha ndakagie mwana ni kuga ni njira imwe ya kuhingwo uciari. Akorwo ti uguo na wathuri me haha ari magikwo vasectomy na reke ngwire gikorwo he kaundu athuri agikuyu matendaga kuigua ni uhoro igie vasectomy ona matingienda mutumia athie amenye ati ni ekirwo vasectomy no atumia reke ndimuyire thiri ati no hote guthie hari uguo mbegu-ini ciake cia uciari na hari uguo
kĩenda mũhuko-inĩ rĩ kuĩte mbegũ ciake na ũroreka hena kamanga gacanjari kau kanini ũrigagwo atĩrĩrĩ ĩgagũtema gũkũ kaumire kũ githĩ mũthuri ekire vasectomy ũtekũmenya amwe nĩ mehithaga mũno ndeto ici icio nĩcio tũrenda kũmenya na Dr. Karanja George Kimiri kuma thibitarĩ-inĩ wa Santamo Specialized Surgical Hospital kũrĩgwo mwena wa Keno nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Nĩ wega mũno Wambui wa Mũturi nĩ kũnjĩta gũkũ studio ya Inoro FM. Ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrie ũndũ tugaga nĩ ũndũ njũragia ciũria nyingĩ mũno, ciũria cia ũndũ wĩtagwo kũhingwo ũciari, andũ metaga tubal ligation, na andũ moragia mũndũ ahingwo, kũhingwo nĩkĩ na wahingwo rĩ gũthiaga atĩa na wahingwo rĩ ũhafektaga mwĩrĩ atĩa. Kũhingwo tugaga tũhingaga mũndũ arĩkia kũgĩa ciana iria desired, nĩ method ya family planning na tugaga ni permanent tondu wahingwo gũtirĩ wahingwo ni ũguo na kũhingwo nĩuge tugaga ni ũgathiĩ nĩtaka surgery no gekagwo kanini no gekwo rĩrĩa ũragĩa mwana rĩngĩ na CS ĩndĩ no ũhingwo kana ona waheo mwana within mathaa 48 no hingwo no gacanjarĩ kanini wĩkagwo tubes igatinio na ikohwo nĩgetha tugaga tube nĩ kana tube nĩ highway ya harĩa matumbĩ mageragĩra na manyita monanaga na sperm nĩgetha fertilization yũke. Koguo ũrĩa kũhingwo no gũ disconnect hiyo highway atĩ itumbĩ na sperm itironana. Mũndũ ahingwo kĩũria kĩrĩa ugaga ajũragio mũno mũndũ ahingwo effect ikoragwo ĩrĩkũ. Tube wĩra wayo wa mũtumia no ũkorwo nĩ highway ya itumbĩ kũgerera hau na sperm. Koguo ndĩrĩ ũndũ ũngĩ na mũndũ akĩhingwo unlike andũ aingĩ moigaga atĩ mũndũ ahingwo nĩ ahehaga, yani mũndũ akaigua ndarenda ũhoro wa sex. Ĩyo ngwĩciria it is in the mind tumor na is a myth. Andũ rĩngĩ mũndũ tondũ kũheha nĩ gũkaga na maũndũ maingĩ, rĩngĩ nĩ gũkaga rĩngĩ mũndũ meciria stress na maũndũ mangĩ, no rĩngĩ mũndũ eciragio hihi no ũkorirwo nĩ ũrĩekirwo rĩngĩ kũhingwo. Aca, andũ amwe nĩ magĩaga rĩngĩ na makĩhingwo nao makoiga rĩngĩ mekwenda ciana later, no rĩu thikũ ici tugaga mũndũ angĩhingwo na nĩ ekwenda kũgĩa mwana rĩngĩ tũtiĩkaga surgery ĩyo ya kũhingũra. Rĩu mũndũ athiaga no kwĩ method cia kũgĩa mwana ta IVF, that is itumbĩ kũrutwo na fertilization gwekwo through the laboratory, that is test tube babies. Koguo still that is a way of kuga ũngĩkorwo nĩ ũkĩenda mwana rĩngĩ. Kũhingwo gũti affecta mũtumia ona ũndũ ũmwe. Wahingwo period nĩ ciũkaga kawaida, mwĩrĩ ũrutagwo wĩra o kawaida na ũthiaga ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ method tugaga nĩ njega agĩkorwo hihi mũndũ ena complications ta blood pressure, mũrimũ wa cukari na rĩngĩ ndangĩhota kũhũthĩra mĩthemba ĩno ya ĩngĩ ya ĩta ndawa kana kĩ, nĩ mũthemba mwega, nĩ njĩra njega ya kũgirĩrĩria kwaga ciana. Koguo mũtigetigĩre ũhoro wa kũhingwo, no nĩ wega gũkĩũria ndagĩtarĩ rĩrĩa ũngĩenda ũndũ ũcio na rĩrĩa ũngĩkwo. Kũhingwo to ũhoro wa atumia, kũhingwo ona arũme nĩ mahingagwo, ĩrĩa ĩtagwo vasectomy. He mũkiha ũyũ ũtwaraga sperm kuma ciarutwo testis igĩũka nĩgetha iriricwo. Rĩngĩ nĩ tugaga mũndũ agĩkorwo a man ndarakĩenda kũgĩa, rĩngĩ no metĩkanĩrie na mũtumia we rĩngĩ nĩwe ũkũhingwo. Procedure kau nĩ kanini na no gekagwo outpatient, no kuohwo mũndũ ohagwo na gatinio, na nĩ ũndũ wekwo ũguo tugaga kuma hau a man ndangĩhota kũgĩa ciana. Ũhoro nĩ wa wĩigua mũtumia ũrathikĩria nĩ wĩkĩtwo tube ligation, nĩ wĩriraga mũthuri nĩ wĩkĩte vasectomy kana athuri agĩkũyũ mugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ kũhingwo ciana nĩ mũgiro. Icio niĩ ndikwaria ũmũthĩ, niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Reke kagũrũ kandũme makĩria nĩgetha ngũthurĩrie ici ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo, nĩ ngenaga ngĩgũtungatĩra na nĩ ngauga Ngai akũrathime na ithuothe atũheanĩrie ũgima mwega wa mwĩrĩ, amu bũrũri wĩna afya nĩ bũrũri wĩna gĩkeno na nĩ bũrũri ũkũhota kũruta wĩra. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 1:46 na 4 rĩu
thaa ĩmwe na ndagĩka 44 twambe tũgeithio nĩ ndagĩtarĩ kwĩrwo atĩa nĩ kwega mũno mũcwe ngakũgeithio na niĩ ngakũria wĩ mwega nĩ kwega mũno yes rĩu abo tũrekereke tũmenyane yes hamwe rĩtwa makwa njĩtagwo Jackson Kimotho na ndĩkĩrĩ mũrigitani na nyambe njuge ndikĩrĩ mũgeni mũno gũkũ na wambere ngeithie athikĩrĩria aitũ othe harĩa maratũthikĩrĩria rũciinĩ rwega na ngehoka nĩ matũthikĩrĩirie na njĩra njega na ngehoka nĩ megũteithĩka na mataro marĩa tũkũmatara rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ toguo auga ndĩ mũrigitani na nĩ ndigitanĩte kwa mĩaka 17 kinya tũkinyĩte na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ thengia ya gũthiĩ cukuru na gũthoma nĩ ahete kĩheo kĩu gĩa gũkorwo ndĩna passion ya kwenda kũrĩũtungatĩra tũmetaga the public ũguo nĩ njokagia ngatho na ngagĩcokeria Ngai ngatho pia nĩ ũndũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ na ithuĩ marigĩtarĩ ona tũrĩ na ũgĩ ũcio no tũkĩrwaraga na no tũgĩaga na mathĩna ma mwĩrĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu tondũ gĩtarĩ nĩ kĩheo mũtungatĩri na ndagĩtarĩ makorwo na kĩndũ gĩtagwo mwito gwĩtwo nĩgetha ũhote gũtungata so therefore ngacokia ngatho na ngakena nĩ kamwe kega ndona gakwaranĩria na thikĩrĩria aitũ a Inoro na nĩ njũĩ o ta mũtugo nĩ megũteithĩka na nĩ ngena hĩndĩ ĩrĩa ma appreciate maũndũ marĩa tũreka hĩndĩ ĩrĩa tuoka gũkũ nĩ tũcemanagia na a lot of responses cia kuga mũndũ nĩ ateithĩka nĩ kaũndũ tũkwarĩtie kana kaũndũ twarĩtie so ngacokia ngatho mũno nĩ wega mũno ndagĩtarĩ rĩu tũkĩanjĩrĩria ndĩrenda wambe ũtarĩrie mũkenya wega kũrĩ mĩtugo yumĩrĩte ya mũndũ agakorwo nĩ arauga nĩ akũhambatĩria mũtĩ nĩ akũnyita kwa mathaa 7 rĩu ndĩrona harĩ ũngĩ ũrenda kũ break record ya naite gwĩciria nĩ na gũkũ mwena wa Mĩrũ nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ marauga ũũ nĩ gũstrainithia mwĩrĩ mũno na nĩ ũru mũno tatarĩria mũkenya nĩgetha akĩikia irima-inĩ ndakauge mũgĩ ndarĩ mũtari thank you mũno mũcwe wambere ngwenda kũruta kĩndũ gĩtagwo disclaimer ya kuga topic ĩno kana kĩũria kĩu woria rĩ ti kwenda tũkwenda kũ break heart cia mũndũ ũrenda gwĩka kaũndũ in every season kana thĩinĩ wa matukũ marĩa tũratũra nĩ kũgĩa na kĩ outbreak kĩũndũ mũna na andũ aingĩ magakĩhĩmbĩria na magakenda gũkĩpasu kana gũkĩrũmĩrĩra kinya harĩa mekwenda and therefore maũndũ marĩa tũkwaria ũmũthĩ rĩ nĩ magũteithĩrĩria mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio amenye mogwati hihi marĩa meho beside gũteithĩka kũrĩa angĩteithĩka ũguo nĩ kũrĩ gũteithĩka kũrĩa mũndũ angĩkorwo arongoreirie gũteithĩka tondũ kuma mũirĩtu ũrĩa wa mbere tuonire ũrĩa ekire na maũndũ marĩa ateithĩkire namo tukiona wa kerĩ na wa gatatũ ona acio angĩ so hena irongoria mũndũ arongoreirie either ateithĩke kana a create awareness tarĩu wa Mũrang'a ndaiguĩte auga arenda gũ create awareness ĩgiĩ maũndũ ma cancer so akĩrora kũ achieve kaũndũ kau rĩ hena mogwati angĩcemania namo and therefore tutirenda kũ discourage anyone but turenda kũrehe kĩndũ gĩtagwo medical perspective thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekwo ũguo rĩ tutirenda kũ discourage anyone therefore tukauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe weciria kũhĩmbĩria mũtĩ rĩ ũrenda kũhĩmbĩria mũtĩ wĩime maũndũ marĩa mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩbatara on a daily basis kwa mũhano hĩndĩ ĩrĩa wĩ hau mũtĩ-inĩ ũhĩmbĩirie mũtĩ ũcio nĩ kuga ndũrĩ na opportunity ya kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩ hau ũhĩmbĩirie mũtĩ ũcio nĩ kuga rĩngĩ ndũrĩ na opportunity ya kũnyua maĩ hĩndĩ ũhĩmbĩirie mũtĩ ũcio nĩ kuga ndũrĩ na opportunity ya gũthiĩ bata either mũnini kana mũnene ũguo rĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mana rĩ maũrĩ ima rĩ hena consequences thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na consequences icio rĩ nĩ negative they are negative consequences beside the impact that you will create kumana kuhĩmbĩria mũtĩ ũcio number one and the most important mwĩrĩ witũ rĩ twarĩ irio rĩ cihotaga gũtuĩka kana kũigwo thĩinĩ wa mwĩrĩ maybe in form of carbs glucose and glycogens okay
So na thĩinĩ wa muscles citũ rĩ no kũrĩ storage ĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Therefore mwĩrĩ wĩkaga atĩrĩrĩ, waikara ũtarĩte for the first 24 hours, mathaa 24 ma mbere, mwĩrĩ waku ũrĩa wĩkaga wambaga ũgatũmĩra carbs iria ũkũigĩire kana energy iria ũkũigĩire ĩrĩa natural, ĩrĩa revolving, tũmĩtaga revolving energy, ĩrĩa atĩ ũnongerwo ũteng'ere kuma nginya harĩa eho already. It is already available. Yes. The first 24 hours igatumika. The second 8 hours mathaa manana thutha wa mathaa 24 ri uguo tũraria ũhoro wa mathaa 32 mwĩrĩ waku wanjagĩrĩria gũtũmĩra glucose ĩrĩa ĩigĩtwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Okay? Ndanyita. Ũkĩnina mathaa mangĩ matandatũ ri, that is that 8 hours. Mwĩrĩ waku ũkanjĩrĩria gũtũmĩra rĩu the stored glycogen. Okay? Uguo ũcio nĩ mũndũ ũraingĩra thikũ ya kaigana ya gatatu ya kerĩ, ona in fact ni ya kerĩ tondũ that is that 8 hours. You can ona mwĩrĩ ũcio no wanjĩrĩria gũkinyĩra tũindo tũrĩa ũkoragwo wĩhithĩire. Glycogen ikoragwo maguta-inĩ kana ikoragwo rĩu nĩ ikoragwo maguta-inĩ, nĩ harĩa wĩigua liver nĩ yanjĩrĩria kũ release the fat itself. Ũguo rĩ mwĩrĩ waku kanjĩrĩria gũtũmĩra glycogen ĩyo. Hĩndĩ ĩyo wanjĩrĩria gũtũmĩra glycogen ĩyo rĩ, nĩ kuga mwĩrĩ waku nĩ wanjĩrĩria kũingĩra hatĩka-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ wanjĩrĩria nginya kũng'ara. Rĩu mathaa 38 ũkenina mathaa 48. Yes, muthenya wa kerĩ the 48 hour wanjagĩrĩria kũgĩa kĩndũ gĩtagwo stomach cramps, gũturwo nĩ nda, ukaigua nĩ iratura. Hĩndĩ ĩyo nda ĩyo yanjĩrĩria gũtura rĩ, nĩ kuga nacio muscles ciaku nĩ cianjĩrĩria kũ release kĩrĩa kana energy ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩire. Ũguo rĩ ona ũtagũtinda ũkĩbatara kwĩrwo nĩ mũndũ rĩ, mũndũ ũcio anjagĩrĩria kũhana taranyũgũka, yani kana ta kĩndũ arashed, ũkona nĩ anjĩrĩria gũtuĩka wa white. Ũngĩmũrora ũthiũ rĩ nĩ ũkona nĩ anjĩrĩria gũtuĩka wa white, tondũ the fat ĩrĩa uma nayo nĩ anjĩrĩria gũthira, nĩ gũtũmĩka. Ũkenina mathaa 50 to 52 mũndũ ũcio ũkoragwo mwĩrĩ wake ũgĩthira maĩ. Okay? Yes. Rĩu tũtirĩ tũranjĩrĩria kuona mathĩna marĩa maroka nĩ ũndũ wa maũndũ macio, nĩ tũkũrora ũkanjĩrĩria kũhana tũrathira maĩ. Na hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ wake nginya maitho ũngĩmũrora nĩ ũkuona nĩ manjĩrĩria gũtuĩka pale, na manjĩrĩria kũhoha, tarĩ kũhoha, nĩ manjĩrĩria gũcenjia rangi. Mũndũ ũcio anjagĩrĩria kũinaina. Okay? Akanjĩrĩria kũinaina tondũ mwĩrĩ ũcio rĩ nĩ wanjĩrĩria gũtuĩka ndũrĩ na kĩndũ wĩigĩire. Rĩu tũraria mũndũ ũcio wĩikarĩte hau mũtĩ-inĩ, ndaranyua maĩ, ndararĩa, ndarathiĩ rĩngĩ kahinda. Yes. Okay? Na mũndũ aririkane tondũ ndũrathiĩ kahinda, kahinda kau kana kĩrĩa kĩratigarĩte nda nĩkĩo mwĩrĩ ũratũmĩra. Ũririkane the digestion yaku kana mwĩrĩ waku warĩkia digestion, the byproduct gũtirĩ ũndũ ũngĩ ĩcokaga gũtuĩka useful. It remain a byproduct. Yes. Whether you stay for 3 days, utathiĩte kahinda or 4 days, it doesn't matter. So mwĩrĩ waku hĩndĩ ĩyo wakinya hau rĩ nĩ wanjagĩrĩria rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo wanjagĩrĩria kũ-invite kana kwamũkĩra mathĩna. Yes. Na thĩna wa mbere ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩtagwo irritation, irritability. Ũngĩrora andũ acio rĩ kana arĩa makoretwo tondũ you see like for us tũtikaraga atĩ thĩinĩ wa ndagĩtarĩ no kũrigitana tu, we also follow the happenings around us. Ũngĩrora andũ acio rĩ na ũngĩrorira mũirĩtu ũrĩa wa Nyĩrĩ rĩ akĩrĩkia rĩ ndarĩ mũndũ mũkenu. In fact raia nĩyo yakenereire gũkĩra we mwene ndarĩ na opportunity ya gũtuĩka excited. Ũngĩrorira mwanake ũyũ ũrarĩkirie Mũrang'a rĩ na ndigwĩciria nĩ arĩkirie rĩ onake ndarĩ mũkenu. Okay? Matuĩkaga irritated, yani ukarakara because your mind has become distorted. Okay? Tondũ rĩera rĩrĩa rĩrivuva thĩinĩ wa meciria maitũ nĩ rĩanjĩrĩria gũtuĩka rĩnini. Na rĩu rĩ hĩndĩ wanjĩrĩria gwĩka ũguo rĩ
wajagiri kugia na kindu na ngociria these are the consequences taruye cia tumire mwanake ucio wa Murang'a remo ni kurikia. Once you stay for up to 50 hours wajagiri kugia na kindu gitagwo low heart rate ngoro yaku ikajiri kuhura kahora hindi riu ni utarite hindi ndurite ona nduri kindu ranyu ona tutiratara kwanja ni kurugama because hindi nginya urugamite ri you are still spending some energy mundu riu akaje kugena kindu kitwita low heart rate wajiri kugena low heart rate ugia na kindu gitagwo low blood pressure okay ndiguo oguo ri hindi wajiri kugena maundu macio mere ndagweta itaingirite mau mangiri mau meriri the consequences cia maundu macio mere nete ni wajiri guthukia ngoro yaku. Yes. In fact, mathina maria mumanaga na gwika oguo ri kana guikara hindi iyo ri tumaganagia maita meri. We have short term and long term. Na short term nicio cindiragweta ati ni wajiri kugia na kindu gitagwo low heart rate na ni wajiri na kugia na low blood pressure. Ndiu ni wajiri guthukia ngoro. Ni wajiri guthukia ngoro. Yes. Ngoro ndithukaga wiki at that stage. Yes. Yajagiri kugia na mathina mage ekajiri ku implicate kindu gitagwo kidney higo ciaku. Yes. Na let me be frank to everyone who is listening to us this morning. Ati hindi yothe wajiri kugia na tumathina tu twa ngoro ri no gukorwo ndukugia na thina ucio immediately taru mauma turoga ma ngoro. I mean ngoro ni immediate. But for kidney ya hutio hanini no igaguthenia even in future. No anyita kabamaka. Hindi ria wagie na gathina gaka ka ngoro ri gakwanji kugia na low heart rate ri na wajiri kugia na low blood pressure ri oko ne gukinyia implication ici thini wa higo whether you like it or not in future kaundu kau no gagukora na no gagahutia higo yaku. Yes, it is that serious. Koguo higo ngihutio ni ugwati munene muno no igaguthukira at some point in your life. Yes. Na nikyo still tugaga atiriri thini wa medical field ati hindi yothe wewe no gima mwega wa mwiriri kungikagia na kaundu gakahutia ngoro yaku ona ithondekwo ihoneri at some point in life no kagia na implication either thini wa kidney ciaku. Yes. Uguo niguo twiraga andu riu tugakithie tukiroraga mathina maya riu mundu uria wanyita mutina ngoro ni yarehe thina ihutie higo. Yes. No ikamuthenia no ikamuthenia no ikamuthenia no tukauga ati narikio ngurutite eta disclaimer. Yes. Tukauga atiriri o tore tugaga maundu maria mahampenaga kana kiundu ngithio cemanie na kio o tore thio gakora kwina mutino hanikire. Yes. O ngithio wigue kwina mutino hanikire Sarga. The expectation is kwina andu makuire. Ndiguo. Not he metino yothe anahanika Sarga andu othe makuaga kana andu makuaga wanakora ringi ona kwimuna mumira matai na injury ona tari muhuti ha. Yes. So it can also happen even in this scenario. Oguo nigetha ne nyenda go put everything clear. Yes. Tutikamiskuto. So tikuga ati ne green light ndiraheana kana ne open check ndiraheana ati mundu wothe no nginya agie na mathina maya. Yes. Ni kuri makihonokaga. So wega go clarify how. So tukauga atiriri tugakiuma hau riu ucio ni maundu ma internal organs twagia namo. Kwina kindu kingi tugia na kio twitaga metabolic disorders. Ogeaga nacio kana wakwayaga hindi iria waikara hindi no yothe utarite. Niguo. Of course inde tuga ni wajiri gutumira kindu turari horo wa kindu handu kuigua hagwetwo glucose, glycogen, tumaundu tuu tuothe ri. Yes. Gwiciri maundu mau ni mararati mind yaku niki the next consequence. The next consequence ni kuga atiriri you acquire a metabolic disorder. And the most often or not tugia twaragi horo wa kindu gitagwo diabetes. Yes. Yes. Reke twambe tuikirie ndagitari ndirehoka ni turaigua
na nitwenda ndagĩtarĩ no agũgĩtwĩra atĩrĩrĩ naguo no reke twambe twarie ũhoro ũyũ wa kũnyita mũtĩ naguo kwĩnyerekia ndagĩtarĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkinya hano nĩ thutha wa mohoro ma thaa 2 na mũhĩa wa Maina. Andũ arĩa twĩhingaga tondũ kũrĩ andũ mathiaga kĩrĩma-inĩ na kũrĩa kũngĩ gũgũkinya nginya ha, ndagĩtarĩ ũrĩa twĩ nake etagwo ndagĩtarĩ Kĩmotho, mũndũ mũthomeru ũhoro wa ũrigitani, mũndũ ũyũ ũhoro wa ũrigitani na mũndũ wĩ haha atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Leo na rĩu cihandĩte wega thaa 2 nake mũhĩa wa Maina tondũ arĩ haha, reke ambe atumenyithie mamwe ma marĩa arathiĩ na mbere na gũtũthagathagĩra. Good morning. Inoro Mogene Motare Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi Otana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thibitarĩ ya bũrũri ya Kenyatta nĩ ĩhĩmbĩirie ũrigitani wa mwanya wa gũcocora ciĩga cia mĩĩrĩ ya arwaru nĩguo kũmanyihĩria ruo. Nĩ ũrigitani ũrakuruhania ciana na nginyagia andũ agima magĩkuruhanio harĩ gũkorwo magĩthũngũtha na kũnogora ciĩga nĩguo kũmahotithio na kũhona na ihenya. Arũgamĩrĩri thibitarĩ ũcio makĩũria ministry ya ũrigitani kuongerera namba ya arigitani arĩa marĩ na ũtaaramu ũcio thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna. Mathaa-inĩ ma mĩaraho ũngĩkinyia thibitarĩ-inĩ mũnene wa kĩbũrũri wa Kenyatta gũkũ mũciĩ wa Nairobi, wodi-inĩ ya arwaru arĩa matũnganĩte na mĩtino ĩtiganĩte na kũgurara ciĩga-inĩ ciao, ũmakoraga marikĩte mũthũngũthũ-inĩ makĩbarita na gũtwarana na ikinya rĩa mũrũri wa rwĩmbo. Ikinya rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe harĩ thabarĩ ndaya ya ũrigitani na njĩra ya gũcocora ciĩga kana nĩguo ũĩkaine ta occupational therapy. Mickey Baron nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ. Wengine wako kwa vitanda, so wale ambao wako kwa vitanda ambao hawawezi dance hiyo dance therapy, otisi sasa atakuja na hizi activities we engage. Ĩndĩ kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ wa ũrigitani, mũrwaru agĩkuruhanio mĩkĩra-inĩ ya maũndũ ta gũcocora ciĩga ciake cia mwĩrĩ, agaterebwo thabarĩ-inĩ ya kwĩĩtĩkĩra, makĩria kũrĩ arĩa kĩũga kĩao kĩa mwĩrĩ gĩcenjagio nĩ mĩtino kana ndwari. Peter Ng'ang'a na Neema Jotham nĩ arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ. Kwĩna ndagĩtarĩ ya practice ũndũ ũkae kũnyitana mwĩrĩ, niĩ ndiahotaga kwĩĩkĩra ũndũ, na rĩu nginya kũrĩa nĩ ndĩrehe irio, ndiratwara kĩoro, ndiathiaga na kĩoro kũringana na hali ĩrĩa ndarĩ. Maũndũ mothe rĩu nĩ ndĩreĩkĩra itekũgia mũndũ. Manake hata nilikuwa mimi sina mtu wa kwetu, sina mwenye ananihudumia, hakuna mwenye ananitembelea, lakini kwa kitanda nilikuwa nang'ang'ana hivyo najivuta. Saa zingine naona mpaka damu imeshuka chini ya kitanda, lakini nasema tu hapa ni kujikaza juu sina otherwise. Sasa nikawa saa zingine najihurumia, madaktari wananipatia moyo. Arigitani makiuga mũtaratara ũyũ wa ũrigitani nĩ ũrigagĩrĩria arwaru aingĩ ona kũnyitwo nĩ ihoru kana mĩrimũ ya meciria. If the patient is dancing at the same time moving the joints and moving all parts of the body, then the patient is healing but is enjoying the dance. So the dance therapy comes in after the dressing, after wameshapumzika. So ni saa zile yenye mumekaa tu kwa ward, you need to have leisure. Ufai kuboeka kwa hospitali. Nĩ ũrigitani ona ũkoretwo ũgĩkuruhanio kũrĩ ciana itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria kũhona na kwandandũra meciria mao. Ona kũrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte kũrĩ na ũnyihu wa arigitani a mũhĩrĩga ũyũ, thirikari ĩgĩthingatwo gwĩcũrania kuongerera namba yao itemi-inĩ rĩa kwandandũra ũrigitani ũyũ guothe bũrũri-inĩ. From 0 years to maximum, just before you die. Do you have difficulties performing any of your occupation? If the answer is yes, then you qualify to seek occupational therapy services. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Gĩthomo-inĩ nakuo iroto cia arutwo aingĩ arĩa mararĩkirie gĩthomo gĩa secondary na maraiyũkia ũhotani mũnene igeranio-inĩ cia KCSE ciaya kwaga gũkinyanĩra
kumana na wagi wa mbeca cia kumarihira guthii university namba nene arutwo acio na arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria igũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca makiuga mangĩaga wa kũmanyitirĩra nĩ mekwaga gũthiĩ na mbere, na ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa ũgũmĩire Anthony Ng'ang'a kuma itũũra-inĩ rĩa Warũkĩra kũrĩa mwena wa Nyandarua thengia ya kũnyita ngirĩndi ya A kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi. Aciari aingĩ makoretwo magĩteta nĩ thogora wa igũrũ wa gĩthomo, ũndũ ũrĩa waya gũthĩnĩkania iroto cia ciana ciao. Ona thengia ya gwĩka wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku na kũgĩa na mwĩhoko wa gũthomera kothi ya Civil Engineering, Anthony Ng'ang'a rĩu arona nduma mbere yake kuona aciari ake matirĩ na ũhoti wa kũmũthomithia. Nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhotithia gũkinyia matanya makwa na target iria ndacĩtĩte ngĩingĩra form 1 kũingĩra harĩ o haritũ tondũ niĩ ndaingĩrire magĩthiĩ midterm, ndaingĩra mũthenya wa mbere, mũthenya ũyũ ngĩtũkĩrwo nĩ midi. Ng'ang'a ararĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa imwana wa Rĩcaũ na aranyita grade ya A, no rĩu aikia maitho kabere ndaratheria wega amu arona ta ategũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Twĩkinyĩtie kwa mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Warũkĩra Ndaragwa kũrĩa andũ a nyũmba na arata matũnganĩte gũkenerera kũhĩtũka gwake na thutha magatabania mahoya. Nĩ harĩ haritũ mũno tondũ na form 4 tamu ya kerĩ nĩtũigatirwo mũno na tũikara mũciĩ, twacoka ya gatatũ ningĩ tũkĩoigatwo tũgĩre bithi, tũikara mũno. Rĩu aiko secondary na nĩyo ĩkĩrĩ na mbeca nini, aku university na nĩkuo ũkĩrĩ na mbeca nyingĩ, hau handũ no haritũ. Athomaga na tawa wa gacora, gũtirĩ thitima gũkũ, na rĩrĩa tũtarakĩrĩ na cora tũragĩthoma na kanyitĩra. Rĩu aciari ake morĩtie thirikari na andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra nĩguo kũmehereria ndume ĩrĩa ĩrĩ mbere yao na mwana wao ahote gũkinyĩra kĩroto gĩake. Nĩ tũkoretwo na mahinda maritũ, rĩngĩ nĩagakorwo agĩikara mũciĩ nĩ tondũ wa kwaga bithi, athomete ona mathĩna maingĩ. Kũrĩma tũrĩmaga na kĩbarũa hici cia kĩmũthenya kĩa ndĩgĩga 300. Twathiĩ nĩ cicokanagĩrio cikaingĩra bithi ya thukuru tondũ hena rĩme thutha. Ngiribota Inooro FM kuma itũũra rĩa Warũkĩra Camata, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ja bũrũri andũ matanyihĩire 2,000 nĩ moragĩtwo nĩ honge cia ũgitĩri ikĩng'ethanĩra na arũrũngani bũrũri-inĩ wa Iran. Nĩ ũhoro wanĩrĩirwo nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ. Rĩrĩ mĩrũrũngano ĩyo ĩigĩrĩte kiumia gĩa gatatũ, aikari makĩenda thirikari ĩyeherie maya marahanĩka. Rĩrĩ president wa America Donald Trump eranĩire kũrĩ mũingĩ wa Iran atĩ thirikari yake yerekeire kũmatũmĩra ũteithio na ũmũthĩ. Trump nĩ ekũgomithania mũcemanio wa gũcirĩra makinya marĩa megũtacũkirio Iran hamwe na kwamũkĩra namba nginyanĩru ĩgiĩ ikuũ iria itũngĩtio mũingĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 twathiĩ rĩu thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ atatĩire ikinya rĩa thirikari kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares cia kambuni ya Safaricom gwĩ kambuni ya Vodafone. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri, Mbadi augĩte nĩ mathingatire mĩtaratara yothe ya wendia wa shares mbere ya makinyanĩire ikinya rĩu. Minista augĩte kũhingũrĩra kambuni itiganĩte kũgũra shares icio cia Safaricom nĩ kũngĩracũngĩire thogora wa oro share gũcoka thĩ wa ciringi 34 na bũrũri ũremwo nĩ gũkinya mbeca iria ũrenda kuma kambuni-inĩ ĩyo. Selling to existing strategic shareholder has advantages because they understand the business, they are able to take more risks, and they are able to take a more long-term strategic view as opposed to some other equity firm which may just be motivated by short-term profit. For Vodacom, they're coming in with clear background of what this business entails and can take additional risks and can take a long-term view of the company. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Equity nĩ manyitanĩire na thirikari nene hamwe na kambuni ya Retco Africa na Isuzu East Africa thĩinĩ wa mũbango wa ciringi bilioni 7 cia
ya kũgũra ngari 591 cia maabitha a borithi. Ikereka rĩa mbere rĩa ngari icio nĩ irĩkĩtie kũrekererio kũrĩ icio ingĩ cikũrekererio kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Equity Center Supreme nĩwe Lucy Ndorori augĩte bengi ĩno nĩ ĩrutĩire kũnyita itemi gũteithia maabitha a borithi kũhota kumagara marĩ wĩra-inĩ na gũteithia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Ngari icio cigũtwarwo matũũra matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Mũnini wa gavana wa Nyandarua Mwangi Mathara nĩ athingatĩte agithia kĩũmbe thĩinĩ na nja wa kaunti ĩyo kũnyita itemi harĩ gũkũria rũhonge rwa ũgendi. Akĩaria arĩ mwena wa Njororoko, Mwangi augĩte mũtitũ wa irĩma cia Aberdare na iria rĩa Olbolosat nĩ igucĩrio njega cia agendi, agĩthingata igithia gwaka mĩkawa. Ningĩ nĩ acokete agakumithia andũ arĩa maratema na gũthũkia mĩtĩ thĩinĩ wa mũtitũ wa Aberdare. Na macio tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. The Kiambu National Polytechnic nĩ tũrendithĩria ũhotani arutwo othe arĩa marekire igeranio guothe bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Rũciũ rwega rwambagĩrĩria Kiambu National Polytechnic. Tũheanaga kothi kũrĩ arutwo othe arĩa mena grade ya C-, D+, D gũcoka na thĩ. Twĩna kothi ta Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship na Liberal Studies, Computing, Automotive Engineering, Mechanical Mechatronics, Fashion and Design na kothi ingĩ nyingĩ. Nĩtũteithagĩrĩria arutwo kuona HELB, TVET scholarships na bursaries cia thirikari. January intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana ũcerere rũrenda rwa www.kiambupoly.ac.ke. Hũra 0727-807-713 kana tũtũmĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. Good morning, nĩ thaa 2 na ndagĩka 11 na iwe no nĩ mĩtambo ya Inoro FM. Thaa 2 ndagĩka nĩ 11. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo ciaku na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Alliance ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra we na njĩra ciothe. Sanlam Alliance tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku. Ciothe ciĩ handũ hamwe. Good morning, nĩ hĩndĩ ndenda ũkũhe ũhoro mwega wĩtagwo Sanlam. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo marĩ thĩinĩ wa Sanlam General Insurance na magakorwo nĩ marakena mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa ũtungata wa mwanya. Ndenda ũkũmenyithia ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe wao ũcio tiguo mũthia, tondũ rĩu nĩ magacĩrithĩtie mũno makĩria. Kambuni ĩno ya Sanlam ĩkanyitana na Allianz, mabũrũri 27 magoka hamwe nĩgetha ũtungata ũyũ ũgacĩre mũno makĩria. Rĩu ũgĩkona harĩa kabere nĩ ũrakoretwo ũrĩ thĩinĩ wa Sanlam, rĩu ĩretwo Sanlam Allianz, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu motungata nĩ mega mũno mũno makĩria. Rĩu ona ũngĩthiĩ rũhonge rũrĩa ũkoragwo ũgĩtungatĩrwo nĩ ũgũthiĩ ũheo ndeto makĩria na nĩ ũgũthiĩ nĩgetha rĩngĩ ona ũkorwo ũkĩgacĩrithio nawe makĩria, tondũ Sanlam Allianz rĩu nĩ kambuni yugĩte ũtungata wa insurance ũgũkorwo thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ makanyitana na ũtungata ũgoka wega mũno makĩria. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre wega na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Good morning, rĩu tũcokererie na ndagĩtarĩ na tũgĩcokereria nĩ wega ngwĩre atĩ niĩ nĩ ngwĩtanĩra ciringi $500,000 na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga, no nĩ ithaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Mũthenya wa rũciũ noguo wa ira noguo ndĩroigĩte atĩ nĩ ngwĩtanĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga. Mũndũ ũrĩa ndĩreteire ndananyitĩkana, wona kamonde moka matina mũnyita,
nĩ aracokire tondũ nĩ ndĩramũgeretie na thimũ yakwa arahũrĩra, ndĩramwĩra nĩ ngũmũhũrĩra ũmũthĩ na tũtinaria maũndũ maingĩ, ona ndanamenyaga by the way nĩ mbia cigana ahotanire tondũ aranjũririe ndahotana cigana. Ũmũthĩ thinacara na ndagĩka 20 bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩ ũiguire ngĩmwĩtĩra mbia ciake ciringi nuthu mirioni. Ũndũ ũrĩa wamakia na wangenia mũno nĩ atĩ nĩ mũrutwo wa university kũrĩa Embu, nĩ mũrutwo wa university Embu na ekaga IT. Boniface kwao nĩ kũrĩa Mai Mahiũ na mamu wao etagwo Wacirũ, haha nĩ harĩa hetagwo Mafuta Ta, nĩcia nĩ marori maiyaga, no reke ndige kuga hau nĩ harĩa hetagwo Mafuta Ta. Rĩu ũcio nĩwe wahotana, na ũngĩkorwo nĩ ũyũ Wacirũ na mwana wake etagwo Boni athomagĩra kũrĩa gwĩtagwo Mai Mahiũ High School, Mai Mahiũ Boys ndio kana nĩguo ĩtagwo, kũu nĩkuo twĩrire athomagĩra. No wĩre Wacirũ atĩ mwanake wake wĩtagwo Boni nĩ ahotanire. Boni atwĩrire arĩkirie mwaka wa 2018 na nĩ ambĩte gũtiga, ndiũ kana nĩ Sakeri, rũgano rwake ndinarũnyita wega, ngwĩciria nĩ mbia yake ambĩte kwaga, no tũtikũiguithanagia wega. No rĩu ũngĩkorwo nĩcio irarĩ na thĩna, Boni nĩ athoma. Rĩu onawe rĩ, ĩra Ngai mũthenya ũkorwo ũrĩ waku. Ũngĩkorwo Boni arĩ kũrĩa Embu University nĩwe ũhotanire, oro nawe ndũkamake wĩkaga atĩa, wĩtagwo atĩa na andũ magwĩtaga atĩa. Oya thimũ yaku ũkĩmenyaga atĩ rĩu ciatigara ithaa rĩmwe exactly na nuthu njitanire ciringi nuthu mirioni, ũhinye star 236 star 2 hash na no kinya ngwethe na ngũnyite star 236 star 2 hash na nĩ ciringi nuthu mirioni harĩ Mũkenya ũmwe. Ndagĩtarĩ nĩ tũgũthiaga na mbere atĩ mathĩna no maroka, na tũkinyire handũ auga atĩrĩrĩ, ngoro nĩ kwanjia kũrehe thĩna, ĩkorwo ĩrahũra thakame kahora, na ũkinyĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo higo, na higo yanahutio kana mũndũ nĩ mwana kana arĩha, hena ũhũthũ nĩ ĩkarehe kana nĩ ĩkarehe thĩna hĩndĩ ĩmwe mũtũrĩre-inĩ wake. Hau nĩho tũgũkinyĩtie. No nĩ ũkinyire handũ auga ona thĩna wa mũrimũ wa diabetes no ũgũkorwo ũgĩũkĩra gĩtagatĩ-inĩ kĩu. Nĩguo. Yes. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ waku wa ũima irio, mwĩrĩ ũcio wajagĩrĩria gwetha kũrĩa ũkũruta energy ĩngĩ. Ũguo energy ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩtigarĩte, tũkĩnina thikũ icio tũkũgwetete 50, no ciumire thĩinĩ wa muscles ciaku kana maĩ marĩa matigarĩte thĩinĩ wa muscles ciaku. Yes. Nĩkĩo wonaga mũndũ angĩikara thikũ nyingĩ atarĩte, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ mũhohu. Ũguo nĩ kuga maĩ marĩa mothe maraigĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩa wa mwĩrĩ wake nĩ manjĩrĩ gũthira. Ũguo rĩ, metabolism kana ũrĩa mwĩrĩ waku ũthĩaga irio na ũrĩa woyaga irio icio nĩcio twĩtaga absorption, ĩkanjĩrĩria gũcenjia. Yes. Na hĩndĩ ĩyo yanjĩrĩria gũcenjia rĩ, the production ya kĩndũ gĩtagwo insulin ĩgatuĩka nayo nĩ yatuĩka implicated, kana nĩ yanjĩrĩria kũgĩa na mathĩna. Na hĩndĩ ĩyo yanjĩrĩria kũgĩa na mathĩna rĩ, hau nĩho naguo cukari ũkagĩra. Na nĩkĩo twĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo yothe ũngĩciria nĩ ũrenda gwĩka fasting kana nĩ ya gũthima hoya, first consider ndagĩtarĩ waku. Wambe ũthiĩ wĩke inquiry, ũmenye atĩrĩrĩ, na nĩkĩo thĩinĩ wa Muslim communities nĩ makoragwo na ka open window kau ka andũ arĩa mena mathĩna ma mĩĩrĩ, na makaheo rũtha kĩ-Quran atĩ we ngĩkorwo wĩna thĩna wa mwĩrĩ no wĩke atĩa, no wambe ndũga fast kana ĩrĩa ĩtagwo continuous fasting. Ũguo mũndũ ũcio agatigĩrwo ka open window kau, na thĩinĩ wao matitaragĩra mũndũ ũcio nĩ mwĩhia. No. Ikua rĩrĩ, hĩndĩ yothe ũrathiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo fasting, amba warie na ndagĩtarĩ waku, wambe wĩke maũndũ mothe metagwo health check, wambe wĩmenye. Ndũgathiĩ mahoya ũcoke na gũkũ wanjĩrĩ kũgĩa mathĩna, ũtũme Ngai waku atuĩke ridiculed tondũ wa kaũndũ ũtekire. Nĩwanyita? So thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe twĩragwo twĩke rĩ, twĩragwo twĩke na maũndũ macio na tũtigeke na ũrimũ. So okorwo nĩũrenda kũ fast rĩ, do the needful, do the necessary. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ mahoya, who am I? Ndĩrenda gũthiĩ mahoya ma thikũ cigana,
what is fasting, what kind of fasting am I doing. Reke tuke haha kwinyerekia atiriri ni ndirenda muthenya umwe ndinyerekie mathaa 24 no ni ngukinyua mai na mangituika in fact hari mundu uranjiraga tiga ni we ndagitari uratwira ringi uguo ri hari mundu wanjiraga unginyerekia mathaa 48 kindu gitagwo dopamine ni resetagwo ni tagwa njiraga ta twire hau kana ni mana ni ngunyua mai ndi raini-ini haya nikio ndakwira atiriri yes hĩndĩ ĩyo thĩrenda kwĩnyerekia rĩ tondũ even kũhũndũ mũtĩ ũcio rĩ nĩ wenyerekia because hena indo maũndũ tegwĩka it is equally the same way as fasting hĩndĩ ĩyo thĩrenda kũ fast rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũ identify nĩ ũrenda kũ fast ĩrĩkũ nĩ complete fasting ĩtarĩ nginya na maĩ ĩyo nĩ gũkũraga in fact ĩyo na ndũngĩnina thikũ mũgwanja ũtathiĩte 7 days without water you die yes you'll die so tukauga atiriri wagirwo kwamba ku identify ni fasting iri kurenda gwika ya kwihinga kuria na kunyua iyo ni ugwati wagirwo gukorwo mbere ya wicirĩtie horo wayo ri even you see ndagutwara kahora ndagutarira na mathaa ni wa kwanja mwega muno ndakwira mwiri waku ri urutaga wira kana kiria ukoragwo urite ri githiraga thiini wa mwiri waku na mathaa so na nikio riri unyuire gacai rucine na ringi thenya ni ukwenda kunyua kangi na thaa mugwanja urie na ringi hwaini urie na hindi urera ri ti tondu wa mutuko ni tondu mwiri ni uretia so within 12 hours ugikara utarite mwiri waku ukoragwo ugitia ugikara thiku igiri utanyuite mai that is 24 hours mwiri ucio waku ukoragwo ginya ukoragwo na thiurura that is a fact ukoragwo na thiurura ni ukiigua thiurura you can imagine now we under fasting nduranyua mai na nduraria within 24 hours ri kiria gigutuma mundu ucio rakwirire dopamine ne gutwika resetted ri what is dopamine to start with ni happy hormone gwenda ugwetera ritu hormone it is a hormone ogu hormone iyo ratwika resetted ri ni gucenjia its status normal status iri koragwo thaici na go fastete asa oguo ri he murutire wa dopamine iyo yaku ri hari uri raruta wira thiini wa mwiri waku as we speak now hindi uku fast ri urenda ku reset so there is a change of that hormone nona ni acenjia kaundu equally by the time iracenjia ri there are other hormones including thyroid na niho ngwenda riu guka thyroid ni gae stimulataga hormones na destimulataga hormone imwe tu it controls other hormones including dopamine yorenda ku reset na riu ri no thie kuga ni setting ya hormones issue including dopamine na ige urenda ku reset ukore ginya no wage na mathina wake wa thyroid riu ni nguria tiriri ku fast kana kwinyerekia tondu hari mundu uratuigua ri na kwina mai ri ringi ona gacai ni arakinyua gatari kamata muno iria ri ni ku fast kana ni gaguteithia no ne fasting na tugaga atiriri if you intend to fast tukanatiga mai na thutha tukanatige mai ri mateithagiriria mwiri gukuhe energy kangi kana kugiririria taru sequence yo daheana ndauga atiriri mwiri waku wa fast within the first 24 hours ukoragwo tumirite the normal carbs utanakinya gutumira glucose wauma glucose wathi gutumira glycogens wauma hau ukajeri kutumira mai maria me muscles ni ciaku so tumai tuteithagiriria mwiri waku ndugakinye gutumira mai maria me thiini wa muscles ciaku tondu mai matigukuhe glucose so no uguo tumai tuguo no sip just a sip ni njega ni teithagiriria also mai ni mateithagiriria gutuma wikare we alert for a longer period hindi ora fast tondu hindi mwiri waku kana meciria maku matwika distorted ni matumaga nginya mwiri ungi ukaji kugia na mathina tondu okoro riu ni gatoro kari ungienda gukoma ni kaga okoro ni guikara we conscious ni kwaga so ugakora mundu ucio ni akire atia ni arigoire handu ro uguo ndarakoma
ndari arat yani ikarite ro ugu mundu utoe tari kugegeara na in fact guciria wanona andu aria wigua makoragwo morire kundu ta mutito digo ci nurona mundu arutitwo mutito kana acio moraga mathi moneka me na muoyo ri dio kana nurona mundu okite enomo ndakoragwo ari nomo no kuwa ari wiki in fact no kore ona hatire handu ara interactire na nyamu one mo hatire handu aronire nyamu ira musikia no ni undu wa status cia mind mundu ucio gatuka mundu etukanirwo oguo kathite thibitari yes agastabilize twacoka tukauga atiriri hinde yothe warikia riu gwika maundu macio mothe ri gutire mundu agirwo kuheo irio direct icio tariu ukona ati ni urarikiri ku fast ukati kugire thani ya irio hayo ukiurie wega it is impossible na majority if not one andu eri atatu mangihota gutwira ri marikie ku fast ri the first meal mathie ri ona majority ao matimenya magithi kahinda they don't matimenyaga they don't realize tondu kiria kiumaga ti kioro kiria kia kawaida ni kindu kihana mai oguo nikio kirutaga so majority ono tokorwo acio marari kuni maronia kaundu ta kau akihana tari kwiharirwo na ti no daraigua you don't feel it reke ndagitari tutigane na rugano ru mundu ni amenya wega hau atiriri ni hari athuri muno gikuyu-ini mararia irio itari na cumbi na atumia especially mundu aya kurakuru hanini ati mwamerire cumbi ti mwega ndagitari no twire thina wa kwaga cumbi mwiri-ini na mundu aiguaga atia riu ri wa mbere tugaga research they call static it is never static yes otore uthia thiko ici ugathie ugathoma kirikaniro we ugethomera kirikaniro uthie ugathoma kirikaniro ukaririkana wi Sunday school uria weritwo yes na kiria wathoma tariu nie ne ndirikana ndi munini tweragwo Kaini ni arumirwo na akirwo aturi oruraga na niwe twetaga gwitu twauga ni mutheca itu niguo utiri mundu agarugana ru ni rwa hindi itu yes so no wathi wathoma ri ukona Kaini ni arumitwo but they reconciled with God na kirathimo na agithie kuririrwo athie agature kuo so we have a generation of Kain to ni agiturire muo na akihikani na akigia ciana no ni wethomera but if you remember those days that was the story yes equally research ya medical it is never static yes oguo tukauga atiriri kaingi na kaingi twiragwo atiriri ndukarie cumbi kana ndugekire irio ciaku cumbi kana watu gwikira ri wikire irio cumbi uruge we mwarimu mucio ni niguo cumbi uhie mucio njoe ni mwarimu niguo twiragwo cumbi uhie let me ask ugiruga cumbi ri kana wikire cumbi mai-ini ri does cumbi ucenjagi state composition yaguo no iria yes sodium chloride igukorwo eri yo it remains the same yes it remains the same whether you cook it whether you put it into water it remains the same it is sodium chloride yes uguo nducenjagia state yaguo tukauga atiriri hindi iria mwiri wa mundu urabatara cumbi ubataraga cumbi ni undu wa gusupport kindu gitagwo thyroid okay thyroid yes gai no koragwo tumitaga goita niguo so no goita andu ingi ni moe ni hindi iria yarwara na yaimba ruba so the cumbi ni wa guteithiriria gai iyo guteithiriria gu circulate na ku sustain the sodium within the body thini wa mwiri wa mundu oguo ri hindi waria cumbi ri tuga ndukarie cumbi eta ng'ombe uria ng'ombe thia gucuna cumbi don't do that oguo ri okona irio uraria ria cina cumbi but wigananirie ndugukwikira hatikaini pressure kana blood pressure whether low or high yes ndege implicate ni gukorwo ni uraria cumbi no na korwo niguo ri majority tungigea blood pressure tuna miaka kibao utagutire mundu tari waria cumbi na ndungiwa mundu atero ni aria cumbi muno no ginyage pressure so it is not that is not the fact no tukauga atiri hindi wage na deficiency ya sodium thini wa mwiri waku ri these are some of the
symptoms iria gucamania nacio. One ni thiurura. Yes. Thiurura. 2 kindu twitaga head migraines. Kuregwo ni muturo uguo anyhow ri. 3 kugia na low blood count. Kana thakame yaku igakona iracoka thi. 3 ugatuika kindu gitagwo maurin kwaga hinya wa mwiri. So maundu macio ni makoma maumanite thutha na riu ni magithiaguo magikinya handu magatuika life threatening. So sodium kwaga kumiaga thiini wa mwiri no iko life threatening. Good. Kiu ni kiuria kimwe hari kiuria kingi ngienda gukuria na niwe wagweta kaundu kau hari mundu uria ngagwo ni mutwe maita maingi maria na andu angi ndagitari aya guku tani tondu na ndio ndagitari na Wanjiru twinake ani ndagitari akirwo menyeraga kunyuaga mai muno na ndagitari ucio akimuthondeka no iguo ndari atonya kirathi kurio ni mutwe na mai ni kuhutania tondu gugwetete haria mbere ri ni hutanagia na nikio wiguaga ndagitari ndarigitaga mundu na ndariri imwe ati uko generally ni mutwe gwire wina murimu fulani kana gwire ni head migraine. We don't do that. Yes. We dig deep into history yaku. Yes. Na twaiikuria ciuria ingi uguo ri tugaga atiriri mai hindi iria watuika dehydrated. Yes. Mai ni mateithagiriria gutuma ndukario ni mutwe. Uguo yo ni fact. That is a fact. But a myth to it ni kunywa mai maingi makeria otore kugite research is never static. Gweciria ugikora wera gu mundu anywa ngirathi cigana cia mai muthenya inyanya. Today I will not tell you that. Gukwira atiriri unywe mai frequently. Na Wanjiru kifo kiwe nakio. Yes. Na gwareka. That is how to do it. Okay? Ukaikaraga ukinywa tumai uguo kunywa mai maingi to answer that. Yes. Ti ngirathi icio inyanya. Yes. Ngirathi inyanya, it was just a myth. Frequent water taking is the thing. Na koguo uga mai na mutwe ni kuhutania muno tondu ngetuika dehydrated. The first thing tiga kungara riu kuria kwa kawaida ni kutuma urio ni mutwe na ukagĩa na kindu gitagwo dizziness. Urora uguo ni gutwara ni irahutania. Ni wega muno riu twina ndagitari Dr. Kimotho. By the way hari mundu kwenda gukuria kiuria thutha uyu ndukimahe namba no mwire kuria koragwo nigetha ngiko hari handu akwendaga gugithie ri ambe aguthuke. Undu ngiendaga kwaria nani ni ndi namba ciakwa cia thimu ari cio 0728 30 42 44 at 0728 30 42 na 44 yukoragwo ku ndagitari ni ngoragwo guku Nairobi ngoragwo handu hetagwo Mfangano Street nyumba hetagwo Mfangano Trade Center gorofa ni ya mbere murango ni F41 na ni Friday no gutange ngora ku to ni ndi clinic ingi ya Thika uguo clinic icio ciari nicio tukorwo tukioperate no Thika ngoragwo ku tu Friday but the rest of the days ni Mfangano. Tugicokereria ni tukorwo tukinyitanira na ndagitari na ni agutwira kana we ni muthomu na ni mwandikithie ni ndironire undu wa kumakania muno na ni agutwira thiini wa Citizen Hwaii hari mundu urarehirwo urakurirwo igego ndio kana nagikurirwo riragia na infection niga thibitari keho ge murango na ndirigire ndagitari magitariria infection iyo ikurukite uguo na ni life threatening. In fact yo na atigetie ni ngai uramuteithirie ni tugukorwo tugiuka hau muno makiria nginya infection iyo tumiyerewe no riu twina muhia wa maina. Muhia wa maina reke ambe atuthomere mamwe ma maria aratuhariria tucoke tuthie na mbere no ngikorwo hari undu urenda kuria ndagitari tondu riu ariho nyandikira SMS kugerera 22989 oro riu twina Dr. Kimotho nyandikira SMS kugerera 22989 nigetha ukorwo kinjuria
nĩ ngwĩrire naniĩ gũkũ kwa Inoro FM ndĩna ciringi nuthu milioni. Ĩno ndĩrĩ kĩũria ĩgũkorwo ĩkĩneo mũndũ ũmwe, no Friday nĩ tũkamĩgayania nĩgetha kũringana na ũrĩa andũ manjĩrire. Reke yambe mamũkĩrwo nĩ mũndũ ũmwe, mũndũ andĩreteire ira ndanoya thimũ, no nĩ ndĩmũhũrĩire ũmũthĩ Kenya yothe ĩkĩiguaga thinacara na ndagĩka 20 na atwĩra nĩ mũrutwo kũrĩa Embu University na kwao nĩ Maĩ Mahiũ, etagwo Boniface na nyina, nake akoragwo harĩa hetagwo Mafuta ta kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, na atwĩra nyina etagwo Wacirũ. Rĩu ũngĩkorwo nĩwe Wacirũ, mwĩre mwana wake ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Embu University na athomagĩra Maĩ Mahiũ secondary, ũcio nĩwe ũhotanire nuthu milioni ya ira na ndanoya ngũgĩciara arĩ irathi, ona ũtuĩka na thimũ yake tũkĩaria ndĩkumũkanagia. Oya thimũ yaku rĩu nĩ *236*2#. Ngai agũteithia ta mũrutwo ũcio wa Embu University wamũkĩrire nuthu milioni, ĩgũkorwo ĩrĩ yaku *236*2#. Mũhĩa wa Maina nake nĩwe ũyũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ thirikari kũhetũkĩra kũrĩ maabitha wathani wa matũra nĩ yambĩkĩte mũngũrũrio mũnene ĩkĩhĩtana na endia njohi cia ndũgũgio kũrĩa mwena wa Bahati na Ikuru. Atongoria mbeũ njĩthĩ kũrĩa Dagoretti ya mũhuro marĩ kũhũngwo mahũri nĩ DCI magĩkwĩrwo kũiya indo cia mĩako ya nyũmba cia thirikari na ikĩrĩ itũra rĩa Ithare kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga marĩ kwagithio thayũ nĩ therũ iria ikoretwo ikĩũnũha magetha mĩgũnda-inĩ na rĩu irathiĩ nginyagia nyũmba-inĩ kũiya irio. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Good morning, nĩ thaa 2:37 nĩkĩ gĩatũma ngwĩre ũguo. Ndakwĩra ũguo nĩ tondũ no harĩ handũ ũgũthiaga na nĩ ũrabatara ngari ĩgũgũkua na ĩgũkue na njĩra njega, na ngari ĩrĩa njega mũno ũngĩkombora ĩrĩ taxi, ngari ĩrĩa ũngĩkombora ĩrĩ ngari nene nĩ ngari ya Wingo. No gũthiĩ rũrenda-inĩ rwa Wingo na ĩrĩ thĩinĩ wa Play Store kana App Store, na hau nĩ ũgũkorwo ũgĩkuo nĩ ngari ĩno njega. Na hihi no ngahiĩ ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari na arĩ mweri 14 ndĩrona ti kũndũ kwega mũno, ti gũikaru wega no rĩu ndũgakĩmake tondũ rĩrĩ wahota gũkorwo ũgĩtia ngombo kwa My Mobi na ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari ũrĩ thĩinĩ wa payroll ya thirikari nĩ magũkũhe ngombo. Oya thimũ yaku hinya *531# ũrũmĩrĩre mĩtaratara macio mangĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyanĩria. Kiuria nĩ ngũragia na ngakũria hihi rĩ nĩ harĩ handũ ũrabanga gũthiĩ mwaka ũyũ, nĩ harĩ handũ ũrauga nĩ ũgũkena mwaka-inĩ ũyũ,
ũngĩkorwo nĩ harĩ handũ ta hau rĩ niho ũgũtua itua no ndũkebangĩre rũgendo ũcoke ũthiĩ ũigue ndũnarũkenerera. Aranĩria na andũ arĩa metagwo View Travel na gĩtũmi gĩa kwaranĩria nao nĩo moĩ ũhoro mũno wa kũbanga ng'endo. Namba yao nĩ 0703542254. Na ngwĩre thikũ ici nĩ ikinyĩte handũ titorĩa gwathiaga tene atĩ gũgakorwo nĩ ũrathiĩ ũgatuĩka nĩ ũragũra indo atĩ no kinya ũkorwo ũrĩ nduka-inĩ. Ihi to kinya ũkorwo ũragũra indo hingo ciothe ũrĩ nduka-inĩ. Nĩ kũrĩ na Citizen nduka haha nĩho kũgũra indo thĩinĩ wa supermarket. Wĩ gũkũ Nairobi ũkũreherwo na ciringi 200 nginya kũrĩa ũrĩ. Ingĩra harĩa ha Citizen nduka waingĩra hau maũndũ maku nĩ magũkorwo magĩũka wega. Nĩ ndakwĩra twĩna ndagĩtarĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno mũno wĩtagwo Dr. Kimotho. Na ũngĩkorwo nĩ harĩ kĩũria ũrenda akorwo agĩgũcokeria rĩu nyandĩkĩra SMS kũgerera 22989. Ĩno nĩyo namba yakwa ya SMS, maya mangĩ ũmũtigĩre. Rũgano ndĩronire hwaĩ ndagĩtarĩ Citizen-inĩ, ndagĩtarĩ angungo, ndagĩtarĩ agathũkia mũndũ agakũra igego ũrĩa gũtagĩrĩire. Infection ĩgatuĩka nĩ ikũrũkaga. Tũhe rũgano rũu rwa infection ĩyo gĩtwĩraga nawe kana nĩ ũthomeire. Well, kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ ta macio moneke rĩ nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ na ihenya. Ta rĩu though that is not my area of specialization, yes, hĩndĩ yothe ũngĩciria kũkũra igego rĩ nĩ wagĩrĩirwo kwamba ku understand kana mũndũ ũcio either nĩ athiĩte through a root canal kana igego rĩake rĩikarĩte atĩa. Tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũthiaga ũkerwo ihĩa rĩrĩ no kũmunya. Okay? No ndĩramba still gwĩciria wanaigua andũ manakũrũ magego mena mathĩna ma diabetes. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arwara. Ũgathiĩ ũgakorwo ũngĩ nĩ athiĩ kũmunywo igego nĩ athũkio rũthĩa. Ũngĩ nĩ athiĩ kũrutwo igego nĩ rĩu nĩkĩna thĩiniĩ. Yes. Ũkagĩa na maũndũ macio ma infection. Those are so many cases ciokaga thĩinĩ wa department ya dental. So nĩ kũraringana ndagĩtarĩ rĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ gwĩkaga rĩrĩ mũndũ rĩngĩ nĩ ikaranĩtie na ndagĩtarĩ. Yes. Nĩ mũndũ wa moko wa ndagĩtarĩ. So nĩ onaga ndagĩtarĩ ũrĩa ekaga. So ndagĩtarĩ hĩndĩ atarĩ kuo rĩ akauga ĩto kũnyita kĩrĩa gathuba twĩtaga pliers na kũmunya igego then na mũndũ agathiĩ ũrĩa akĩona ndagĩtarĩ agĩka. So ũgathiĩ ũgakora nĩ ũndũ wa kũmenyera gũikarania na ndagĩtarĩ rĩ ena ka idea no we ti mũndũ mũthomeru maũndũ macio. So in the end agathiĩ akahingũra ka clinic gake na hau. Athiĩ ahingũra rĩ na rĩngĩ ona anjĩrĩirie mũndũ wa kũhata kũu. Yes. Athiĩ ahingũra rĩ akajĩ gwĩka atĩa gũkĩmunya andũ magego. In the end ũgakora nĩ eka atĩa nĩ ekaihĩtia na ihĩtia rĩu rĩgakorwo nĩ serious na rĩna repercussion nene mũno tondũ you see like those cases tarĩu icio cia magego rĩ imwe nĩ ikoragwo ciĩ so severe atĩ no nginya no ĩtũme mũndũ agakua nĩ ũndũ wa infection. Tarĩu infection ĩngĩingĩra thĩinĩ wa system ya mũndũ ya thakame that is a serious case. In fact na kũrigitwo gũkorwo kũrĩ ũndũ ũmwe ndiũka nĩ rĩiguo mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo sepsis. Ona ndimĩoĩ. Sepsis nĩ imwe cia infection iria njũru mũno thĩinĩ wa thĩ na cianatũma andũ magĩe na kĩndũ gĩtagwo multiple organ failures. Nĩ njũru mũno na rĩu nĩ tarĩu kwa mũhano ũkonwo na tarĩu ũkamunyũta igego tarĩu rĩka accumulate kĩndũ gĩtagwo mahira mau makaingĩra thĩinĩ wa system. Yes, icio nĩ njũru mũno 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 mũno. We call them sepsis. Na nĩ njũru mũno. We nĩ harĩ kĩũria ũrorio haha ndagĩtarĩ harĩ mũndũ ũranjĩra nĩ akoretwo mũno nĩ mũirĩtu na ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ya mweri haha hathiaga atĩa hihi. First nĩ maũndũ megiĩ mau mokanagia na kĩndũ gĩtagwo purely about hormones. Yes. Agĩrĩirwo gũthiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo hormonal profile. Yes. Arorerwo ũrĩa ihana. Two nĩ agĩrĩirwo gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo pelvic ultrasound nĩgetha arorerwo maũndũ merĩ kana okorwo na possibility ya gũkorwo na fibroid na kĩndũ gĩtagwo endometriosis. Endometriosis nĩ itũmaga hĩndĩ ya period igakorwo ciĩna ruo rũingĩ mũno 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 na rĩngĩ na rĩngĩ no akorwo na kathĩna kau ka hormonal imbalance na kana ũgatũme. Yes.
hari mundu uratwira thina wake ni wa kurungurirwo acid na ndĩrarora acid nĩ andũ aingĩ mũno kũgerera 22989 ĩno nĩ nduna yũkaga atĩa na ĩthondekagwo atĩa? Matukũ maingĩ tũtũrĩte rĩ tũtũrĩte tũiguaga kĩndũ gĩtagwo H. pylori bacteria nĩyo twĩtaga Helicobacter pylori nĩ bacteria ĩkoragwo thĩinĩ wa yonekaga thĩinĩ wa nda na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ actually no hĩndĩ cia multiply ciaingĩha rĩ ĩgagĩtuĩka nĩ gĩthĩna ĩyo nĩ andũ aingĩ makoretwo moĩ no nĩ kũrĩ thĩna twĩtaga gastritis. Gastritis nĩ hĩndĩ ĩrĩa gas yatuĩka nĩ ĩraccumulate thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana thĩinĩ wa nda yaku ũguo rĩ ĩyo nayo nĩ andũ aingĩ moĩ nĩ ulcers which is not the case tondũ ulcers tũgwire thĩinĩ wa andũ 7 thĩinĩ wa andũ 10 3 nĩo makona ulcers na no manyihe matuĩke 2 out of 10 but gastritis ĩkoragwo na andũ aingĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩciria warĩa kĩndũ kĩnini ũkaibanda warĩa kĩndũ kĩnini ũkaibanda warĩa kĩndũ kĩnini ũkaibanda na nĩyo ĩcokaga kũrehe kĩndũ gĩtagwo JAD gastroesophageal reflux disease yes na nĩ njũru mũno na nĩ ĩkoretwo ĩkĩgia andũ in fact tarĩu korwo andũ no mandĩke rĩ nĩ kuona andũ aingĩ makoretwo magĩtũmĩra kit ndĩngĩthondeka gastritis ĩthondeka H. pylori na H. pylori rĩ no ĩrĩcokera tondũ tũuga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ona niĩ ũguo njikarĩte haha ndĩna cio thĩinĩ wa nda yakwa but they are not bothersome itirathĩnio na njĩra oro na ĩmwe ũguo ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩ gũikara na specialist ndagĩtarĩ ũngĩgũteithia ku understand thĩna waku kuma kĩhumo nĩgetha ũtige gũtinda hĩndĩ ciothe ũkĩaragia ũhoro wa gas gwĩcokera. Gas iyo nĩyo acid kana nĩ ndũ? No yo acid nĩkĩo tũramĩta JAD gastroesophageal reflux disease nĩyo no meta gas tondũ hĩndĩ ya acid kĩu kĩingĩha rĩ nĩkĩo kĩreha reflux iyo ũguo kĩrĩa werũkaga ti gas werũkaga werũkaga acid ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa nda ũguo nĩgetha werũke rĩ kĩrĩa ũkũgĩta nakĩo nĩ bloating because of that acid nĩkĩo ndakwĩra wagĩrĩirwo gũikara na mũndũ ũramenya nĩkĩ arenda gwĩka but the problem we have he tũtawa andũ mamenyerire ndaiguire magĩtwĩta ciriciri mũndũ ameria akaigua okay nĩ ũru mũno they will never help you waigua ta wĩna kathĩna ka nda ũgathiĩ ũgateng'erera kiti waigua wĩna ke ũgateng'erera omeprazole they will never help you icio ndawa nĩ cia gũteithĩrĩria kũ relieve gas iyo just to relieve what of long term nĩ wĩciragia ũhoro wa long term treatment ya thĩna ũcio. Dr. Kimotho rĩ yes rĩu kwĩna maũgĩ maingĩ mũno tondũ ta niĩ rĩu wona ndaigua handũ ndĩraturwo rĩ no gũthiĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo ChatGPT ngakĩmũrĩka na ngoria nginya ndawa na ngathiĩ ngagũra rĩu nĩwona rĩu nĩ ta kwagĩra kana hena thĩna mũnene mũno mũno because ona ChatGPT ĩyo rĩ at the end nĩkwĩra this is not for medical purposes this is just for information kĩrĩa ĩrakũrehera rĩ nĩ kũkũhingũra meciria nĩ ya kũhingũra meciria ndũgathiĩ blindly kwĩ ndagĩtarĩ tondũ na ithuĩ mandagĩtarĩ no twagĩcenjirie we have a kind of you know so ĩkũhingũra meciria ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo awareness but with that awareness ndĩkũheaga a attitude ya gũtuĩka your personal doctor no it doesn't because tarĩu kwa mũhano ũngĩhingũra ChatGPT ĩyo rĩ nĩ gũkuonia nginya operation ũrĩa ciĩkagwo can you do it you can't ndũngĩka koguo rĩu he bata kuona ndagĩtarĩ hingo ciothe ona ndagĩtarĩ na mathĩna maku nĩ megũthiĩ na mathiĩ the other thing nĩ andũ matuĩkire irrational tondũ rĩu wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrenda gũthondeka thaa icio no hone thaa icio which is another story na nĩ nene mũno it requires a serious debate tondũ tarĩu kwa mũhano nĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ nĩ aheo rĩngĩ a treatment schedule ya mĩeri 3 no nĩ aheo ndawa ya mbere athiĩ iguo nĩ atuĩka relieved na no menya relief imwe rĩ ciũkaga ciĩna kahe tarĩu no anyue ndawa ya wiki ĩmwe ahone mĩeri 3 we atua nĩ ahona in fact na aka conclude nĩ ahona no ndagĩtarĩ hĩndĩ amwĩrĩte kũnyua ndawa mĩeri 3 rĩ
ni amenya nä kä gä tå mi kana okorwo mwä rä te mä eri ä rä kana wiki igä rä no to nä athi nä igua relief na nä igua nä ikara mweri må gima mä eri ä rä atarä thä na å rä å tarä å racoka rä agatua nä ahona in the long run kathä na karä gagacoka so agä coka kwä ndagä tarä in fact ona ingä maticoka kwä ndagä tarä å rä a mathiaga kwä ndagä tarä å ngä makanjä square one atä å rä a ndoä kå må thondeka so that is a challenge we have harä må ndå å rauga nä aiguaga maita maingä må no anogereire no ndakä å kana no akorwo na thä na kana hihi no kå nogerera reke ngå surprise ä yo tå mä ta fatigue na gå tirä må rimå thä na wanarehera andå mogwati ta fatigue in fact å ngä rora some of the serious symptoms cia sorry to niko ne data ndagitari ogeti ucio turenda gusikia turenda kwari uhoro wa uguo aigua nogereire ni undu andu angi ungikarora some of the symptoms ciana tuika associated na murimu wa cancer number 1 iko fatigue iyo ni symptom number 1 ya cancer no tutirenda kugo cio na cancer turenda kuga atiriri ugikaigwa ni urakorwo wi fatigued muno ri ndingi ona utarutete wira ri it is important to inquire consult a daktari ni agukuteithia tondu by itself ti murimu it is just a symptoms gutwira tu maundu tungi tungikorwo twi underlying na ku tutarona na we utaraigua tu thiini wa mwiri waku ni wega muno ndagitari ni tuko tugikiria hanini na tuko tugicokereria na ndagitari na kiuria giaku urandumira kugerera 22989 neno niyo namba yakwa ya SMS 229 riu njira njeru ya kugitira mbeca na utonga waku ni nginyu kugerera Alliance rungu rwa kambuni ya Sanlam mbeca ciaku na rucio rwaku ni rugitire wega na Sanlam Alliance tucerere nenda-ini citu cia ukinyaniria tugitire rucio rwaku. Yes, good morning. Nä ndä rakå ririkania ro rä ngä atä mbia nä ciaku na nä ciringi nuthu milioni. Må thenya wa ira nä harä må ndå ndä retä ire no ndanakä oneka na no wega tondå irä ciaku nä ciaku nä anacokire tondå ndä ramå hå rä ire ona thimå yakwa arahå rä ra na ndä ramwä ra nä ahotanire mbia ona tå tinario ndå ngä aranjå ria nä cigana ndä ramwä ra nä ngå må hå rä ra å må thä na ndä ramwä ra no kinya oe akenya mamå igue na nä å iguire thinacara na ndagä ka mä rongo ä rä ngä hå rä ra må hotani å cio na nä må rutwo wa university kå rä a Embu etagwo Boniface na kwao nä kå rä a mwena wa maä mahiå harä a hetagwo mabuta ta na mamu wao etagwo Wacirå ndamå ria athomagä ra kwa njä ra athomagä ra maä mahiå boys rä u rä ona ndiå kana nä kå rä thukuru teo no athomagä ra thukuru ya maä mahiå boys nä guo njä rire rä u må thenya wahota gå korwo nä waku Boniface nä getha akinye hau nä kå geria arageririe mamu wao wätagwo Wacirå ndanahotana tondå we ndanakorwo akä geria rä u oya thimå yaku rä u twä na ndagätarä nä *236 *2 hash *236 *2 hash ndureke nyambe ngumenyithie uhoro wigie kugura indo we wina mwana thukuru muthenya wa ira ni ndirathiete gutwara mwana thukuru mwe in fact ni thukuru wa Maryhill Girls ni mundu ndiratwarite agatware mwana na ndionaga ni kuri indo nyingi muno iretagio na in fact andu aria maratonya thukuru wa Maryhill thaici marendwo mathina mukondoro wa red ni mutune undu ngithina mukondoro ungi ni ndirarigitwo ni ate harathie no ndirerwo ati gutingigia na thina kungithio guo na ndionire andu ni moe mohoro muno gutingigia na thina kungithio guo tondu mukondoro ngo ni andu a form 3 aria me form 2 ringi mena wa ngirini koguo gutiri wa mundu wa grade 10 ungi uyu ni mundu ungi aria me ringi me form 4 mena wa bururu oguo iyo ni system njaga muno riu wenda mukondoro to uyu wetio wa redire ni uguthi kundu wage no ndungitonya Naivas uwage tondu Naivas ni moi mabataro ma back to school kindu giothe ni uguthi ugikore nduka-ini ya Naivas namba igiri ni kuri indo hure ithenwa thogora ugakora kindu kimwe kirendagio ciringi 200 ni 100 nginya 50% uguo tigwo muthia ona nduka-ini ya Naivas to kinyo tonye kuo no uge nyenderia mukondoro wa thukuru mutune high density nyenderia kindu kingi ureherwo nginya gwaku mucii ucio atakire guo muthia nduka ingi ni irahingurwo mathaa 24 na njira nguhi Naivas eho ni undu waku thie nduka-ini ya Naivas uyo urenda kugura indo Naivas ni makwiraga Naivas saves you money. Good morning
nĩ thaa 2:52 kuonania nĩ ithaa na ndagĩka 2 njitanĩre nuthu milioni *236 *2#. Ndagĩtarĩ nĩ ndĩona andũ marĩ na mathĩna maingĩ mũno, na kũrĩ mũndũ ũranjĩra we nĩ athĩnĩtio nĩ nda mwena wa nda wa stomach, nĩyo stomach harĩ ĩrĩ, na nĩ ĩramũgia mũno tina gũkũ intestine. Ũkũmwĩra atĩ ũyũ nĩ agĩrĩirwo ku understand kana kwamba kũmenya tondũ nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga duodenal ulcers, na nĩ tũrĩ mathĩna rĩu tũkũgwetaga ma H. pylori. The first thing ya kana kwenda kũmenya tondũ rĩu nĩ igua mũndũ agĩkwĩra stomach, nĩ aramenya harĩa haramũtura, nĩ agĩrĩirwo gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo diagnosis. Athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ maikare thĩ amenyerwo nĩ kĩkũ kĩramũgia, either of the two. No ririkane still no nĩ twatuĩkire andũ agima, na twagima rarĩ tũkĩrikanĩrwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo deworming. Andũ agima mathiĩkaga deworming, majority of them. So no thiĩ ũkore some of those parasites cikĩmũhe mathĩna ta macio. So therefore nĩ wega kũmenya nĩkĩ through diagnosis. Na gatawa ka deworming kaumaga 50 igana kaumaga 50 kũrĩ ka igana, na tũkĩrĩ ku available, na ndũrabatara gũtinda ũgĩthiĩ kwandĩkĩrwo prescription nĩ ndagĩtarĩ. Kau gatirabatara prescription. You just walk into na ndirenda kũheana blanket, nĩ kau ndĩraria ũhoro wako, kau kamenyo, you know. Tondũ rĩngĩ nao wakĩmenya nĩ matuĩkire mandagĩtarĩ mathiaga gwĩtia ndagĩtarĩ ndawa harĩa over the counter, nginya mathĩna serious. Nĩ wandĩkagĩra mũndũ ndawa wĩna intention woka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akĩgĩra maybe the second dose nĩ ũkamwĩkĩra change. Nowe hĩndĩ athiĩ anyua ya mbere rĩu aigaga karatathi kau, nĩkwo tũrathiĩ nako chemist nĩ kũgĩra ndawa, which is very dangerous. Ngai, na nĩguo twĩkaga tondũ rĩrĩ ndagĩtarĩ amenyire thĩna waku rĩ, hau akĩrĩ na thĩna kweli? No, what you know, nĩkĩo igua nĩ twenda mũndũ akathiĩ he ndagĩtarĩ ũra understand maũndũ maya tondũ rĩrĩ ndagĩtarĩ hĩndĩ akwandĩkĩra prescription akwĩra akũhe appointment. Appointment ĩkoragwo ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo review. What happened hĩndĩ ĩrĩa akũheire ndawa ĩno? Niĩ tani hakwa tondũ ndanathiĩ thibitarĩ rĩa gũcoka ndiĩ ndacoka tondũ rĩrĩ ndagĩthondekwo na nĩ ndahona. Well, tondũ intention ya ndagĩtarĩ ĩkũhe ndawa ĩrĩa ya mbere rĩ, that was the intention. Actually akũheaga mũndũ ndawa first to make sure nĩ atuĩka relieved na either the pain or gathĩna karĩa gekũmũthĩna relieved. No, the intention ya the next appointment ĩkoragwo ya gwĩka review, a holistic review. Aĩkorwo ndawa ĩno nĩ ya gũteithia rĩ, na gathĩna karĩa ndonete nĩ gaka rĩ, then the next course of action nĩ ĩno. Ĩtagwo doctor's plan. No nawe ũgakorwo na your own plan. Nĩkĩo ũrona mathĩna maya maingĩhĩte ũguo. Na you know, majority of diseases iria tũkoragwo nacio rĩ, they mutate. Na kũmutate nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo wathiĩte kwĩ ndagĩtarĩ akĩona wĩna H. pylori, agĩkũhe ndawa cia H. pylori cia a certain period of time. No nawe rĩ, ũgĩtiga kũcinyua tondũ nĩ waigua nĩ watuĩka relieved. Mũrimũ ũrĩa no wage gũkorwo ũragũthĩnia kũringana twarĩ wagũthĩnagia hau mbere. No thaa ici rĩ, wathiĩ wakora rĩu wĩna kĩndũ gĩtagwo JAD. Okay? Kana wathiĩ wakora wĩna duodenal ulcers. Tondũ mũrimũ waku nĩ wa mutate-ire kana wacenjirwo gĩtuĩka kĩndũ kĩngĩ. Yes, that is the danger. Nĩ harĩ ngũrani ya ndawa original na generic, nĩ mũndũ ũrenda kũũria? Ti mũno, na nĩ ngũtarĩria. Ti mũno, na nĩ ngũtarĩria. An original medicine means niĩ ndagĩtarĩ Kĩmotho kana na kambuni yakwa rĩ, nĩ twathondeka ndawa, na ndawa ĩyo nĩ yatuĩka nĩ yahetũkio nĩ all the organization. Most importantly tuge FDA. Yahetũkio rĩ, nĩ yatuĩka registered. That is an original medicine. Nĩ heagwo lifespan ya kũremain original. Ũguo rĩ ĩgoka na rĩtwa Dr. Kimotho bla bla bla. Ũguo ndawa ĩtagwo Dr. Kimotho. No thutha wa mĩaka 3 kana 5 10 rĩ, Dr. Mushwere akona ndawa ĩyo nĩ njega, agathiĩ aka request na akĩanjĩrĩ kũ produce of the same. Ũguo nĩ ũthiĩ ũgakora Dr. Kimotho generic.
tikuga ati yakwa neo njega muno. It was manufactured first and I was given maybe a patent of it. Patent igathira thutha wa miaka I think 20. Yes, yathirare you are able to produce yours the same. Unaona ratio ni hanaine. That is what means between the generic and original. Ni wega ndagitari namba yaku riu heana ringi tondu ni twarikia no ni ngugwita ringi nginya next week nigetha andu makorwo magithie na mbere na guthoma kana tuko ni ithuitie andu ni ithuĩ tuthie na mbere na guthoma. Tuthoma ithuothe. Yes. So ungenda kunyona tugire ngoragwo huko Nairobi andu etagwo Mfangano Street, nyumba etagwo Mfangano Trade Center. Ngoragwo gorofa ya mbere murango namba F41 na ni ngoragwo thika muthenya wa Friday. Nacio namba ciakwa cia thimu ni 0728 30 42 44 0728 30 42 44. Asante sana, ni wega Ndagitari Kimotho. Tugicamania hindi wengi. Thank you so much. Asante sana, tuma na ndagitari wa mwanya muno Ndagitari Kimotho, na toria kwirire ni wega onyite ati mitugo ya kunyita miti no irehe thina wa higo ungiikara ihinda inene na thina wa higo ungikahutania naguo no ugecokera. Riu macio mandi kumenya nawe uri kumenya ni mano twakinya ikinya mbere. Good morning. Riu cihandite wega thaa 3 ni weno irathi kwihanda na riu ni ndakwira ati thutha wa ithaa riri ari thaa 3 na ndagika 55 niguo ngwitanira ciringi nuthu milioni. Ira ni uraiguire ngitanira mundu ucio araga ndetanira araga wakarindi maramwetha maraga aracoka arahurira ni ndacoka kumuhurira rucine rwo muthi bururi wothe ukiguana ni njui ni ukuiguaga na atwira ni wa kuria Embu University. Good morning. Wendu kamake umite ku kana wikaga ati no waigua ucio ni murutwo wa 18 na sekondia macio mothe tigana namo ni ugeretie oya thimo yaku *236 *2# hinyaga kuhura ukimenyaga thutha wa ndagika 55 mucwe ni agwitanira ciringi nuthu milioni. Good morning. Inoro Mogene Motare. Rushine. Thirikari kwambika mugururio wa kuhitana na aria marenderia muingi njohi cia ndugugio kuria mwena wa Bahati na Ikuru. Atongoria mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretia mũhuro gũkũ Nairobi kũhũngwo mahũri-inĩ DCI ya Kabete magĩkuruhanio na ũici wa indo cia mĩako ya nyũmba cia thirikari na ikari itũra rĩa Ithare kũrĩa mwena wa gĩcigo Kĩrĩnyaga marĩ kwagithio thayũ nĩ therũ iria ikoretwo ikĩũnũha magetha mĩgũnda-inĩ yao makiuga rĩu irathiĩ nginyagia nyũmba igateng'ũra irio irarugwo. Na ile face yenye tuko nayo saa hizi ni kuhakikisha kwamba bunduki yoyote kwa mkono ya mwananchi inaondolewa. Na ni tukoretwo na wihaririria munene ta miaka 3 mithiru irathi citu ciothe ni tuhotete gwikira maundu ma digital kana ICT. Thukuru ni ya STEM center na ni turetekia ngai ciana icio cioka onacio ni tugucinyita wega na ni meguthoma wega na ni twihariirie. Wathie gutaba mayo kona kumite na thube kwingatithie uthire na mubuto ni gethe one ta muthuri we kuruwe ina waganu mwingi muno arora kithurie ikona ni mutumia atumia no withingire riko cioka wamenyi thingira nginya riko igakora andu ona wikira mubuto mbora ni ramenya mutumia cia kurora kithuri ikamenya kiria pembe gino. Rushine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na tũrakũrehera mohoro mamwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa atongoria mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretia mũhuro mekorete handũ haceke thutha kũrutĩrwo thamanji na magacoka kũhũngwo mahũri-inĩ ma abitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI ceceni-inĩ ya Kabete. Maracukĩrwo mahĩtia ma ũici wa indo cia mĩako ya nyũmba cia thirikari mũgũnda-inĩ wa eka 12 itũra-inĩ rĩa Ũthĩrũ Rũthĩmĩtũ na nĩ kũrĩa thirikari ĩrongoreirie gũkinyanĩria
gũthũkangia mũbango ũcio ĩndĩ kũgerera kũrĩ wokiri wao nĩ mareganĩte na mahĩtia macio makiuga maratetera aciari ao arĩa nao marenda mũgũnda ũcio ũhũthĩke gwaka thukuru wa mũingĩ wa mũthingi. Wainaina wa Kamũkwa agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Makiaria nja wa ceceni ya borithi ya Kabete hwainĩ wa ira matongoretio nĩ wakiri wao Steve Bogwa, aikari a itũra rĩa Ũthĩrũ Rũthimĩtũ maugĩte arunao erĩ David Wachira na John Githĩnji macukĩirwo mahĩtia ma maigĩrĩra thutha wa gũtongoria mĩhang'o ya kũregana na waki wa nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ wa ĩka 12 makiuga mawoni ma mũingĩ matioirwo gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Irio ĩka 12 irio irathũkio, mũtumia wahandĩte mbembe wahandĩte mboco, irio ciao irathũkangio, na rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa maratũmaga tũbinge maũndũ mau mothe, na tũtiravingaga twĩkĩrega development, tũravingaga tondũ number 1 nĩ ihinda rĩrĩa rĩtaragĩrĩire, number 2 ndaretĩte andũ ama consult kana eke kĩndũ gĩtagwo public participation. Ũguo irio cia andũ nĩ irathũkangirio na no mũhaka maũndũ marĩa mangĩ mothe matekĩkĩte irio cia kũrũ acio ciothe marĩhwo nĩgetha mone ona gĩa kũrĩa. Ũhoro ũyũ ũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa aikari itũra-inĩ rĩrĩ kwĩyumĩria kũregana na waki ũcio makiuga matiekuruhanirio kũigana, rĩu magĩũkĩrĩra atongoria mwena ũyũ nĩ kwaga kũmathikĩrĩria. Tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda ithuĩ ta aikari a Rũthimĩtũ, kĩrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩrũĩrĩra mũgũnda ũyũ nĩ tũgĩa na a primary school tondũ wa ciana citũ. Tũkoragwo na ruo rũingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrona ciana citũ ikĩambata mũrĩmo ũyũ wa Gĩtĩba igĩthiĩ wadi ya Mũtũ-inĩ, iria ingĩ ikaringa igathikagira na Rũthimĩtũ tondũ center gũtirĩ na cukuru. Tũcoke tũreharwo affordable housing, mabati kwĩyũria atĩrĩrĩ ciana icio nĩ kũingĩha-rĩ, ithuĩ andũ a thĩ-rĩ tũgũkorwo tũkĩroria ciana cia cukuru kũ? Kũringana na wakiri wao, mĩtaratara ya watho ya gũkinyanĩria itua rĩa gwakwo kwa nyũmba ici ndĩabuatirwo, akiuga atongoria arĩa marĩ ho maranyitanĩra na honge cia ũgitĩri gũkiria mũingĩ wa matũra maya. Marahũthĩra the criminal justice system na kũhũthĩra thigari kwenderia aikari a itũra rĩa Ndagũrĩti guoya, kũmeguoyagia nĩgetha matige kũũria ciũria nĩ project ĩrĩkũ ĩrathiĩ na mbere. Na tũngĩririkana wega igoti rĩa High Court nĩ rĩa declare atĩ gũtiĩkĩtwo proper public participation nĩ ũhoro ũyũ wa housing. Koguo hĩndĩ ĩrĩa aikari maroria gwĩkwo public participation na maheane woni wao maũndũ marĩa mangĩenda ta thukuru, tondũ nĩyo ya bata makĩria primary school, no ti maũndũ ma nyũmba tondũ hatirĩ mũndũ na nyũmba hau, then ciũria icio nĩcio thirikari yagĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria, na Alice Wahome tondũ nĩ wakiria igũrũ gĩũka gũthikĩrĩria mawoni ma andũ na nĩoĩ very well nĩ kĩhoto gĩa public participation. Andũ-inĩ hamũciĩ wotugina ũtana Inooro FM kuma Ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Kamũkwa. Tũthiĩ gĩthomo-inĩ na nyitite rũhonge-inĩ rwa gĩthomo no maroria thirikari ĩhĩke kũrũnga mageca marĩa maragũmĩire gĩthomo kĩerũ mũtaratara-inĩ wa CBE na makĩria kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra ngirĩndi ya 10 kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware. Arutani anene mathukuru ngũrani ma sekondarĩ moigĩte kũrĩ na thĩna wa ũnyihu wa arutani irathi na nginyagia mabuku ma gũthoma. Ndũmĩrĩri ĩno ĩroka rĩrĩ arutwo makĩria ma milioni 1,130 arĩa matirihire kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya 9 KJSE ya mwaka mũthiru marathiĩ na mbere kũingĩra mathukuru-inĩ macio, gĩthomo kĩao gĩkĩingĩra ikereka rĩngĩ torĩa tũramenyithio nĩ Theuri wa Mbogo. Amwe a arutani anene a mathukuru ma senior secondary maugĩte mathukuru maya marĩ na moritũ gũtwarithia na mbere mathomo ma arutwo a grade 10 nĩ ũndũ wa mathĩna ma wagi wa indo imwe iria arutwo aya marabatara. The other thing is about the digital literacy we are talking about. We need a lot of projectors, we need computers, we need the teachers to be retrained again, so that because in every subject, in every unit, there must be a digital literacy, and therefore ICT must be embraced. Mũrutani mũnene wa thukuru wa Imwana wa Kagumo Ndagĩtarĩ Cyrus Mwĩrĩgĩ niwe ugĩte ũũ, akiuga nginyagia arutani arĩa magũkorwo makĩmathomithia nĩ marabatara kũnorwo rĩngĩ. Be talking about the resources, of course, because like sport and science, most of the teachers are few. And we have to look for them. They have to be trained so that this one becomes a reality. Number two, the culture, integration of the culture of these students, the 84 and the others, we have to come in and teach us so that at least we bridge that gap so that to bring the two groups together. You know, the grade 10, these are students who are free-minded, critical thinkers, problem solvers, people who ask questions, and like the others who are just aligned to the examinations and passing the exam. No thukuru-inĩ wa airĩtu wa Bishop Gatimu Gadu, mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Jane Kimiti, akiuga nĩ meharĩirie gũtirithania na arutwo aya kuona nĩ makoretwo magĩtabania mathomo mamwe marĩa arutwo aya marabatara. Na nĩ tũkoretwo na wĩharĩrĩria mũnene ta mĩaka 3 mĩthiru, irathi citũ ciothe nĩ tũhotete gwĩkĩra maũndũ ma digital kana ICT
koguo ucio ti undu ugutugia twambiriria guthoma no twihariirie na irathi twinacio laboratory twinacio ona desk lockers na itanda. Indi na kwana rogu arutani aya makiuga manena mwihoko munene githomo kia arutwo aya nigigukinyanira. Thukuru ino ni ya STEM center na ni turetekia Ngai ciana icio cioka onacio ni tugucindita wega na ni meguthoma wega na ni twihariirie. We are there. The other challenge, we know that what they were being taught, a number of them they are not science teachers, and therefore because here we have the talent, we are the hope. We'll give them hope. We'll rectify them and make them to fit in the system, and they are going to work. It's a good system. And hadi ni Inoro FM kumaka untea Nyeri Jeta Theuri wa Bagom. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tuigire Laikipia na atongoria athure mwena ucio ni matugiritie mibango ire thirikari irathie na mbere gikinyanageria hari kugacirithia thayo na ugitiri wa gutura kuri muingi matura-ini mao magitongorio ni gavana Joshua Kahora Irungu na mubunge mutumia Jane Wakagiri mogite ciiko cia wici wa mahiu iria ciaturite inyaririte na kwagithia muingi toro kuria ithwiro ria Laikipia ni ciatwikire undu wa kuriganira. Maheanite ndumiriri ino hindi icera ria mugathe William Ruto kuria mwena wa Rumuruti muthenya wa ira hwaini. Minister wa ugitiri Murkomen Kipchumba nake akiuga ni mekuyukia micinga yothe iria igwateirwo ni muingi mugaru na watho. Githui wa Wairimu ni oratuhinyiria uhoro uyu. Basi Waswahili wanasema hayawi. Ni mutongoria wa bururi William Ruto akiariria muingi tauni-ini ya Rumuruti hindi icera riake kuo. Rumuruti hoye. Sikizeni bwana. Atongoria a Laikipia nio marambiriirie na gucokia ngatho ni gucokereria gwa thayo wodi-ini cia Githiga, Olmoran, Social na Mukogodo iria hau kabere aikari maraturaga magagagio ni miito. Uyu ni gavana Joshua Irungu na mubunge wa kaunti ino Jane Kagiri. Tunataka kukushukuru sana kwa sababu katika hii kaunti yetu ndio tulipata amani, ndio watu wameweza kukula, ndio watu wameweza kulala, ndio watu wameanza kuchunga ng'ombe zao kwa sababu ya ile amani umeweza kutuletea. Oho mubunge Jane Kagiri ni amukiritie tabarira iria thirikari itanyite kwambiriria mwaka-ini uyu. Imwe yacio ari waki wa barabara cia kuma Nanyuki guthie Rumuruti na kuma Nanyuki guthie Doldol. Barabara ya Nanyuki Rumuruti itaanza kujengwa huu mwaka. Barabara ya Nanyuki Doldo itaanza kujengwa huu mwaka. Hiyo yote tunasema asanti sana na uendelee kushikilia Laikipia. Minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen augite maundu-ini megie ugitiri maraikereka-ini ria kuyukia matharaita maria mothe mari na andu mugaru na watho. Na ile face yenye tuko nayo saa hizi ni kuhakikisha kwamba bunduki yoyote kwa mkono ya mwananchi inaondolewa. Na Mheshimiwa Rais, hiyo kazi inafanywa kwa njia ya ujasusi. Tunatumia intelligence, tukikupata huko na bunduki, wewe unachukuliwa na bunduki hiyo na tunawacha wananchi, hakuna mwananchi anaumizwa. Mwena-ini wake President William Ruto oretie muingi guthurimaga o mutongoria na wira wake magikinya gutua matua megie utongoria. Mimi nimejenga soko hapa Rumuruti. We kuja ambia hao watu utafanya nini? Barabara ndio hiyo mimi najenga, sema yako. Panga maneno, hawa wananchi wako na akili, watajua nani yako na mpango, nani hana mpango. Inoro FM de kaunti-ini ya Laikipia Jitagwo Githui wa Wairimu. Tuigire kuria Kirinyaga kuria ikari itura ria Ithare gicigo-ini bunge gia Gicugu ni magithitio thayo ni nyamu cia githaka iria ikoretwo ikiururana kunuha irio kana magetha migunda-ini yao. Merite Inoro rucini ati therũ icio iraingira riu nginyagia mariko mao gwetha irio, thina uria maugite werekeire kumatugia ng'aragu nene. Riu marakaira maabitha ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS mekinyie mwena ucio na kuhamurithia nyamu icio na ningi ona marihwo hathara iria mathiite. Johnson Muriithi ni acerete ku itura-ini ria Ithare na agacoka na uhoro uyu. Ina kindu miaka iri kuma ciambia guka ndero cia korwa na kuria kianda bio na uria watu watukire ndende cia gathe cia kuria cikiambia guka na gukumicinde macinani imenete atumia muno irona mutumia ikamuingatithia wathie gutaba mayo kona kumite na thube kwingatithia uthire na mubuto ni gethe one ta muthuri we ku roi ari ukai mugire ndero cianyu ninyu mwacierekereria ikiuma kukwanyu ijoka guku thwitu ni ikaritura ria Ithare mwena wa Gathanji thiini wa Wandino ya Kambare gicigo-ini kia ombunge gia Gicugu na aria macakaite na njira ni rutho wa gukorwo magithinio ni therũ ria maratinda magiciirira kuma mathaa-ini ma kiroko
thoko nginyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tagwa Peter Nyaga Wanjoka ndirigwa ndi very touched mbembe ni irikite makiria ngandamia makondobia tura tutu nini na ni tagwa kwa rigu ngithiona tari thaa ici imeti iguru riu gutike ndu na ndetero relief at least sondu ni I'm gone beyond my reach. Mbembe ni bindi iba gukura ni wirunanga ikaria tariwo no mundu nyuma wa gucerwa ni mucemanio njeterere njikaritie ku mugunda nake ora twikaragia nake ukamucemanio ni kigio kiuru muno no ndutici ciuma nderu ithano na wenga temwe yo ingi kathiuruka na uguthutha ni theru ironekana gukorire na kigio kinene thwa gukorira korwa mabati-inĩ ma nyũmba igũrũ na rĩngĩ nginya gigakorwo ikĩingĩra nyũmba gũkũ makiuga mabota gukorwo magĩthia thara nĩ ya ng'aragu thutha wa gukorwo nginyagia mĩmera yao rĩu nĩ ĩthũkĩtio. Ndi wa ithare iria twa kathanje na tandi ya affect mo ni nderu tondu kwa wingi korwa mabati-inĩ igũrũ igatuthukiria ngandamia igatuthukia ipo ciakwa cikorwa pa muci nezo igathukia mbembe ndakero nyambi guthukia mbembe ngithia nginya guku muci ni tena ndawiro kaginya mabati-inĩ wagire ucinga ta muthako marathaka nacio tondu ira taima mbembe wiko cumia kanyamu gakereka kamucakwe yogiga cona na ungithi no wone no gubaigana ni karuta na wakwa ni kitheri kana ngima ni theru atumia maugite ironekana gukorwo ikimanyarara thutha wa gukorwo nginyagia na irakuthukania na marĩa makorwo magĩthiĩ gũtaba maĩ. Rĩu ndirabandĩte mboco irarĩra mboco ciakwa iranina ndirarigwo nĩ mwĩi mũthemba ũ ndĩkathwa mbembe na gũtĩ mbembe igũkĩthwa atumia nĩramira niratumia angweta ngithia migatia ngithia ya boto muno ni njira kiranga ina waganu mwingi muno arora kithurie ikona ni mutumia atumia no we bingere riko cioka wamenyi thingira nginya riko igakora andu ona ikira muguto mbora ni ramenya mutumia cia kurora kithuri ikamenya kiria ni mbegu ino. Kiriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩtha gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũreithi. Nakuo kuria mwena wa Naikuru thirikari nĩ yanĩrĩire mbara nene ya kũhũrana na njohi cia ndũgũgio hamwe na ndawa cia kũrebia iria ikoretwo ikĩenderio mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ bunge kĩa Bahati. Ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire makaya ma mũingĩ ũrĩa ugĩte andũ ethĩ mwena ũcio hamwe na athuri nĩ makoretwo magĩthĩnio nĩ thĩna wa ũrĩu thutha wa gũkorwo makĩenderio njohi ngananie. Na mũnini wa kamishina gĩcigo-inĩ kĩu David Juma nĩ athĩte macibũ gũtigĩrĩra nĩ maururia imamo ciothe na kũhamũrithia arĩa marendia njohi icio torĩa rĩu tũramenyithio nĩ Robert Wamaina. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ itũra-inĩ rĩa Wanyororo gĩcigo-inĩ bunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru nĩ kwa abitha ũyũ wa wathani wa matũra David Juma aranĩrĩire mbara njerũ ya kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ikinya rĩrĩ rĩgĩũka thutha wa ikuũ ciumanĩte na njohi ici kuongerereka kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku. Tunapikana vita ya pombe, bangi, ethano, ile chakula mbaya watu wanapikiwa kwa kuonyesha mkono. Pombe iko ama hakuna? Bangi iko? The respective chiefs lazima tutaimaliza, patia chief information ndio tupambane tumalize. Mweri-inĩ ũyũ wa Januari nĩguo ceceni ĩno ya Inooro FM yamũrĩkire na ũriku ciĩgiĩ ikuũ iria ciumanĩte na njohi cia ibango gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa mũtumia ũmwe erĩgĩte gũkuĩra kĩmamo-inĩ ngũthi kĩa wendia wa njohi itũra-inĩ rĩa Vision, kĩmamo kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ irimũthĩro rĩa maabitha thirikari kũngania mahaki. Ciana citũ cithiraire gũkũ cia airĩtu na cianake mũtigwete ruo nĩanjiguĩte ruo rwa mwana kaigua igũrũ rĩa ciana citũ Ngai rũmateithie tweterwe kĩimba. Thirikari president juzi araugire atĩ nĩgũkorwo na kitengo ya kũhũrana na njohi cia ibango na bangi na andũ na thigari ciake cia hau citũire cionaga gũtirĩ kũndũ thigari itũĩ Kenya ng'ima kũrĩa kũragĩrio njohi. Rĩu natihota gĩtengo kĩerũ magathi no ikonio marathi makaheo kanyamũ makagũthwo ngundi ya nda magakira mathiaga kũu tarĩ igoti marathi kuoyo mũthenya then hatirĩ bata wa gũthiĩ tũkĩaria maũndũ maingĩ. Kambĩini ĩno njerũ ya thirikari thengia wa kũrugũrio mũthenya wa ira ĩtigĩtwo ĩrĩ nduma-inĩ igũrũ rĩa maitho ma mũingĩ kuona imamo iria maabitha aya mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũnina nĩ iria marekũĩrwo nĩ mũingĩ makoretwo makĩũngania mahaki na kũreka itwarithie na mbere biacara ĩno njũru. Thirikari nĩ remetwo nĩ gũtũninĩra njohi, mũnene wa bũrũri amenye atĩ gũkũ njohi ngananie nĩ gũtũnina, koguo nĩ wega mũno tuge borithi citũ cirute magũrũ ngonia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inooro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Aikari a matũra marĩa marĩ wodi-inĩ cia Kabare na Baragwe kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ Kirinyaga nĩ merĩgĩrĩirwo kũgunĩka
na utungata wa mai mĩciĩ-inĩ yao moigĩte makoretwo magĩthĩnĩka na gũthiĩ thabarĩ ndaya thutha gũkorwo matiganĩirio harĩ tabarĩra ya kũhe mũingĩ ĩrĩa yatwarirwo icigo-inĩ iria mariganĩtie. Maheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa kũheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ũkinyanĩria wa mũbango ũcio. Maya maroka nĩ megũtũteithia marũmĩrĩrwo wega. Rĩu ithuĩ twabanire maĩ Mwea na rĩu tũratũmakĩte mũno tũkarigwo atĩrĩrĩ, tũraigua kaũntĩ iria cingĩ marerwo kĩrĩa gĩkwao kĩmateithie, gũkũ twabana tũgatigwo tũtarĩ. Maĩ tũgĩraga Kĩringa nĩkuo tũthiaga na mĩtũngi tanire wa mĩaka 70 na ngĩraga maĩ Kĩringa. Rĩu mũgongo nĩ munĩku na tũboyaga kũrĩa aya magũrĩa nĩ mababa namo magatuimaga maĩ. Geria mũno ũtwĩkĩrĩre maĩ tũbote kũrĩma na tũkĩthambaga tũkathera. Tũkorwo tũkĩrĩ na thĩna wa maĩ, tũtũrona ma kũnyua na kinya ma kũbũthĩra na ma kũrĩma. Tũgĩra maĩ kũnene o Kĩringa mangĩ tũgagĩra mũkenge na mũguruku. Mũgongo nĩ unĩkire na magũrũ makĩrwara. Mũrĩki Mũriũki tũrenda maĩ ma kuma Mũratĩri tondũ maĩ acio mangĩũka gũkũ nĩ twakorwo tũ beneficiary tondũ nĩ maĩ ma kũnyua. Tũkũgunĩka nĩ twatũbũthagĩra mbunda na ngari cia ng'ombe gũkũ tũgĩtabaga maĩ. Nake mũmbunge wa gĩcigo kĩu wakiri Gĩcimo Gĩthĩnji aroiga mũbango ũcio ũrakinyanĩrio nĩ thirikari ya bũrũri, akĩranĩra atĩ ona mũingĩ wa matũra marĩa mangĩ arĩa matakoretwo makĩamũkĩra maĩ nĩ megũtigĩrĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mateithĩka. Gũkũ tũgũkĩte public participation nĩ ũndũ wa maĩ ma Gĩcũgũ development water arĩa marauma kũrĩa Mũratĩri na nĩ maĩ ndakorirwe ngĩrũmĩrĩra kuma thirikari-inĩ nene tondũ mwena wa Kĩrũgũya gũthiĩ ũguo nginyagia Kagio na Sagana na Kandom kũu nĩ kwarĩ gwĩkĩrĩtwo maĩ ma project ĩno ĩtagwa Kĩrũgũya Kutus bulk water project. No mwena wa Gĩcũgũ tũgĩtigwo tũtena maĩ, koguo nĩ ndabotire gũthiĩ ngĩaria na mũtongoria wa bũrũri ona Dr. William Ruto na akĩnjakikishĩra savings cio igwĩkwa tondũ ũrarĩ mũrandi kana project ya donors igũka gũkũ Gĩcũgũ nĩgetha ona andũ a Gĩcũgũ namo magunĩke. Na project ĩno ĩkũrĩka mbere ya December ĩgakinya ndĩrugire bandũ makore mabana ta ũrĩa mandabu mathire ona acu macoke mathi na andũ makwa matigwo matena maĩ nĩkĩo ndĩrarũmĩrĩire nĩgetha ona mũrandi ũyũ ũkorwe nĩ wa kũguna andũ makwa magũgũ Kabari na nginya Baragwe kũrĩa mekũbota gũkinya. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩra ona ciahanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwa Kiharu masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary. Ha niho ndirenda tuigue tondu ungikorwo Kiharu no guthio ri gwitũ kũngĩya guthio niki ungikorwo Kiharu kũrathio ri gwitũ kũngĩya guthio niki bora ya 2026. Thikĩrĩria wega rĩngĩ uigue ũrĩa Kiharu kũrathie. Wi secondary school thĩinĩ wa Kiharu nĩ ciringi 500 tamu ugathoma gĩkĩ gĩtingĩrema. Kwa Kiharu masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term it will be 500 shillings. And the learners will take lunch in school from Monday to Saturday. Na sio githeri kila siku. Tuna mix kamchele na githeri kidogo wasisahau. And the last Friday of the month in Kiharu, wanafunzi wataendelea kukula chapati. Tumeweka 10 million shillings of buying revision books for our day secondary schools. Tumeweka 50 million shillings ya kuweka mambo ya infrastructure kama laboratories in our day secondary schools. Gutiri ũndũ ũngĩrema na mũndũ ũngĩona ndĩ Nyoro nake no nyende kwaranĩria nake rĩngĩ oke haha kana ona ndĩmũkore harĩa arĩ tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tondũ maũndũ nĩ marathiĩ na mbere makĩagagĩra mĩena ĩmwe. Good morning, thaa 3:21. Leta wendo umaga kũraya rũrũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo mũtigaire John Dimathio. Rwĩmbo rwega mũno
wendo umaga koraya. Good morning riu thutha wa ndagika 33 haria hothe uri na ni ukoretwo ukinyitania na Inoro riu oya thimo yaku riu weterere ukorwo ukinyita. Muthenya wa ira ndirethire muhotani ndiramwaga umuthi ndamuhurira thinacara na ndagika 20 cia kiroko. Ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga na ni njui ni umuiguire. Ni murutwo wa kuria Embu University na kwao ni kuria Mai Mahiu handu hetagwo Mafuta Ta. Ni hau ndihoi no ngikono Mafuta Ta wewe kuria Mai Mahiu ni kuo bia ciukire haria njui tu kuria Mai Mahiu ni handu hetagwo California. Hau ni handu njui hakoragwo na nyama njega muno, ni handu ndanathie no kungi ndikoi kwa ngikorwo umite na Narok hutie wega riu ukuingira kundu ta kuu. Na Mai Mahiu ni tauni ikoragwo ina ngari nyingi muno marori mona marikia kuingira barabara eno itwika ni gakwo haria mathia kwamba kuhuruka ni Mai Mahiu. Anyway, ndirenda woe thimu yaku ni *236*2#. Riu weterere wihe ndagika 32 *236*2#. Ongikuririkanagia ndeto njega muno. Neno ti ndeto ya kwigumira, ti ndeto ya itheru. Ndeto eno igie nduka cia Naivas. Tathie nduka ya Naivas umuthi na ringi ni urenda kugura indo cia mwana waku kumutwarira thukuru, gutire kindu ta gukora. Kou nikuo gukora wa mbere kwina irato, kwina uniform, kwina mikondoro, kwina isanuri, kwina maguta ma kwihaka, kwina mathabuni, kindu giothe. Namba 2 ni gukora imwe ni iguithitio thogora wega muno no honokie nginya gicunje kia 50 hari igana. Gutire kundu kungi ungithio kore hari indo irehotanirwo o tiga nduka-ini ya Naivas. Gutire kundu kungi ungithio kore ni ukugura online na ogo ni wenda kugura utaguthie nduka-ini ureherwo nginya hari uri no guthie haria ha Naivas.online Naivas.online. iguru rio guo ri Naivas maundu mao mothe ni mega tondu ni ukora nginya nduka irathi mathaa 24. Naivas makwiraga Naivas saves you money. Namba ya besa ni *236*2#. Nuthu milioni ni thutha wa ndagika 31.
rĩrĩ tũgũkorwo na nyĩmbo cia John de Matthew rũrũ ĩtagwo wendo umaga kũraihu. Good morning. Nĩ wega nyambe ngũririkanie maũndũ mega megiĩ nduka ya Naivas. Nduka cia Naivas irĩ kũndũ kũingĩ, koguo na kũrĩa ũrĩ nĩ ũgũthiĩ ũkonane na nduka ya Naivas. Nduka ya Naivas nĩ menyete andũ nĩ marenda gũkorwo magĩka thũgũrĩ, nĩ marenda gũkorwo magĩthiĩ nduka-inĩ, rĩngĩ mena maũndũ mareka mathaa ma mũthenya na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Nduka cia Naivas cina kĩrĩa gĩtagwo 24 hours makĩhingũra. Igũrũ rĩa ũguo nduka ya Naivas nĩ ĩrakwĩra to kinya ũtonye nduka-inĩ, no ũgũre nginya ũrĩ oro harĩa ũrĩ kũgerera naivas.online. Ũcio tiguo mũthia. Nduka ya Naivas nĩ magũithĩtie thogora wa indo imwe, ũgathiĩ ũgakora kĩndũ ngo kũrĩa kũngĩ kĩendagio ciringi 400, kũrĩa kwao nĩ ciringi 200, makagũithia na nginya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Hihi wĩna mwana ũrathiĩ thukuru kana ũngĩenda kũgũrĩra kĩndũ gũkũ no kuo gũtonya nduka-inĩ ya Naivas ũkore kĩndũ gĩothe nĩ kĩmũrĩke werũ, nĩgetha thogora ũyũ naguo ũgakorwo ũgĩcoka thĩ. Na igũrũ rĩa ũguo rĩ, indo ciothe ciĩ nduka-inĩ ya Naivas. In fact andũ arĩa marathiĩ nduka-inĩ ya Naivas mahinda maya nĩ marakorwo magĩkena mũno makĩmenyaga atĩ indo ciothe irĩ matuka-inĩ maya. Good morning. Niĩ maũndũ mega nĩmo marĩa ndĩrenda gũkorwo ngĩkwĩra. Ngwĩre ũhoro wĩgiĩ Citizen nduka, ngwĩre ũhoro wĩgiĩ MyMobi. MyMobi rĩ nĩ kĩ? MyMobi nĩ andũ arĩa maugaga atĩ wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthĩnĩka. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ gũkĩrĩ na kĩrĩa gĩtagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Rĩu rĩ wĩna gathĩna nĩ mweri 15 oya thimũ yaku hinya *531#. Wenda gũkuo nĩ mũtoka mwega, mũtoka ũkinyanĩirie ikĩro wĩtagwo Wigo, no kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩ Play Store kana App Store na maũndũ maku makorwo magĩũka wega. Ngũmenyithie we ũrenda gũcera handũ, nĩ kũrĩ handũ ũrenda gũthiĩ mwaka ũyũ nĩkũ? Nĩ China. Haya, nĩkũ kũngĩ? Nĩ wenda gũthiĩ trip yako ya Europe ũkuo nĩ meri iria ikuanaga, nĩ wega. Macio mothe marĩ ho. Rĩu rĩ, na tondũ marĩ ho mothe rĩ, ũgũhota gũkorwo ũgĩkinyanĩria atĩa? Thimũ yaku nĩ 0703254254 waranĩrie na andũ metagwo View Travel. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Matharau. Matharau akoragwo kũrĩa Gatũra, nayo Gatũra ĩrĩ Gatanga. Aranjĩra atĩ no marathiĩ harĩ handũ Matharau aranjĩra araka. Mena mũndũ gwĩtwo Kamara. Kamara nĩ wa kũrĩa Gatũnyũ. Nĩ harĩ Jose wa Nduthi wa Gatũnyũ. Gatũnyũ nĩ wauma Thĩka rĩu harĩa rĩu ũninaga rĩu nĩgetha wanjie kũingĩra icagi-inĩ hau nĩho hetagwo Gatũnyũ. Mbũgua Fĩ nake nĩ bundi wa kũratha na harĩa mena mũndũ gwĩtwo Matharau. Nĩ wega mũno Mbũgua Fĩ, ũyũ nĩ bundi arĩa moĩ kũratha biũ na harĩa mena mũndũ gwĩtwo Matharau. Matharau nĩ wega mũno nĩ kũmenyithia maũndũ nĩ mega. Na Matharau ũgeithie mũthuri wĩtagwo Gĩtaũ. Gĩtaũ akoragwo kũrĩa Mwingi no nĩ harĩa Ndũnyũ Cege, na nĩ mũthuri ũcio nĩ ndĩoka kũmwetha. Nĩ mũndũ rĩngĩ nĩ okaga twĩna Matharau agatũrehere kaũkĩ. By the way, no tũrathiĩ rĩu nĩ ndagĩka cigana 23. By the way, mũndũ angĩkwĩra ciatigara ndagĩka 23 rĩ, nĩguo bũrũri wa mbere ũrũgame agwĩtĩra ciringi $500,000 ngoro nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa draw. Ũngĩka atĩa? Kũingĩra thĩinĩ wa draw nĩ kũmenyana na Inooro. Nĩ harĩ kĩũrio gũcokia, rĩngĩ ona ithuĩ tũgĩka ũthuthuria witũ tũkorwo tũkĩmenya. Na haha nĩ horo ya thimũ yaku. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ kwa mũhotani wa ciringi $1,000,000 harĩ mũndũ ũranjĩrire thĩna ũrĩa mũnene nĩ onaga process ĩno ĩrĩ nditũ agatiga. Rĩu nginya rĩrĩa tatawe arahotanire nĩguo aronire ĩkai process ĩtarĩ nditũ. Ũngĩkorwo tatawe nĩ mũkũra kũrũna nĩ akũhota. Ta rĩu mũndũ ũrahotanire ira ndamwetha ndamwaga, ũmũthĩ ndamũhũrĩra thimũ thinacara na ndagĩka 20. Bũrũri wothe ũkĩiguaga atwĩrire nĩ wa kũrĩa University ya Embu, nekaga IT arĩ mwaka wa kerĩ. Ũcio no akĩhote no wĩcirie ũcio no ahote, no nawe ti ũndũ mũritũ. Twathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hinya *236*2#. nĩ weka ũguo hinya ga kũhũra. Nĩ ndahinyaga kũhũra. Nĩ ũrona kĩũria kĩa mbere ciehanda thaa 10 cia rũcinĩ nĩguo yakwa ĩranjũria gĩaku ndiũkĩũĩ nĩ kĩrĩkũ. *236*2# hinyaga kũhũra. Yũrie kĩũria kĩu, cokia, thiĩ hau hangĩ, kĩra pini, eterera
thutha wa ndagĩka 34 rĩu tũkorwo tũkĩmenya ndeto ĩno *236 *2# ngwĩtĩre nuthu milioni ũguo nĩguo kũrĩ rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ John de Matthew rwĩtagwo ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu draw ya FA nĩrĩkĩtie gwĩkwo na mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa 2 cia ũtukũ nĩguo timu kana nĩguo mĩbira ya Africa Cup of Nations ĩgũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa semi-final. Referee kwĩrwo atĩa? Nĩkwega mũno mwarimu. Rĩu ũmũthĩ nĩguo semi-final na nĩ wega tondũ ĩrathakwo mũthenya ũmwe ĩrĩ mĩbira yerĩ. Yes. Timu ĩmwe ndĩganauge atĩ ĩna advantage ya kũhurũka mũthenya ũmwe. Niĩ haha harĩ timu ici rĩ ndĩra support mwena ũyũ timu ya andũ airũ nĩ Senegal, mwena ũrĩa ũngĩ timu ya andũ airũ nĩ Nigeria. Ciacemania final o ĩrĩa ĩkahota. Rĩu ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ atĩ timu ya Nigeria ĩrathaka mũbira mwega mũno na nĩ njega mũno, no hĩndĩ ĩrĩa yathaka qualifiers cia World Cup rĩ ĩkĩremwo. Rĩu nĩwona rĩu nĩ timu twate njega mũno. Thĩinĩ wa mbĩtĩka World Cup nĩ maremirwo nĩ kũgata tigiti ũcio, na ũigue gatimu getagwo Cape Verde ndirauga nĩ koru, no nĩ takaũrigirwo mũno hĩndĩ ĩno kũrarĩ mbĩtĩka-inĩ, nĩ kamathigithire mũno makĩria. Na ngwĩciria no ũrĩa no mũbangĩre wa timu tondũ ngĩrikana hĩndĩ ĩyo marĩ na coach ũngĩ rĩu magĩcokire makĩgĩa na coach ũngĩ, na ngwĩciria coach ũyũ mena ihinda-inĩ rĩrĩ wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mali rĩ nĩ arĩ na ũgarũrũku mũnene arehete timu-inĩ ĩyo. Na nona mũthaki wĩtagwo Osimhen matiramũhetĩkagia mbere ĩyo, no rĩu thaa ici rĩ nĩ anorekana manyitana na mũndũ wĩtagwo Lookman. Ũyũ wa Nigeria rĩu. Nĩ harĩ kaũndũ hena combination ĩho yũkĩte njega mũno. Nĩma by the way Nigeria ĩrĩ kuo na ĩkuo mũno, no ngũkwĩraga atĩrĩrĩ nĩwona Nigeria ndĩrathiĩ World Cup, gatimu getagwo Cape Verde rĩ nĩ kapenyire ũguo tondũ qualifiers gakĩingĩra gagĩthiĩ World Cup. Na rĩu tondũ nĩ kararĩ gũkũ Africa Cup na gatiamenyire harĩa kehererio, nĩwona ngwĩciria mũtaratara ũyũ wa qualifiers cia World Cup rĩ Nigeria harĩ handũ yetegire. Itakĩũkana tondũ Nigerians nĩ matuĩkaga nĩ indisciplined mũno ĩ, mũthenya ũmwe ta rĩu mathiĩ nĩ tuge nĩ moka ta Nairobi rĩ makamũhangaica gũkũ inyuothe ũtukũ ũcio rĩngĩ mbere ya marokete ikeno-inĩ nĩ wendete ikeno mũno rĩngĩ magathiĩ makagera barabara itiganĩte, nĩ tuge ta rĩu makagera barabara ta cia Koinange gũkũ makĩroragĩra ũrĩa bũrũri ũrathiĩ gũgatuka mũno, rĩu makaremwo nĩ kũũthaka magĩkinya kũrĩa rĩ kahinya karĩa matigĩirio rĩ aba tũthomere mohoro. Nĩ tuba wa mathako na baada hii rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja honginyi iharu-inĩ citũ nĩgetha tuonana ciana cia atumia irathi na mbere kwĩgarĩka ũndũ mwana gwĩtigũria thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu. Kochi ana akuma gĩtarũ kĩa Afrika nĩo maratongoria timu inya iria itigarĩte gacũmbĩrĩ-inĩ ga gĩkombe kĩa gĩtarũ kĩa Afrika, na kuonania atĩ gĩtarũ kĩa Afrika kĩna mweke wa gũtambũrwo na gũkorwo na coaches mena ũhoti wa kũnyabara timu nginya ngũthi thĩinĩ wa thĩ. Pape Bouba Thiaw nĩwe ũratongoria timu ya Teranga Lions ya Senegal kuria marang'ethana na imwana cia Firaoni nĩo Misiri magĩtongoria mũthaki wa tene Hossam Hassan thĩinĩ wa ikinya rĩa semi-final ya mbere thaa 2 cia ũtukũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Aharĩria Morocco nĩo metagwo Atlas Lions mena Walid Regragui ũrĩa warĩ mũthaki wa tene na ũrĩa waingĩrire mabuku-inĩ ma kĩririkano ta coach wa mbere kuma gĩtarũ kĩa Afrika gũkinyia timu kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ikinya rĩa semi-final rĩa mbĩtĩka cia World Cup cia mwaka wa 2022. Megũcemania na timu ya Nigeria arĩa nao marĩ na rungu rwa nyabara Eric Chere wa kuma bũrũri wa Mali na gũkinya rita rĩa kerĩ timu cia gĩtarũ kĩa Afrika gũkorwo ikinya rĩa marĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ mena coaches kuma gĩtarũ kĩa Afrika kuma mwaka wa 1965. Mbĩtĩka cia mwaka ũyũ irarĩ na macoaches 18 kuma gĩtarũ kĩa Afrika, 9 marĩa kuma gĩtarũ kĩa Rũraya na ũmwe wa kuma bũrũri wa Argentina, na kuonania rĩu macoaches a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika nĩ marathiĩ metĩkĩrĩkĩte mũno ciama-inĩ
mbĩtĩka-inĩ cia mũbira magũrũ cia gĩtarũ gĩkĩ iria ciũĩkaine na gũkorwo cikĩhĩmbĩria makoches a kuma nja wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Gwakinya nĩ arĩa manatongoria kũhuria gĩkombe gĩkĩ, coaches kuma gĩtarũ kĩa Afrika manahota ikombe 18 na wageni kuma nja wa gĩtarũ gĩkĩ manahota maita 16, na ũguo nĩ kuga mũthenya wa kiumia rekondi ĩno nĩgathiĩ na mbere na kuongerereka rĩrĩa faino ya gĩkombe gĩkĩ gakorwo gĩthakwo, na ũguo gũkinyia athake kana makoches kana gũkorwo makoches ya gĩtarũ kĩa Afrika magĩkinyia ikombe 19. Na ngucanio ĩrĩa yetarirwo mũno nĩ ya Senegal marĩ na timu ĩno ya Misiri kũrĩa Mohamed Salah ekwĩrorerwo mũno kana nĩ gũteithia the Pharaohs gũkinyia ikombe 8, tondũ ngucanio cia nau kabere mahotagĩrwo thĩinĩ wa final ta mwaka wa 2017 na mwaka wa 2021, na hĩndĩ ĩyo mathakagĩrwo na mũthaki ũyũ Mohamed Salah wa mĩaka 33, na mwaka wa 2019 marutĩirwo ikinya-inĩ rĩa timu 13 njega marĩ kwao na magĩcoka gũkorwo magĩthuathua makiumĩra ikinya-inĩ rĩa ngurubu mbĩtĩka-inĩ cia mwaka wa 2023. Na madũ yaro-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tufa wa mathako na Noro FM. Ithaa rĩrĩ ngwĩrire nĩ nyĩmbo cia John De Mathew ethio rĩu no ndigũkwĩra wambe ũthio rĩu niĩ tondũ hena ndagĩka 15 njitanĩre ciringi nuthu milioni, just 15 minutes, na ndiretanĩra bũrũri wothe ũkĩigua. Mũhotani wa ira oire thimũ ũmũthĩ na ndamũtũmĩra mbia, koguo nawe ũngĩkorwo nĩ ũgeretie ndũkeherere thimũ, ũrageragia nĩgetha ũhotane *236*2# *236*2#. No na itananjia rwĩmbo rũrũ, ndeto ĩno nĩ ndeto ĩna cama mũno. Ũngĩkorwo umĩte kĩharo, ndeto ĩno ĩna cama mũno. Somo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools, which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term it will be 500 shillings. And the learners will take lunch in school from Monday to Saturday. Na sio githeri kila siku. Tuna mix kamchele na githeri kidogo wasisahau. And the last Friday of the month in Kiharu, wanafunzi wataendelea kukula chapati. Tumeweka 10 million shillings of buying revision books for our day secondary schools. Tumeweka 50 million shillings ya kuweka mambo ya infrastructure kama laboratories in our day secondary schools. Ino nĩ ndeto ya cama, nĩ ndeto njega, na ũguo nĩguo kũrĩ kũrĩa mwena wa Kĩharũ thio rĩu. Ndagĩka nĩ 13 *236*2#. Hinyaga kũhũra. Rwĩmbo rũu nĩ ngũrũcokera rĩngĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩ gũtũra gũticaga na ndienda ũrũigue wega biũ thio rĩu ũtinde ũgĩcitica mũndũ atĩ niĩ nĩ ngũthiĩ mwĩrĩ athio rĩu na wona guoka athiĩ no gũgũka ũngĩ, na by the way reke atige gũtinda agĩgũtica na no ũraigua nĩ gĩtingia hatiraingĩra na wega thio rĩu. Tathikĩrĩria rwĩmbo rwa John De Mathew
ndagĩka nĩ 12 *236*2# ruthikĩrĩrie wega rĩu ndikũrũrenga thio rĩu na wathiĩ no gũgũka ũngĩ
thie o riu waulithi uyu etagwo John Demathio na nĩtũraririe na arume nĩ makinye handũ rĩu mekinyire ti gũtindaga ũgĩticwo nĩ mũndũ atĩ niĩ no thiĩ mwĩre thio rĩu toguo John Demathio akorwo agĩtwĩra nĩ wega mũno Mũirũrĩ wa Komothai akoragwo arĩ MC Jorua mũno nĩ aranjĩra rĩu nĩ rwega mũno nĩ rwega mũno rwa John Demathio Mũirũrĩ wa Komothai Ngai agĩkũrathime harĩa hothe ũrĩ itũra rĩa Komothai. Good morning. Rĩu ĩkĩrĩ na ndagĩka 49. By the way rĩu ũngĩgeria ta rĩu thaa ici ũnjĩre wagerio ro rĩu na nĩ wa maka mũno atĩ nĩ wendetera nuthu milioni. Muthenya wa ira rĩngĩ nĩ ũretereire na muthenya ndũrarĩ waku. Hihi wahota gũkorwo muthenya wa ũmũthĩ nĩguo muthenya waku. Nĩ ndakwĩra ta rĩu njeteire mũndũ ira ndanoya na ndamũhũrĩra ũmũthĩ kĩroko nĩ aracokire arahũrĩra tondũ ndakĩmũhũrĩire na thimũ ĩno. Ndiramwĩra nĩ ngakwĩra ũrĩa ngwendaga gũkwĩra kĩroko. Ndamũhũrĩra thinacara na ndagĩka 20 ndakorwo na nĩ mũrutwo wa Embu University. Hihi we nawe ũgũkorwo umĩte kũ? Nduoe thimũ yaku rĩu itanathaka rũrũ nĩgetha njigĩrĩre draw. Ũgũthiĩ harĩ *236*2# tukĩiguaga rũrũ naruo rwĩtagwo ndĩna mũtumia *236*2# ũhinyaga kũhũra ndĩna mũtumia ũrĩa nĩ athiĩ rĩu. Kuga sorry rĩu biũ nĩ kwenda kwĩroma nĩmenyete nĩ ngũĩtagĩrio na ngwĩtiko ndagwakwa wanyona nĩ ũiguaga iyera ngoro-inĩ na meciria nĩwĩcokagia kaĩ wĩnjagia atĩ andũ ire ngũregete nĩwĩcokagia kaĩ wĩnjagia atĩ andũ ire ngũregete. Yarĩ nyĩrĩtwe nĩ twana wa kĩoi mũthenya kũrĩ na mbura nene kĩharo-inĩ rũrĩngũ kĩraithia na iburi ndĩhumbĩre nginya ngari-inĩ yakwa nona twagũcokeria iburi ũkĩnjĩra nĩũraigua ũndũ nona twagũcokeria iburi ũkĩnjĩra Muhandisa. Ndeto yaumire iburi-inĩ kũrĩ yuma kĩrato-inĩ ĩno yaumire iburi-inĩ na karũthuthuo karĩ kuo. Kane wajekire wega kaumĩra mbura no ndicabĩte niĩ ngũcokeria ikatho cia mwanya oya namba ciakwa cia thimũ ndakũheire irĩhĩtanu tondũ nĩ thire mũno gũgĩkua ta ndĩ icengo-ingi tondũ nĩ thire mũno gũgĩkua ta ndĩ icengo-ingi. Ingĩenda ohie mũcaria ũrĩa ũngĩhũiye na mwaga na waikarire ũkĩũraga thimũ kerorong'u namba watia kuma sister kĩika itũra rĩanyu kĩnyĩtambate tũmenye gwake ũkĩngwatia rĩa kerĩ kĩnyĩtambate tũmenye gwake ũkĩngwatia rĩa kerĩ. Sorivio nĩ kwenda kwĩroma ikwananya na gari mũcangio na niĩ no kwendete mũtumia ũrĩa watwanire nake twĩ kwa my sister nĩ nyina wa twana twakona ndingĩenda kuma nja yake nĩ nyina wa twana twakona ndingĩenda kuma nja yake. Chama chama ũcio nĩwe kĩndũ wakwa
Good morning. Hello. Hello. We mwega? Mwega. Uyu etagwo Mucwe kuma kwa Inoro i. Samuel wa Mbugu no njarie nake. Samuel. We mwega? Mwega. Uyu ni Mucwe. We mwena uriku? Mucwe wa Inoro biu. We handu ngeigua radio? Tamakadi wira-ini. We wira-ini? Hatiri Mucwe ungi ukagomana nake korwo wi handu ngeigua ni ukugeretie we? Muno Mucwe. Ndirakuria tene ndirakuria umuthi. Ni kugeretie Mucwe. Ni ukugeretie? Ma. Na kayo takugeragia hotane tondu roria kana ni Mucwe uria wa turu. Tatiga horera riri. Mutimia na mweki. Ungeka ekatiriri. O tukiaragia ri. No wire mundu ngiamuhurire tondu mathaa makwa nitaguthira marathira no ngiko ni ukugeretie ri. Wa Mbugu wiku. Ekatiriri thimu we winayo ri. No hote kurora kana mbia ni ciaingira. No dole. Ungikiko ni ukuhota kurora na indo ukiona kana ni Mucwe wa makana ni wa maigirira. Ngai ona ndirigua thauti makoi. Ni taborore mbia ni uraciona? Yatiga dole Mucwe. No igua Kamonde uyu ni ararora. Ucio akenire. Reke tuone uri ungiri ndimuhurire umuthi. Ni oire. Ni wa university. Hello? Wina thendi riu? Ndona mema. Riu ri? Wajira wiku? Wiku? Ndi Eldoreti. Ati wi Eldoreti? Kwanyu ni Eldoreti? Ndukita wira. Ni ndaumira guku hindi ya kiraci cingithie Naikuru. Ndona ujakite Naikuru na mutumia. Ciana makiri kuu. No riu urutaga wira uriku Eldoreti? Ni the contractor. We mafundi maya manene kana we muneto? Contractor. O koguo koragwo na miako ino minene? Jukuru jakaga guku. Itagwo Ansira. Ate? Itagwo Ansira wa masisa makuma Nigeria. Ansira? Riu thaa ici turaria nawe wiku? Thaici? Ndina my brother, niguo ndirakuria wiku? Eldoreti ha? Andu hetagwo Outspan. Outspan? Na wajira wi wira ho? Ndiko muthuri ugitagwo professor. Ni ugewa mu university. Teka atiriri abogeithie mutumia tondu ndaigua mutumia tari Naikuru no unjire haria ri? Ari hau Bahati Ahero. Bahati Ahero? Ahero. Itura ria Ahero? Ahero. Etagwo atia riu kuu kana gwaku gwitagwo kwao kuu Ahero? Ahua Bahati Hamuko. Ati Bahati? Hamuko. Hamuko? Hamuko nona hau wakinya Ahero. Wabata na mugondo cio wa Kibakiri. Haro gole. Jirani yako ni etagwo Mr. Muko. Mr. Muko? O ni hau Hamuko? Hamuko. Nawe ugetwo atia? Samuel Githinji wa Mbugu. Ti uguo riu andu matingiko maugaga ni atia Samuel Githinji wa Mbugu magwitaga atia hau Hamuko? Baba Cecilia. Baba Cecilia. Kana Baba Rafael. Ni wega muno Baba Rafael. Na Ngai ni akurathima mbeca wina cio. Ni Ngai. Ugeririe thaa cigana? Ikindu thinacara uguo na kindu. Thinacara na kindu? Thinacara na kindu. Asante sana. Asante sana, ni wega muno ucio riu niwe wahotana muriega. Atendu matingikoma mugeithagia atia? Ati Samuel Njoroge anga etagwo Samuel wa Mbugu. Riu ndungira mundu ni atia Samuel wa Mbugu wa Njoroge. Hari ritwa riria mundu etagwo. Ni atia Ruthu wa Karindi wa Ndeithi. One. Tari mundu ni atia wa Karindi. Inifokite na ndamaka muno. Ndie ndaigua mundu etagwo Ruthu. Ni uroi? Etagwo Ruthu. Ndire wandumira M-Pesa. Ni kuga nduri weka kaundu. Ni kwenda weka kaundu. No kimwe. No mucio ndukoragwo wi mutana. Korwo mutana ni ngicemanitie na minari meri maku. Riu mbia iria araheana na rauga gathigara ndarekinyeria.
Ndo hana indo. Ewe okairo indo. Otherwise muri okuo. Na nithio kuo. Ndarenda ndeto. Urero ndo hana inoro. No inoro ni mucie watugi no tana. No we. Riu ona kiuria ni atiriri. Tondu twathie kanitha hari gicunje gia 10 hari mategari. Na twathie uthoni-ini ni hari uria cigitagwo ri icingo mutumira tugucihere twarire ici cia guteithia macingo matha ici cia kunyitirira icio no cietirwo single fund single fund mwene ngai riu ri macingo matha ni mateithio nao magukiuma ki tukiurie kamondo no wethie ningi hatingiago antu akonyihia hwa Kenyia hwai na munyeria wawe uraringana uraruta ki ningi urutage kingi ati ningi unyihia hwai Akabie kurara. Gikenge ne konyihia hwai. Hena iruta rya nyihia hwai. Ongeruta ithano ri. Ne konyihia hwai. Aigera 10 ri. Hwai. Ona no keithia. Igikia matano. Matano na ndungitinda ugiuka. Matano twaitinda ugiuka. Matano ni kwa ndindi. Kendigana na you know ngenaga muno by the way. Ya murado twarithia ri. Kugo matano ndiratarwo ta matano. Matano ndagitinda kwira. Ona gikinyeire mwana. Ona ndagitinda gikwira ni ona. Matano. Atene. Inoro mogene montare. Inoro Roshine. Roshine rwega maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Thibitari ya bururi ya Kenyatta ni ihimbiirio rigitani wa mwanya wa gucocora ciĩga cia mĩĩrĩ ya arwaru niguo kumanyihanyihiria ruo ni urigitani urakuruhania ciana na nginyagia andu agima othe magithungutha na kunogora ciĩga na njira ngũrani niguo kumahotithia kuhona na ihenya. Arũgamĩrĩri thibitari iyo maroria thirikari kuhetũkĩra kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuongerera namba ya arigitani aria mari na utaaramu ucio thibitari-ini ucio hamwe na ingĩ cia mũingĩ. Mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Sam Njuguna niwe ũratumenyithia ũhoro ũyũ. Mathainĩ ma mĩaraho ũngĩkinyia thibitari-inĩ mũnene wa kĩbũrũri wa Kenyatta gũkũ mũciĩ wa Nairobi, wodi-inĩ ya arwaru arĩa matũnganĩte na mĩtino ĩtiganĩte na kũgurara ciĩga-inĩ ciao ũmakoraga marikĩte mũthũngũthũ-inĩ makĩbarita na gũtwarana na ikinya rĩa mũrũri wa rwĩmbo. Ikinya rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe harĩ thabarĩ ndaya ya ũrigitani na njĩra ya gũcocora ciĩga kana nĩguo ũĩkaine ta occupational therapy. Mickey Baron ni mũrigitani thibitari-inĩ ũyũ. Wengine wako kwa vitanda, so wale ambao wako kwa vitanda ambao hawawezi dance therapy, otisi sasa atakuja na hizi activities we engage. Ende kuhetũkĩra mũtaratara wa ũrigitani, mũrwaru agĩkuruhanio mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ta gũcocora ciĩga ciake cia mwĩrĩ, agaterebwo thabarĩ-inĩ ya kwĩĩtĩkĩra makĩria kũrĩ arĩa kĩũga kĩao kĩa mwĩrĩ gĩcenjagio nĩ mĩtino kana ndwari. Peter Ng'ang'a na Neema Jotham nĩ arwaru thibitari-inĩ ũyũ. Kuna ndagĩtarĩ ya practice nĩũkae kũnyitana mwĩrĩ, niĩ ndiahotaga kwĩĩkĩra ũndũ na rĩu nginya kũrĩa nĩ ndĩrehe irio ndiratwara kĩoro, ndiathiaga na kĩoro kũringana na hali ĩrĩa ndarĩ. Maũndũ mothe rĩu nĩ ndĩreĩkĩra itekũgia mũndũ. Manake hata nilikuwa mimi sina mtu wa kwetu, sina mwenye ananihudumia, hakuna mwenye ananitembelea, lakini kwa kitanda nilikuwa nang'ang'ana hivyo najivuta. Saa zingine naona mpaka damu imeshuka chini ya kitanda, lakini nasema tu hapa ni kujikaza juu sina otherwise. Sasa nikawa saa zingine najihurumia, madaktari wananipatia
moyo. Arigitani makiuga mutaratara wa urigitani ni urigagiriria arwaru aige ona kunyitwo ni ihoru kana mirimu ya meciria. If the patient is dancing at the same time moving the joints and moving all parts of the body, then the patient is healing but is enjoying the dance. So the dance therapy comes in after the dressing, after wameshapumzika. So ni saa zile yenye mumekaa tu kwa ward, you need to have leisure. Ufai kuboeka kwa hospitali. Ni urigitani ona ukoretwo ugikuruhanio kuri ciana itemi-ini ria kumateithĩrĩria kuhona na kwandandura meciria mao. Ona kuri uguo ni kwirikanite kuri na unyihu wa arigitani a muhiriga uyu, thirikari igithingatwo gwicurania kuongerera namba yao itemi-ini ria kwandandura urigitani uyu guothe bururi-ini. From 0 years to maximum, just before you die. Do you have difficulties performing any of your occupation? If the answer is yes, then you qualify to seek occupational therapy services. Handu-ini ha Inoro FM kuma thibitari-ini wa Kenyatta guku Nairobi, ni njitagwo Sam Njuguna. Aikaria matura maria mari wodi-ini cia Kabare na Faragwe kuria gicigo-ini bunge gia gicigo Kirinyaga ni merigĩrĩirwo kugunika na utungata wa mai ma miberethi micii-ini yao. Maroiga maratuire mathiaga thabari ndaya gwetha mai ma kunyua na mahuthiro mangi thutha wa kuhetũkĩrĩrwo ni tabarĩra iria yagunire aikari icigo ingi iria marigainie. Maya maroka ni megututethia marumiriro wega. Nĩithuĩ twabanire mai mwea na rĩu tũratũmakĩte mũndũ karigwo atĩrĩrĩ, tũraigua kaunti iria cingĩ marerwo kĩrĩa gĩkwao kĩmatethie, gũkũ twabana tũgatigwo tũtarĩ mai. Tũgĩraga Kĩringa nĩkuo tũthiaga na mĩtũngi tanire wa mĩaka 70 na ngĩraga mai Kĩringa. Rĩu mũgongo nĩ munĩku na tũboyaga kũrĩa aya magũrĩa nĩ mababa namo magatuimaga mai. Geria mũno ũtwĩkĩrĩre mai tũbote kũrĩma na tũkĩrambaga tũkathera. Tũkoretwo tũkĩrĩ na thĩna wa mai, tũtũrona ma kũnyua na kinya ma kũbũthĩra na ma kurima. Tugira mai kone ne Kĩringa mange tugagira omukenge ni na mugurukuthi. Mugongo ne unekire na maguru makirwara. Muri kimurieki. Turenda mai makuma murateri. Tondo mai acu mange ukaguku. Nitwakora tu beneficiary. Tondo ni mai makunywa. Tukuguneka ne twatubulagira mbunda na ngarikia ng'ombe guku. Tugitabaga mai. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũruta mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩyo ya maĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũmbunge wa gĩcigo kĩu wa Kirigici Mũgĩthĩnji augĩte tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya bũrũri nĩ gũkorwo ĩrĩkĩrĩire mwaka ũyũ ũtanathira. Gũkũ tũgũkĩte public participation nĩ ũndũ wa maĩ ma Gĩcũgũ development water arĩa marauma kũrĩa mũratĩri, na nĩ maĩ ndakorirwe ngĩrũmĩrĩra kuma thirikari-inĩ nene tondũ mwena wa Kĩrũgũya gũthiĩ nginyagia Kagio na Sagana na Kandom kũu nĩ kwarĩ gwĩkĩrĩtwo maĩ ma project ĩno ĩtagwa Kĩrũgũya Kutus bulk water project. No mwena wa Gĩcũgũ tũgĩtua tũtena maĩ, koguo nĩ ndabotire kũthi ngĩaria na mũtongoria wa bũrũri ona Dr. William Ruto na akĩnjakikicĩra savings igwĩkwa tondũ ũrarĩ mũrandi kana project ya donors igũka gũkũ Gĩcũgũ nĩgetha ona andũ a Gĩcũgũ ona magunĩke na project ĩno ĩkũrĩka mbere ya December ĩgakinya. Ndĩrugire bandũ makore mabana ta ũrĩa mandamu mathire ona acu macoke mathi na andũ makwa matigwo matena maĩ. Nĩkĩo ndĩrarũmĩrĩire nĩgetha ona mũrandi ũyũ ũkorwo nĩ wa kũguna andũ makwa magũkũ Kabari na nginya Baragwe kũrĩa mekũbota gũkinya. Tũgũtirihĩra Naikuru na kũrĩa thirikari yambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhũrana na njohi cia ndũgũgio na ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ kĩa Bahati iria ikoretwo ikinyarira mbeũ njĩthĩ. Ikinya rĩu rĩtacũkĩtio kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ thutha andũ maigana ũna gũtorio nĩ njohi icio. Mũnini wa kamishina gĩcigo-inĩ kĩu David Juma nĩ athĩte macibũ gũtigĩrĩra nĩ mathũkangia njohi icio ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ warĩ na riboti ĩno ĩgĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ itũra-inĩ rĩa Wanyororo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru nĩ kwa abitha ũyũ wa wathani wa matũra David Juma aranĩrĩire mbara njerũ ya kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ikinya rĩrĩ rĩgĩũka thutha wa ikuũ ciumanĩte na njohi ici kuongerereka kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku. Tunapigana vita ya pombe, bangi, ethanol, ile chakula mbaya watu wanapikiwa. Kwa kuonyesha mkono, bombe iko ama hakuna? Bangi iko. The respective chiefs
lazima tutaimaliza. Patia chief information ndio tupambane tumalize. Mweri-inĩ ũyũ wa Januari nĩguo ceceni ĩno ya Inoro FM yamũrĩkire na ũriku ciĩgiĩ ikuũ iria ciumanĩte na njohi cia ibango gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa mũtumia ũmwe erĩgĩte gũkuĩra kĩmamo-inĩ ngũthi kĩa wendia wa njohi itũũra-inĩ rĩa Vision, kĩmamo kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ irimũthĩro rĩa maabitha thirikari kũngania mahaki. Ciana citũ cithire gũkũ ciairĩtu na cianake matiigwete ruo, nĩnjiguĩte ruo rwa mwana, ngaigua igũrũ rĩa ciana citũ, Ngai rũmateithie tweterwo kĩimba. Thirikari President Juzi araugire atĩ nĩyo kona kitengo ya kũra na njohi cia ibango na bangi na andũ na thigari ciake cia house tũire cio nayo gũtirĩ kũndũ thigari itoĩ Kenya ng'ima kũrĩa kũragĩrio njohi. Rĩu natie hota gĩtengo kĩerũ magathi no ikonio marathi makaheo kanyamũ makagũthwo ngundi ya nda magakira mathiaga kũtarĩ igoti marathi kuoyo mũthenya then hatirĩ bata wa gũthiĩ tũkĩaria maũndũ maingĩ. Kambĩini ĩno njerũ ya thirikari thengia wa kũrugũrio mũthenya wa ira ĩtigĩtwo ĩrĩ nduma-inĩ igũrũ rĩa maitho ma mũingĩ, kuona imamo iria maabitha aya mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũnina nĩ iria marekũĩrwo nĩ mũingĩ, makoretwo makĩũngania mahaki na kũreka itwarithie na mbere biacara ĩno njũru. Thirikari nĩ remetwo nĩ gũtũninĩra njohi, mũnene wa bũrũri amenya atĩ gũkũ njohi ngananie nĩ gũtũnina, ũguo nĩ wega mũno tuge borithi citũ cirute magũrũ ngonia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba